Ngĩre bye bye na nĩ gũkiuga maũndũ magĩthiĩte wega mũno makĩria. Mũthenya wa ira nĩtũrathomire ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩcokia ngatho. Tũrona nĩ itũmi nyingĩ mũno tũbataire gũkorwo tũgĩcokagĩria Ngai ngatho, na kinya gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, gũtũrokia, gũtũhe maitho, gũtũhe gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, indo ciothe nyingĩ iria rĩngĩ tũkĩonaga tarĩ o mũtugo. Nĩ wega gũkoragwo tũgĩkĩmũcokeria ngatho mawĩko make. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩkũharĩria, tũkorwo tũkĩmatambũrũkia hamwe na ndongoria citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, ona ningĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka sector citiganĩte. Ũguo nĩguo tũgĩbangĩte maũndũ maitũ, na nĩ tũgũkĩambĩrĩria na ikereka rĩa kũmũrĩka marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ. Mũthenya wa ira ambunge magĩthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge, na nĩgetha magĩkorwo magĩkĩhĩtũkia ũhoro wĩgiĩ finance bill ya mwaka wa 2023 2024, ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩrĩ na mendekithia matiganĩte. Macio marĩ ngathĩti-inĩ citũ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ibuku nyendete mũno makĩria, kuma Thaburi 127, Thaburi 127 nĩrĩo ibuku rĩa Ngai rĩrĩa gũkorwo rĩgĩtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na heho ndikĩũĩ gĩthiĩte kũ, rĩrĩa rĩgagĩrĩra mweri wa gatandatũ, wa gathano, heho ĩgũkorwo ĩkimanĩte gũkimana, no ngakĩona ti kũndũ guothe tigo kũrĩa rari. Ndĩrerwo kũu ndũngĩona mũndũ ũrĩa mũriganĩtie mita 10 cikoneka, mũtingĩonana nĩ ũndũ wa kĩbii kana mbaa gũgĩkorwo kuo. Na maita marĩa maingĩ kuma mweri wa gatandatũ, mũgwanja, kanana tũkona mba, na rĩngĩ nĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩũka, no haha ti atĩ nĩ ĩkĩrĩ nene mũno ta ũrĩa gũgĩkoragwo. Thaburi 127: Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte oromana. Nĩ tũhũ kũroraga gũka. Ngwenda tũkinyie oro hau, Thaburi 127 kamũhari tu ka mbere. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri arangagĩra ehũgĩte oro mana. Ũũ nĩ kuonio tũronio nĩ mwandĩki wa Thaburi, na nĩ njugaga maita maingĩ mwandĩki wa Thaburi nĩ Daudi kana the psalmist, na arageria gũtuonia hinya wa Ngai, arageria gũtuonia rĩngĩ maũndũ marĩa tũkoragwo ithuĩ tũgĩka maingĩ makoragwo marĩ ma tũhũ. Rĩngĩ tũkona nĩ twathomire, rĩngĩ tũkona twĩna icoka, twĩna hinya ona wa kũrora, rĩngĩ mũhuko nĩ mũkindĩrĩku, ũraigua ukona muscles, eh? Ĩ wĩna icoka no wĩyambararie na kũu thĩiniĩ. Rwĩmbo rũngĩ njiguaga rũkĩinwo mbungao, ũrĩa mũndũ akoragwo akĩ eyambĩte ũguo. No mwandĩki wa Thaburi arauga macio mothe no managĩ, nĩ tondũ angĩkorwo mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ, tondũ Thaburi arauga tiga Ngai arangĩire nyũmba, ĩĩ ũcio mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. You can imagine soldier na arangĩri arĩa othe marutaga wĩra ũcio mũthaka mũno wa gũtũhe ũgitĩri na security, nao marangĩrĩtwo nĩ Jehova, ũcio nĩ wĩra wa tũhũ. Ĩ ta imagine situation ĩrĩa angĩkorwo akĩgonio kana aheo gatoro nĩ Mwathani akome kinya rũcinĩ, nĩ kuga wĩra wake nĩ wa tũhũ harĩa araruta. No tũtingĩkiuga nĩ wa tũhũ tondũ nĩho araruta mũtu na gĩa kũrĩa. No ũrĩa mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai arauga haha, the psalmist arauga atĩrĩrĩ, ũyũ angĩgĩkorwo no agĩkome rĩ, kana ũyũ agĩkĩgonio akome rĩ, ona kana angĩkorwo nĩ mũrwaru atuĩke ndakũrangĩra rĩ, macio mothe nĩ ma tũhũ, amu tiga no Ngai ũngĩgĩtũrangĩra, arangĩri othe marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri arangagĩra ehũgĩte oro mana. Ĩ ũrĩa ũkoragwo wĩhũgĩte, in a deeper meaning, kiugo kĩngĩ kĩrauga nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩhũgĩra, angĩkorwo makio nĩ mĩhuhũkanio. Rĩngĩ kũrĩa andũ maikaraga, rĩngĩ arĩa maratwĩrorera kũu gũtũraga mamakagio nĩ mĩitũ, mamakagio nĩ aici, kũrĩa angĩ nao mamakagio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ĩ tondũ tũtikĩhanaine, o mũndũ kũrĩ o maũndũ marĩa mamũthitũraga. Angĩ rĩngĩ nĩ kinyagia maroho moru, ĩ angĩ ũkaigua nĩ mararota iroto njũru, angĩ kwao nĩ kũrĩ indo cihanĩkaga. Ĩ maũndũ o mũndũ harĩ o kĩndũ kĩrĩa aiguaga rĩngĩ nĩ arakĩhũgĩra. No macio mothe tũrerwo atĩrĩrĩ, mothe nĩ ma tũhũ tiga Ngai tu akũrangĩrĩire, tiga Ngai tu akũmenyereire. Angĩ matingĩkoma matahoretie thitima nĩ ũndũ wa kĩguoya fulani. Macio mothe nĩ tũhũ, nĩ tondũ we have a pillar ya protection, na nĩwe Ngai. Ibuku rĩega mũno makĩria. Koguo maũndũ maingĩ mamwe twĩkaga tũgĩciria nĩ mahinya maitũ, aca, hinya ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Agakũhũra njeki nawe ũkehanda ka, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Thaburi 27, mũrangĩri arutaga, harĩ rwĩmbo rũinagwo wega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mwai. Atĩ arangĩri othe marutaga wĩra wa tũhũ, na nĩ kuonania Ngai angĩgĩtũrangĩra ithuĩ tũtirabatara maya mangĩ. No nĩ ndakiuga tiga nĩ mawĩra kana rĩngĩ harĩa andũ mũndũ akĩrutaga ũboco wake wa oro mũthenya, tũtingĩkiuga nĩ mawĩra ma tũhũ. No ũrĩa mwandĩki wa thaburi arauga atĩ Jehova nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa kĩnene. We don't need the others. Acio the other kĩrĩa maũndũ mangĩ mamwe twĩhangagia namo, mbeca nyingĩ tũgacihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Aca, ũngĩhoka we Ngai wiki, we nĩwe wĩna kĩhonia na nĩwe kĩhumo kĩa ũgitĩri witũ. Tũkamũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya mwerũ akĩrĩ wa Wednesday. Toguo ndauga, Ngai agĩtũthiĩ mbere, atũrangĩre, nĩ atuonia nĩwe wĩna hinya ũrĩa mũnene gũkĩra mahinya marĩa ithuĩ twĩyethagĩra. Ngai wa muoyo arogocwo na akorwo hamwe na ithuĩ. Kwĩragwo nĩ rĩtwa rĩrĩa inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, na tũgakĩorwo tũgĩkĩmũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atwarane na ithuĩ, atũmenyerere, atũrangĩre na akorwo agĩtũtirĩra gĩthithi gĩa tha kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩmatha tũkiumagara, agĩkorwo hamwe na ithuĩ na tũgakĩmũcokeria ngatho. Good morning rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩhoka atĩ nĩ mwarahũkire wega, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ kũrĩa Facebook page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na nĩ ndĩrethana na Aizo Aizo. Koguo harĩa ũkĩrĩ mwena ũcio ndĩragũbatara mũno, na nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩkĩndorera ũhoro wĩgiĩ mĩena ya mĩtambo kũrĩa mwena wa Facebook, Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, oro hamwe na Mũthingi TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Instagram, Twitter, TikTok ciothe onacio no waranĩrie hamwe na ithuĩ, na namba itũ ya WhatsApp nĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku. Ũguo tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩambĩrĩria tabarĩra ya igagũrĩro. Nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkũmahutia, no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrika mũno makĩria ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. Na ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard, na gũkĩrĩ marĩa mekĩrĩtwo ũritũ magatambũrũkio na ndemwa nene, ndemwa ciĩna marangi. Na The Daily Nation ĩrauga, "Ruto MPs still show in the house." Mũthenya wa ira ngathĩti nĩ ĩraugaga ambunge maia gũkorwo magĩikara kinyagia nĩ ona kinyagia ũtukũ, na nĩgetha makorwo magĩkĩoneka nĩ makũhĩtũkia the Finance Bill ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio. Na nĩma ũguo nĩguo kũrahanĩkire. No ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nayo ĩrauga atĩrĩrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari, the Kenya Kwanza, ambunge acio othe nĩ maragĩkorirwo magĩkĩoneka nĩ moya kanya thĩinĩ wa mbunge, na nĩ kuga marakĩrĩ na ũrũme, nĩ maronekaga maũndũ ũrĩa marenda makorwo magĩthiĩ ũguo noguo maragĩkorirwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge. Nĩ kuga marĩa makorwo makĩendekithia ũguo noguo kũragĩthire, gũtirarĩ na ũtiganu na mendekithia mao. Na ngathĩti ĩgakiuga, "They stole the show in the house." Mũthenya wa ira harĩ ũhoro wa makia mũno ngathĩti-inĩ ĩno, na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo. Ngathĩti ĩrauga, "A country of poor people." Ĩĩ, kũrĩ andũ akĩa mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na namba ĩrĩa nene nĩ andũ arĩa matakĩrĩ na kĩndũ, nĩ arĩa mararagĩra. Nĩ ngũkorwo ngĩtambũrũkia rũgano rũrũ rũrĩa rwĩ page 4 and 5 ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. No ngathĩti ĩrauga, 5 in every 13 Kenyans live in poverty in lived in poverty in 2021, representing 38.6% of Kenya's population of population itũ tũrũ milioni 49, 49 million that year. Ũyũ nĩ ũthuthuria wekĩtwo 2021, na ngathĩti yakiuga mwaka-inĩ wa 2021, ĩyo nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku, harĩ andũ 13, atano ao nĩ makoragwo na thĩna na kinyagia wa gũkorwo makĩrarĩra mũndũ atarĩte. Na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩigwo na gĩcunjĩ kĩa harĩ igana gĩkonania nĩ 38%. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria makoragwo na ũkĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gap ĩyo ĩgakĩoneka nĩ ĩrathiĩ ĩyongererekete, and increased in 20 of 20.7% kuma 2019. Koguo ũkĩa nĩ tũrathiĩ wongererekete. Angĩkorwo ũthuthuria ũcio wa mbere warĩ 2019 kũrĩa twarĩ na 20.7%, na rĩu ũkĩa ũgĩũka wongererekete 2021, ũkĩa ũgĩũka 38.6%. Ĩ rĩu Kenya aroneka ahĩkĩte na njĩra nene. Macio nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra tũgĩthiaga na mbere. No kũrerĩkana magoti rĩu kumanagia na maũndũ maya makorwo magĩkĩhĩtũka, mbeca iria we wamũkagĩra kinyagia ũngĩkorwo wĩ mwandĩkwo, eterera gũkorwo ũgĩkĩrengarengwo makĩria na wĩnyitie mũcibi. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrageria gũkorwo ĩkiuga hakinya nĩ gũtambũrũkia maũndũ maya ma ũkĩa. Kaunti nacio no cigĩtambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ĩno, iria ikoragwo na ũkĩa mũno, na ndĩrona ngathĩti ĩthimanĩtie kũrĩa icagi-inĩ oro hamwe na mataũni-inĩ. Ĩkauga kũrĩa thĩinĩ wa icagi nĩkuo ũkĩa ũgũmĩire mũno. Ĩ kũu nĩkuo andũ marĩ na thĩna, kũu nĩkuo andũ mararagĩra, nĩ tondũ ngathĩti ĩrauga 13.7 million nĩ arĩa mena ũkĩa kuma icagi-inĩ. No tuoka mataũni-inĩ, urban overall poverty nĩguo ngathĩti ĩrauga, arĩa mena ũkĩa nĩ mirioni 5.4, 5.4. Koguo icagi-inĩ gũgakĩoneka andũ mena mathĩna mũno makĩria. Na thĩinĩ wa rĩu bũrũri wĩ wothe, 19.1 million nĩ arĩa makĩrĩ na thĩna. Ĩ mirioni ĩyo nĩ namba nene, arĩa tũngiuga nĩ athĩni. Ũraigua ũrĩ warora mũndũ mũthĩni, na ndiũĩ ũtaũkũru waku wa mũndũ mũthĩni nĩ ũrĩkũ. Tũkĩrora mũkenya wa kawaida, reke hũrĩre mbica ĩno. Rĩrĩa ndĩrauga mũndũ mũthĩni nĩ mũndũ ũtarahota kwamũkĩra motungata marĩa basic, kwa mũhiano irio, irio tũciĩkĩrĩire cia mbere, ũcio nĩ mũndũ ũtarahota kũrĩa, kana ũgakora ararĩa kĩndũ kĩmwe kana miru ĩmwe, ona kana makararĩra hau. Nĩho ndĩrauga mũndũ mũthĩni. Ti kũrora kana mũndũ wakĩte, kana wĩna ngari, kana mũndũ, aca. Tũraria ũhoro wĩgiĩ basic needs. 19 million out of 49 million, na thaa ici twĩ around 50 hau ũguo, 52, 54, around 50 million. Nyingĩ we. That number ĩkoneka nĩ nyingĩ mũno. Hardcore poverty ya national nayo ĩronania arĩa makĩrĩa kĩa biũ biũ biũ, arĩa rĩu nĩ biũ nĩ arĩa mũthĩni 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 wa mũthĩni, nĩ mirioni 2. Nĩ tũgũtambũrũkia na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa counties, tũkĩone county iria igũmĩirwo. No ngĩrora nĩ rũgongo rwa bũrũri kũrĩa Samburu, Turkana nĩyo ĩtongoretie mũno na gĩcunjĩ gĩa 45.7%, ĩrĩ na ũkĩa mũnene mũno makĩria. Ĩgacokwo nĩ Samburu na 30.3 percent, ĩgacokwo nĩ Mandera, Wajir. Koguo karora the north country, northern part cia country nacio igakĩoneka ciĩna ũkĩa mũnene, na tũgakĩona ũguo nĩguo maũndũ mahana. Nĩ ngũtambũrũkia macio mũno na njĩra ndaya. "My family survives on one meal a day." Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũgĩkĩheanĩte rũgano rwake na akoragwo gũkũ Mukuru kwa Njenga, Nairobi. Nairobi kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena ũkĩa, and especially kũrĩa icagi-inĩ kana slums, na macio makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ, tũkũmahutia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Nĩ ndĩrona ũhoro naguo wĩgiĩ KEMSA, ndikũhutia ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, ũkĩrĩirwo ũritũ mũno ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩmũrĩka ũthiũ wa ngathĩti ĩno, ĩrauga "Levy Ruto tightens noose on employees, employers". Haha nĩ andĩkani marerĩkana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magathĩkĩtwo arĩa othe maheanĩte mĩeke ya mawĩra kana andĩkani ene makambuni ene mawĩra. Ngathĩti ĩrauga mũtongoria wa bũrũri nĩ ara tighten noose on employers. Ũguo nĩ kuga atĩa? Noose nĩ kĩana kĩrĩa gĩkoragwo, ndiũĩ korwo wona mũtego wa gũtega huko, arĩa rĩngĩ korwo kwana gĩkona huko. Gwitũ nĩ kwarĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ, nĩ wonaga huko ũrĩa ĩrategwo kĩana, kana andũ ũrĩ wona mũkwa, nyenda kuga wa kwĩita tondũ ti wega, no nĩ kĩana, nĩ kĩu nĩ kĩana, nĩ mũkwa. Na ngathĩti ĩrĩa ĩrauga "Ruto tightens the noose on the employers" nĩ kuga kĩana kĩu rĩu nĩ kĩgathĩkĩtwo, nĩ kĩragũita rĩu makĩria. Harĩa ũraiguĩte gĩakinya rĩu nĩ kĩragucio makĩria nĩ thirikari, and especially kĩragucĩrio arĩa makĩheanĩte mĩeke ya mawĩra kana andĩkani. Na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ na mbeca iria mabatiĩ gũkorwo magĩthandũka. Nĩ kũririkana the housing levy nĩ ĩmwe yandĩkĩtwo haha. Kwĩna measurements cikoretwo igĩgĩkĩrwo ũhoro wĩgiĩ na kĩgĩna gĩkĩ na ũrĩa kĩrĩrutagwo, na kĩrĩrutagwo gũgĩkinyagĩria tarĩki cigana, kũrĩ o thikũ iria makĩhetwo, na ndĩrona nĩ thikũ 9, na nĩgetha makorwo makĩheana mĩcara thutha wa thikũ 9, magakorwo marũgamĩrĩire arĩa othe makĩandĩkĩte hakinya nĩ kĩgĩna kĩu. Macio nĩ tũkũmamũrĩka me karatathi-inĩ ga kanana in The Standard. Au kĩenda naho ũhoro wĩgiĩ ungumania ũgakĩmũrĩkwo. Nĩ ũkũririkana mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩga gũkorwo agĩkĩingĩra kũharũka kũrĩa thĩinĩ wa KEMSA, na tũgĩkĩona andũ amwe nĩ makĩinũka mũciĩ, na ũmwe agĩkorwo agĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu arĩ ta acting, na nĩwe CEO ũrerĩkana nĩwe acting KEMSA CEO Andrew Mulwa. Na ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, "KEMSA new CEO accused of being center of tender cancellation". Nĩ kũrĩ tenda ciarĩ cikĩheanwo na ngakĩona nĩ ciakorirwo igĩkanjwo, no ngathĩti ĩrauga we nĩ arĩ thĩinĩ wa ũkanji wa kandarathi ici, arĩ we hau kĩhumo. Ngathĩti ĩrauga he was at the center rĩrĩa maũndũ maya mothe mahanĩkaga, na rĩu ũhoro nĩ ũrathiĩ ũkĩyumĩrĩtie mũno makĩria, na ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩonania onake aya gũkorwo agĩabatiĩ gũkorwo akĩehera na arĩa makĩeherire, nĩ tondũ gũkĩra ciũria imwe iragĩkorwo igĩkĩũrio na andũ magĩthiĩ na mbere na gũkĩheana maũira, kinyagia arĩa makorirwo makĩeherio gĩtĩ-inĩ ta PS Josephine Mburu, magĩkĩonania onake arĩ gatagatĩ-inĩ kau. Na mathia mũthia maũndũ maya maria rĩngĩ magĩkorwo magĩkiumĩra na ũkĩone rĩngĩ aya gũkorwo nake agĩbatiĩ gũkorwo agĩkĩehera. Na ndĩrakĩonire nĩ akĩrĩ mbere ya ambunge mũthenya wa ira cikaro-inĩ cia mbunge thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya health committee, agĩkĩũria ciũria, na ngathĩti ĩgakiuga ndarakĩrĩ na ũrũme na ĩrakĩonekete mũndũ enyihĩtie ũguo agĩcokia ciũria. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe marĩa marakiumĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard, tũkũmamũrĩka na wario toguo ndako ndauga. Nake senator, masenata, nĩ kũrĩ senator ũthiĩte kũrĩa thĩinĩ wa igoti na nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, the CS wa trade kana iganda oro hamwe na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, akorwo akĩoerwo makinya ma kĩwatho nĩ mĩario arakorirwo agĩkĩaria. Yumanĩte na wandĩki wa mohoro na nĩ nyũmba ya mohoro ya Nation Media Group. Nĩarega gũkorwo agĩkĩaria ũndũ ũtarakĩrĩ mwega na gũkĩoneka ta araikia ciara maitho-inĩ ma andĩki a mohoro. Na rĩu senator ũyũ, na nĩndona nĩ Edwin Sifuna, arauga nĩ akorwo agĩthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo cabinet secretary Moses Kuria, mĩario ta ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wĩ ngathĩ-inĩ ya igũrũ ũguo. Ririkana nĩ CS na nĩ executive, koguo mbica ĩrĩa gũkorwo agĩkĩonania na kũu nja ya gĩthirikari ti mbica njega, na koguo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũhoro ũcio wĩ karatathi gaka, na ndĩrona andĩki a mohoro mũno makĩaria, niĩ ndĩ ũmwe wao, na rĩngĩ mĩario ta ĩno ndĩngĩkorwo ĩkĩrĩ mĩega yaia gũkorwo rĩngĩ ĩgĩkĩiga nyũmba cia mohoro handũ hatakĩagĩrĩire rĩrĩa nyũmba cia mohoro irakorwo ikĩhĩtana. Reke hutie rũgano rũu nĩgetha tũikĩrie tũkorwo tũgĩcokereria haya page 4, tondũ rũrũ nĩ rũtũkonie tũrĩ andĩki a mohoro. Edwin Sifuna arauga cabinet secretary mũndũ gwĩtwo Moses Kuria aiya gũkorwo arĩ handũ haceke angĩkorwo rĩu mendekithia maya make kana motion ĩno aratindĩkithia nĩ gũkorwo ĩgĩkĩiyũkio. No nĩ ndakĩona gũkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩiyũkio. Wa mbere nĩ ta akorwo agĩsupportwo nĩ 117 MPs thutha wake, na nĩgetha makĩonanie mĩario ĩno yaririo nĩ Moses Kuria ndĩagĩrĩire, na nĩgetha ikinya rĩkorwo rĩgĩgĩtacũkio. No ngathĩti ĩrauga atĩa? Thĩinĩ wa constitution, andĩki a mohoro nĩ mabatiĩ gũkorwo na uge na democracy na freedom yao gũkorwo magĩkĩyaria. Na Moses Kuria nĩ tũkĩrĩga gũkorwo agĩkĩona mĩario yake kũrĩa Twitter-inĩ, ngathĩti ya mũthenya wa ira nĩguo ĩrataragĩria, agĩkorwo akĩaria mũthenya wa Sunday na agĩkiuga Nation Media Group makorwo makiuga kana o nĩ ateti kana nĩ andĩki a mohoro, na kinyagia gũkorwo agĩkiuga some of the advertisement kana arĩa makĩigagĩrĩra thĩinĩ wa igathĩrĩria kana magathĩrĩria mao thĩinĩ wa ngathĩti matigeke ũguo kũhĩtũkĩra Nation Media Group. Na ũgakĩona ũguo nĩ ũndũ ũngĩrehe thĩna hakinya nĩ ũtambũrũki kana ũmemerekia. Na hau kĩanda nĩ ndĩrona mĩario ya andũ amwe andĩki a mohoro ta mũndũ ũgwĩtwo Zubeida Kananu, ũrĩa arũgamĩrĩire rũhonge rwa Kenya Editors Guild, na nĩ akorirwo akiuga andĩki a mohoro matibatiĩ gũkorwo makĩenderio guoya, mabatiĩ gũkorwo makĩmemerekia matagwĩtigĩra. Na kĩrĩa andĩki a mohoro marageria gũkorwo magĩka nĩ gũkorwo makĩmũrĩka maũndũ ta mamwe megiĩ cukari. Cukari ũyũ twĩragwo wĩ thumu wa irwo rĩ, wathire kũ? Icio nĩcio ciũria iria andĩki a mohoro marenda gũkinyĩra, na kĩu nĩkĩo Wanjikũ na mwĩroreri na mwĩthomeri wa ngathĩti arenda gũkorwo akĩigua. Ũhoro wĩgiĩ sub, bataraitha, bataraitha ĩrĩa ĩrenda gũkorwo ĩkĩgũithio bei ĩno, arĩmi marauga ndĩramaguna, ĩno marauga atĩ hakinya nĩ magetha matirakorwo mongererekete ũrĩa mangĩenda. Ũhoro wĩgiĩ KEMSA, macio mothe, ũhoro wĩgiĩ mosquito net thĩinĩ wa KEMSA, maũndũ macio mothe, NHIF, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta ma maguta, mbembe ona mĩcere, na kinyagia ikuũ iria irathiĩ na mbere na gũkorwo cigĩthundũka ikĩongererekaga kũrĩa mwena wa Shakahola. Ũguo nĩguo andĩki a mohoro marenda gũkorwo magĩkinyĩra, no ona magĩkinyagĩra ũkona nĩ marageria gũkorwo makiunwo magũrũ, na macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka na warie. No andĩki a mohoro magĩkĩoneka ti akenu na Moses Kuria angĩkorwo agĩkĩiyũkĩrio makinya ma kĩwatho kwaiya gũkorwo rĩngĩ akĩrĩ handũ haceke, nĩ tondũ mbica ĩrĩa angĩgũkorwo agĩkĩendia na kũu nja no ĩgĩkorwo ĩtakĩrĩ njega. Na rĩu njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, na nĩ ngatho mũno arĩa mũratwandĩkĩra messages. Rose Mbũgua, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩrona angĩ magĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Mũndũ ũretwo Alexis, asanti sana nĩ message yaku. Na nĩ ndona mũndũ ũngĩ ũretwo Rose Mbũgua, ndauga nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ arenda gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ akĩamĩrĩria atumia na gwa kahinda gaka. Rĩu njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kware ĩmwe ya thahabu itũra-inĩ rĩa Redienda Unyore kũrĩa sub county ya Kakum, nĩ kaunti-inĩ ya Nyanza gũkũ, na nĩ ngũhunĩte rũgano rũrahutania na Nyanza oro hamwe na Siaya. Macio nĩ tũkũmũrĩka, no nĩgetha tũkorwo tũkĩrora andũ aya atandatũ arĩa marakorirwo magĩgĩcimba kware ĩyo na maragĩkorwo makĩrĩ na mũtino kuo, tũmamũrĩke riboti ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na angĩ atano kũgurara, na nĩ thutha wa kware ĩrĩa marutagĩra wĩra wa kwenja thahabu kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Rarieda Uyore, sublocation ya Kakum Kombewa, kaunti-inĩ ya Nyanza. We had a gold mine collapse within Kakum Kombewa sublocation in Central Alego location, whereby the mine collapsed and 6 people were trapped. 5 of them were rescued alive and rushed to Siaya Sub-County Referral, I mean Siaya County Referral Hospital, where 3 were treated and discharged. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa Siaya Benedict Magagi nĩorĩtie mũingĩ kwaga kũruta wĩra ũyũ ũtukũ nĩgũkorwo no mekore hatĩka-inĩ, akĩongerera na kuga nĩ marathuthuria kana kware ĩno nĩ nyandĩkithie na kana ĩna maratathi magĩrĩru. Issue is being investigated, and I think why the people were mining during the night is yet to be established. Why? And I urge members of the public to desist from doing such activities during the night because it is too dangerous. We are investigating to find out whether the mines are permitted to be operating. Maya magĩthiaga na mbere naguo mũthĩ wa gũkũngũĩra ndwari ya sickle cell nĩ ũkũngũĩirwo gĩcigo mbunge kĩa Ugenya kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa thogora wa ndawa cia mũrimũ ũyũ ciĩrĩkanĩte gũkorwo igũrũ na ũguo arwaru kũhinyĩrĩrĩka kuona matirahota gũcigũra. Hapa kuna mtoto amezaliwa na sickle cell, mamake ana pesa. Kutibu sickle cell ni pesa mingi. Yet itabidi amenunua pesa, amenunua dawa. Kũringana na mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩno Miss Eunice Fwaya nĩeranĩire ũheani wa thirikari kaunti ĩno kũthaitĩra arwaru a mũrimũ ũyũ rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra gatagatĩ na kũgũithia thogora wa ndawa cia sickle cell na kũngĩhoteka ndawa ici cikorwo citarĩ cia marĩhi. We are reaching out to you as our partners in this. If you are aware, if you know somewhere where we can get it, because as government, there are places we're supposed to procure them from, Kenta and Meds. They've been out of stock for a very long time, almost 1 year now down the line. So if you're aware of some place where we can procure it, if the place is pre-qualified by Pharmacy and Poisons Board, we'll be glad to partner with them so that we avail these medicines. We understand the challenges you go through, and we also naguo thogora wa thitima nĩ wambatĩire kũrĩa ateti maugĩte atĩ mabũrũri ma nja thogora ũrĩ thĩ ũkĩringithanio na akenya kũrĩa ũtũmĩte kũhinyĩrĩrĩka kwa akenya gũcirĩhĩra rĩu makĩũria thirikari kũgũithia thogora ũyũ. Production of electricity per unit of electricity, these neighboring countries are selling at 5 shillings. Kenya is selling at shillings, which is far too high. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mũriũki. 26 in the morning tabarĩra igagũrĩro tũkĩambĩrĩria rĩu twakorwo tũkĩnyitanĩra na ngatha ndongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ĩrĩa anakorwo ĩtongoretie wa maũndũ matiganĩte mbeũ njĩthĩ atongoria magĩtiganĩte ũhoro wĩgiĩ the National Youth Fund macio mothe na nĩtũgĩkorwo nacio iria na ithuĩ twĩ live kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook Mũthingi TV oro hamwe na yakwa Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa Weru. Karibu sana. Asante sana. Twakena kunyitanira nawe. Karibu sana. O rĩngĩ ndũkĩgeithie mũndũ witũ kĩmwĩre marĩtwa ũkoretwo ũgĩka atĩa twanakuona mwitũ tũkĩambie hau. Wa mbere nĩ ngatho mũno Mũthoni. wa Wambũgũ. Ngwĩciria kũrĩa mtaani njiguaga maita maingĩ magĩgwĩta Nyarari. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka Asante. Ga gũka kwaranĩria na mwĩroreri. Marĩtwa makwa nĩ Judy wa Waweru kuma itũra rĩa Kĩamba, Kiambu. Kũu ngwĩciria nĩkuo ngoragwo mũno. Na nĩ ngwĩciria nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa Mũthĩgi TV kũhe kanya gaka. Nĩguo, karibu. I think it's been a while kuma ndakorwo ndĩ, I mean, in the setup. Ngwĩciria twambĩte kũra tũgĩthiĩ gũtungata bũrũri. Ĩ o ta ũrĩa waiga, ngwĩciria nĩ ngoretwo my journey in serving bũrũri ũyũ witũ ndanjirie in the National Youth Council, kanjũ ya mbeũ njĩthĩ. Ndathurĩtwo kũu ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩturwa gĩa gatagatĩ. Ngĩcoka ngiuma hau, ndathire mwena wa Youth Fund, ndĩ one of the directors. Hĩndĩ Youth Fund kwarĩ na tashwishi, no ngwĩciria nĩ twagĩtigire twathondeka maũndũ. Oh yes. Na ndĩrarigĩrĩirie kũrĩa ũguo ministry ya maĩ, ndĩ one of the advisors. Gũkũ gwa Cecily. The former waziri, Cecily Kariuki. Na I think the other assignment I've had, ndĩrarĩ nĩ tũrakoretwo tũkĩ oversight gĩthurano kĩa Kenya National Chambers of Commerce. I've been serving there as one of their commissioners in their independent electoral board. Koguo kau nĩ I think it's just a bit of introduction ya eroreri, nĩ tondũ nĩnjũĩ he aingĩ makoretwo magĩbuata arĩa makoretwo makĩũria wathire kũ. Akĩriguo na ndarwo wathire hakuhĩ tũgĩgwĩkĩre imenyithia-inĩ gũkũ. Aca, rĩu nĩ ndeka kĩrĩa, nĩ ndeyumĩria. Yes, and Nĩ wega. I'm glad to be here. Asanti, thank you. Ũkoretwo ũrĩ ngatha ndongoria wĩra mwega, ũkoretwo ũgĩtungatĩra mũingĩ, na rĩu nĩwona nĩgetha tũgĩire cikĩgiĩ bũrũri, ndaigua kinya nĩ ũkĩ advice na rĩu gĩtũ advice, tondũ twĩ ta bũrũri anga nĩ tũragĩbatara mataro o maingĩ na ma andũ arĩa rĩngĩ makĩonaga kabere ta Judy wa Werũ, na karibu oro rĩngĩ. Nĩ tũkũmũrĩka maya mothe harĩa hothe wanakorwo ũrũgamĩrĩire, na nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ mena ciũria nyingĩ mũno, na makĩria mangĩenda kũgunĩka ũrĩa matakĩrĩ na mawĩra macio mothe. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona mendekithia maku na ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkĩmatara. No tũkĩambia mau, twĩna ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation, na ĩyo ũnyitĩte ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkĩa. Tũkwambĩrĩria na ĩyo ũkĩa rĩu nĩ tondũ nĩ ũhoro wa makia mũno. Ngathĩti ĩrauga in every 13 people, andũ 13, ona ũngĩoya atatũ we handũ ũguo gĩtutu, atatũ ao makĩria mena thĩna ũrĩa mũkĩru mũno. Na tũkĩrora thĩna gũkĩra kaguoguo nĩ andũ matararĩa, andũ matarĩ na motungata marĩa ma kawaida, na ngakĩona nĩ mbica ĩtakĩrĩ njega, tondũ ũcio nĩ ũthuthuria wekĩtwo 2021, na ũgĩkwo 2021 nĩ ũronania still nĩ kwarĩ na increment kuma 2019. 2019 yarĩ 20% poverty, mm. Tũngiuga percentage ya poverty yarĩ 20%, no 2021, 2 years down the line, ĩkĩongerereka to 38%. Nĩ kuga rĩu angĩkorwo trend nĩ ĩyo rĩ, harĩa tũrĩ nĩ ha to tũgĩkorirwo 50 kana 60, Judy? Aca, ngwĩciria tukĩrora na hau gathutha, hau thutha, nĩ atĩ yes, in 2019 no tũkorwo twarĩ at 20.7%, according to Kenya National Bureau of Statistics. Last year nĩgetha ĩkorwo atĩ nĩ yongerereka to 38.6%, ĩyo nĩ increment ya almost 20%. Na ũma wa ũhoro nĩ atĩ between 2019 to 2021 he maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩrĩrĩra, not only gũkũ bũrũri witũ wa Kenya but globally. Tũthiĩ mwaka wa 2020, 2020 nĩ kwarĩ na ũhoro wa COVID. COVID nĩ yatũmire andũ aingĩ mũno matige mawĩra. Industries were affected. Tũtikaraga mũtũrĩre ũrĩa twamenyerete gũikara hau kabere kabere. Nĩ ũkũririkana nĩ gwakinyĩte handũ nginya gwakorwo kwĩna like a shutdown. Tũkĩheo rũtha, andũ magĩkoragwo you only consuming what you had. So that ĩyo no ĩkorwo nĩ one of the contributors iria ciatũmire citũmĩte the poverty level ĩcoke thĩ. Ĩĩ nĩguo. Na harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũĩ atĩ we have not recovered, and ngwĩciria maya ti maũndũ tu ma gũkũ bũrũri-inĩ. It is matching what is there out there globally. And then beside the COVID, which ĩrĩa yatu affectire mũno, nĩ kwarĩ nĩ gũkoretwo kwĩna issue ya ng'aragu, contributed nĩ ũndũ wa the climatical change that we've experienced. Again, this is global. Koguo nĩ kuga rĩrĩa andũ matarĩ na irio mĩgũnda, it affects mbia iria cikoragwo ciĩkĩ ciĩ mĩhuko itũ, tondũ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, for example, ũngĩkorwo ũgũthiĩ nduka ũgũre mũtu, ũgũre nyeni, ũgũre cukari, ũgũre kĩ, it affects. So I think I agree with that, but I think the trend ĩrĩa tũkoretwo rĩu ningĩ tũkĩoya kahinda gaka ũguo nĩ atĩ nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kwĩna mbura. Kwĩna mbura, it comes and turns around maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Okay. Koguo nĩ kuga ũkĩoya rĩngĩ no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo, kana nĩ hagũkinya handũ thire, tondũ na figures iria iramakia nĩ kinyagia ũhoro wĩgiĩ 19 million harĩ makenya ma million marĩa tũrĩ nao a Kenya nĩ ao mena ũkĩa. Nĩo rĩngĩ mũndũ ũrona mũndũ ararĩa irio rita rĩmwe makararĩra angĩ. 19 million, ĩyo namba ti worrying? Tuge namba ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ worrying, na ngwĩciria nĩ ũkũririkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, twĩ ta bũrũri nĩ tũrakinyĩte handũ nginya tũkehinga kũrĩa na kũnyua, tũkĩmatha ũthiũ wa Jehova Nĩguo ma. nĩgetha eke atĩa? Aturĩrie. Atũigue. Nĩ tũracokia ngatho, na ngwĩciria ona kũrĩa macinani andũ aya mekaga research mangĩthiĩ macinani rĩu nĩ megũkora andũ ona to kũrarĩra, nĩ ũrakoragwo na irio iria mũndũ ararĩa onokorwo nĩ rita rĩmwe mũthenya, ti irio iria tũngiuga is a balanced diet. Nĩma nĩguo. Andũ Kĩrĩa mararĩaga kĩroneka. for survival, nĩgetha rũciũ ũgakĩhota gũkĩra wone kĩrĩa kĩ what tomorrow presents in your life. But harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno, ngwĩciria he hĩndĩ tũrathiaga thoko ũgakora rũnyeni rũmwe nĩ ciringi 10. No nĩ ũndũ wa mbura, nĩ ũgũkora rĩu kwĩna accessibility ya irio ĩkuo. Koguo ngwĩciria we'll see a trend, nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia. Yes, namba ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Yes. Haya, na ndagĩkena kũigua twĩna advisor rĩu wana advice a whole ministry ya maĩ, na rĩngĩ nĩ gũtwĩra mothuthuria marĩa wakorirwo ũgĩka kũu na ma research marĩa magĩkorwo kũu, tondũ nĩ ma climate onayo nĩ harakinyĩte handũ kona nĩ tũra reke tũmĩhutie tũrĩ o hau, tondũ nĩ wakorwo wauga wega mũno nĩ hakinyĩte handũ tũkehinga kũrĩa na kũnyua tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa mbura. Nĩ haha twakorirwo tũgĩkinya hagĩkorwo atĩ ona ithuĩ enyewe nĩ tũra affect marĩa matũrigicĩirie in terms of weather, climate change na maũndũ macio mothe. Ngĩaria na ruga ĩrĩa tũkũnyita ithuothe, nĩ atĩ twĩ ta bũrũri nĩ tũkoretwo na agenda ya kũ make sure atĩ forest coverage itũ ĩ at 10%. The reason why ĩyo yakinyire handũ ĩgĩtuĩka an agenda na to gũkũ bũrũri-inĩ, is globally, but what we adopted ourselves is 10% forest coverage, nĩ tondũ Ĩyo nĩyo target itũ. Nĩyo target itũ. Tũrũgamĩire at what? We are about 2%, 3% thereabout. Kaĩ twĩ kũraihu Koguo atĩa? twĩ kũraihu, no mũhaka andũ marute thogithi, magũrũ ngũnia, tũthiĩ kũrĩa nja, tũhande mĩtĩ. Na tũkĩhanda mĩtĩ ĩno rĩ, nyambe njoke harĩa thutha hanini. Oh yes. Nĩ atĩ the reason why gwakinyire atĩ no mũhaka tũ set agenda nĩ tondũ nĩ ũgũkora nĩ tũkoretwo tũgĩthũkia mĩtitũ itũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. So nĩkĩo wakorire atĩ no mũhaka rĩu ithuĩ tũ commit twĩ ta thirikari, I mean, rĩu thirikari ĩ commit atĩ haha nĩho tũrenda gwĩka atĩa? Nĩguo. Gũkinya, tondũ tũngĩkinya hau ũguo rĩ, nĩ ũgũkora ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na wagi wa mbura rĩ, tondũ tũngĩaga gũ take care of our forest, nĩ kuga atĩ We will continue experiencing maũndũ marĩa mararĩ kuo. Hĩndĩ ĩno nĩwerikana hĩndĩ ĩno gũtaraurĩte, bũrũri ũrarĩ mũmũ biũ. Koguo nĩ ũgũkora atĩ maũndũ mau nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũ affect. No tũngĩhanda mĩtĩ na tũkaiga atĩ tondũ tũrenda kũhũra nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, tũhande mĩtĩ, na to necessarily kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ya ũndũire kana mĩtĩ ĩtarĩ productive. Tũhande onokorwo nĩ mĩtĩ ya matunda. Gũkũ kwanyu wĩna mĩtĩ ĩigana ũna wa mĩtĩ ya matunda Nĩ kũrĩ. Na ũthiĩ na mbere na kuongerera. No nĩ ndĩ challengeaga tondũ ingĩ nĩ ĩrĩa ndakorire ĩrĩ ya matunda niĩ mwenyewe ndiplayte part ĩyo nene. So Mũthoni, tũkuga atĩrĩrĩ, weekend ĩno rĩ, make sure at least nĩwongerera mĩtĩ ĩigana ũna. Very true, I promise Eh, that. So that way it means nĩ tũkũhota ku attend maũndũ ma climate na nĩ tũgũkorwo tũgĩcover ũhoro wa food security, tondũ wahanda mũtĩ ũrĩa wa ikorobea nĩ gũkũhe na nĩ gũkorwo ũkĩmatha kuma mũtĩ-inĩ ũcio. Matunda. Yes, so that is one of the focus, na ngwĩciria thirikari ĩkuo itũ ya Kenya Kwanza, nĩ ũgũkora atĩ that has they have intentionally dedicated that as one of the agenda, yeah, atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna na to kũhanda mĩtĩ, tugaga gũkũria mĩtĩ. Mũthũngũ aiga plant, but grow that tree, because nĩ ũndũ ũmwe gũthiĩ gwĩkĩra mũtĩ ũrĩa harĩa ũguo tĩri-inĩ na ũkaiga atĩ nĩ wahanda, no ũngĩaga kũũthingata rĩ, Nĩ mũtĩ woma. ũcio ndũgwĩka atĩa? Ndũgũkũra. Ndũgũkũra. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana. Tukĩrĩkania na ũhoro wĩgiĩ ũkĩoyo, tondũ nĩ namba yakorwo ĩgĩtũma kĩoro na ithuĩ nĩ ũrona kaunti ta kũrĩa rũgongo rwa bũrũri nĩruo rũtongoretie, Turukana, ndona ĩna 45% ya ũkĩa. Ĩyo nĩ kuonania gĩcigo kĩrĩa kĩnene kana andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Turukana nĩ arĩa mena thĩna, na ti thĩna mũnini, nĩ thĩna tũkĩrora tuga nĩ basic nĩ tũrarora. Koguo nĩ andũ marararĩra, angĩ magathiĩ thikũ nyingĩ. Nĩ ũrona rũgano rwa mũthuri wĩ hau harĩa mũico-inĩ arauga, "My family survives on one meal." Gũtakũmakania kana nĩ kana kanini kana nĩ mũndũ mũnene, but family ĩrakorwo ĩgĩkĩegemea irio imwe. We gũkorwo wĩ ministry-inĩ ĩno ya maĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka, tondũ rũgongo rũrũ rwa bũrũri na nĩwona namba iria nene ciĩ Turukana, nĩwona Samburu ĩgakorwo ĩgĩcokereria, Wajir ĩkĩrĩ o kuo, Mandera. Koguo twarie ũhoro wĩgiĩ Northern Kenya, na nĩ kũndũ gũkoragwo na ũmũ mũno na mathĩna we maingĩ, tondũ wanakorwo kuo ministry-inĩ ya maĩ rĩ, kĩũria gĩgoka haha nĩ atĩa tũngĩka rũgongo rũrũ rwa bũrũri, tondũ nĩ makaga mũno na ngaigua ũru rĩrĩa ndona mbura yatua kura hanini tũkona thĩna atĩ iguũ nĩ cikũnina andũ, mbura nayo yathira tũgakorwo na guoya atĩ ng'aragu na kũma gũkũ nĩ gũkũwanina andũ. Nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka tũrĩ ta akenya wena mendekithia marĩa ũngĩhe rĩngĩ thirikari itũ? Mũthoni, ndingiuga atĩ nĩ nginyĩte handũ ha kwĩ thirikari advice, Ĩno but maybe just atĩrĩrĩ. to pick kuma rĩrĩa ndĩrakoretwo ngĩtungata in that sector, nĩ atĩ yes, when you look at this, nĩ ũgũkora atĩ mwena ũrĩa wa northern part of our country nĩguo kũratuĩka nĩkuo andũ me matuĩkĩte affected mũno. And yes, I would agree to the figure, to it, tondũ the figures then nĩ andũ arĩa mekire kĩrĩa. Eh, But, research. warora rĩ, yes, mwena ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũmũ mũno, but one of the things iria mĩtaratara ĩrĩa yarĩ kuo kũrĩa ministry-inĩ rĩ, nĩ kũthondeka dams. Na gũthondeka dams ĩroragwo ĩta long term solution compared na kũ-drill maĩ na gũkũ thĩ. Tondũ rĩrĩa gwakinya nĩ gũtobora maĩ, kĩrĩa mũkoragwo mũgĩka, na gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ guide atĩ ũngĩtobora maĩ haha ũguo, then there's a specific radius ũtagwo nĩ gũkorwo ũkĩheo license ya gũtobora maĩ. Mau nĩ maũndũ ũgũkora maita maingĩ ithuĩ na ithuĩ twĩ ta akenya tũkorwo maita maingĩ nĩ tũkungaga. Nĩ ũgũkora atĩ ona mũndũ ndara seek for that license nĩgetha wĩtĩkĩrio gwĩka atĩa? Gũtobora. Rĩu maita maingĩ nĩkĩo ũkoraga kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ, ta rĩu nĩ kwĩna this upcoming estates iria cirekĩrwo. Atĩ nĩ wagũra kaburothi haha ũguo, ũrĩa ũngĩ nĩ agũra, we ũkaiga reke ũtobore irima rĩaku rĩa maĩ, ũrĩa ũngĩ agatobora irima rĩake rĩa maĩ, ũrĩa ũngĩ agatobora in an area of about maybe 2 acres. Yeah? Hena marima maingĩ mũno Oh, makĩ nĩguo. Ma maĩ. So what that means is that in the near future inyuothe nĩ mũgũthiĩ mũkĩagaga maĩ, tondũ o ũrĩa mũratend gũtobora nĩguo nyamũ iria ciĩtagwo aquifers ũkoragwo cigĩcenjia, maĩ magathiĩ na mbere na kũrika. Kũndũ gũkoretwo kwĩna ũtobori wa maĩ Maita mũno, maingĩ, nĩ ũkoraga ũrĩa wanjirie nĩ ndegũthiĩ biti nyingĩ, no ũrĩa ũngĩ ũgũka maita maingĩ nĩ ekaga atĩa? Nĩ ĩkaikũrũkaga. So and eventually Ũgĩkinyĩra water table. Yes, eventually gũgũkinya handũ ũgakora maĩ nĩ ta mwaga. Nĩkĩo ũkoraga ataaramu nĩ maigaga the best way gũkorwo atĩ nĩ twahota gũkorwo twĩna maĩ maingĩ nĩ gũthondeka dams. Of course ti wĩra mũhũthũ. It requires a lot of resources, and that is why nĩ ũgũkora atĩ thirikari ĩgũthondeka dams maybe mostly per region. Moka matega gũkũ, kũrĩa kũngĩ ĩmwe magatega ĩmwe, no nĩ kũrĩ ici cia short term, iria cikoragwo ciĩ cia tũcita like short term solutions. Solution. Twakũrehe kĩhonia kĩa na He ihenya. tũnyamũ, he dam cithondekagwo na ti dam, ciĩtagwo water pans. Rĩu nĩ ũgũkora maita maingĩ kũrĩa dry lands, the semi arid and arid areas, nĩ ũgũkora maita maingĩ thirikari also nĩ ĩhotaga gũka ĩgagũthondekera handũ harĩa maĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ũraiga ũhoro wa kũmwe nĩ ũgũkora kwĩna kĩguũ kĩingĩ. Kĩguũ kĩu gĩgategwo, gĩategwo gĩkamũteithia kũrĩma. Yeah? Ta rĩu ũngĩthiĩ mwena ũyũ wa eastern, he kũndũ twathiaga kũrora ũrĩa cira perform, na ũgakora atĩ maĩ matuĩka ma gũtegwo in terms ya water pans, tondũ rĩu icio tũngĩ nĩ twanyitanĩra mũthoni, niĩ nĩ gwakwa nĩ ndoka nĩ ndaheana mũgũnda nĩ gwathondekwo water pan, no water pan ĩno to yakwa ndĩ nyika, gũkorwo atĩ nĩ ndĩrahũthĩra kũrĩithia na kũhe mahiũ makwa maĩ, onawe na neighbor ũrĩa ũngĩ noguo ũguo. So when you visit such a place, nĩ ũkuona atĩ it impacts them positively and economically. Arĩa mekaga ma-assessaga andũ whether it is impacting people positively, one of the things ũgũkora in such an area, kũndũ maybe ona matirehotete, no nĩ ũgũkora rĩu ona he nyũmba cirakwo cia mahiga, ũgakĩmenya andũ acio nĩ marona kĩ? Kĩ? Ũboco wao kuma gwĩkĩ? Kwĩ maĩ mau. Koguo tuoka mwena ũyũ wa no, no, northern part of the country, nĩ njũĩ that those were some of the things iria ciarĩ outlined atĩ nĩ mekũheana kĩ? Water pans, na kũrĩa possible no gwĩke atĩa? No gũthondekwo dam. Na ngwĩciria ona part ya Turukana, ũngĩthiĩ part ya I think Isiolo, nĩ ũkoragwo ĩna kũndũ gũthondeketwo icio water pans na andũ nĩ maraikara mĩtũrĩre mĩega. Okay. Yes. Asante sana, nĩ watũhe kĩhonia kĩega. Ũhoro ũcio wĩ page 4, page 4 and 5 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Reke tũthome counties with the most poor people 2019-2021. Ũyũ nĩ ũthuthuria wĩrĩga gũkorwo ũgĩgĩkwo nĩ KNBS, eh? Kenya National Statistic Bureau Standard, icio ciothe magĩkaga ũthuthuria ũcio. Naikuru nĩ wona nĩkuo kwĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno, ĩyo nĩyo ĩmakirie, tondũ Naikuru ndikĩũĩ thĩna wokĩra ha, no rĩngĩ no tũkorwo tũgĩkĩrora population yao nĩ mirioni 2 point 2, no ndauga nĩ ũthuthuria 2021 wekirwo 2021. Number of poor, poverty, nĩ ũrona nĩ arĩkũ, na ũgakĩona 77 nĩ Turkana rĩu icigo kĩa Mount Kenya region. Gĩcigo kĩa Mount Kenya region-inĩ rĩ, nĩ turu nĩ kũrĩa Naikuru, Naikuru. kũrĩa kũrĩa rĩu andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ. Ah, namba ĩyo nĩ kũmakĩtie anyway, no toguo watarĩria wega, wa mbere nĩ watuonia COVID-19 ndĩatigirie biacara nyingĩ ciĩtirĩtie. Ciĩtirĩtie. Nĩguo. Ah, na Turukana nĩ wakĩona nĩyo ĩgĩtongoretie, na nĩ wakorwo ũgĩtũhe kĩhonia, tondũ ndĩreciria irio nĩcio ĩ irio, kĩndũ ũrarĩa nĩkĩo kĩa mbere kĩigĩrĩirwo haha metha-inĩ. Arĩa maraga kĩndũ gĩa kũrĩa ũgakorwo nĩ thĩna mũnene. Oh yes. Good. Haya, tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ naguo ngathĩti ya The Standard. Ũhoro ũcio enda gũthoma makĩria page 4 and 5 ngathĩti ya The Daily Nation, na macio nĩmo mekĩrirwo ritũ. Still tũrĩ oho ngathĩti ya The Daily Nation, first page. Ĩkuga mũthenya wa ira cikaro cia mbunge na nĩwe ũrĩa mũtongoria mũteti na ndĩrakĩona ngathĩti yauga atĩrĩrĩ, "MP still show in the house." Ũũ nĩ kuga maũndũ marĩa o marendaga mathiĩ na mbere rĩ, gũtirĩ ũndũ ũracenjirie, noguo kũrahanĩkire. Mendekithia marĩa mararĩ namo rĩ, noguo kũrathire na mbere, gũtirĩ ũndũ ũracenjirie. Ona thengia wa rĩngĩ cikaro ici igĩkĩoya mathaa maingĩ nĩ tondũ kũragĩthomagwo clause by clause, nĩ ona mendekithia marĩa makĩrĩ kuo. No ngathĩti ĩrauga o mararĩ na andũ akenu tondũ maũndũ marĩa marendaga magĩkorwo magĩtindĩkithio ũguo noguo kũragĩthire na mbere. Ũhoro wĩgiĩ the finance bill ĩno ũngiuga atĩa? Mũndũ gwĩtwo Njuri, ndũwe nĩ umagarangĩte wakĩrorwo maũndũ ũrĩa makĩhana, nĩ ũramenya economy ya bũrũri ũrĩa ĩhana, ministry ũrĩa cigĩrutaga wĩra. Finance bill ĩno ũramĩona atĩa? One, nguga mwena wa finance bill in totality, rita rĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩ ngwĩciria ndiũ kana akenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩrĩra nĩguo gweka kĩrĩa nĩguo kũrarĩ kũratũmire andũ makorwo mena a lot of interest. So nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, but I think this is the time tũra experience atĩ andũ nginya kũrĩa macinani nĩ maramenya he kĩndũ gĩtagwo finance bill, unlike the other time. Koguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere, noguo mũkenya arathiĩ na mbere na gũtuĩka enlightened na akamenya maũndũ marĩa mara affect mũtũrĩre wake na magakorwo magĩ take charge, gũkorwo atĩ they want also to be part of it, which is very good. True, ira nĩ MPs arĩa me mwena wa Kenya Kwanza ngwĩciria nĩ marainũkire marĩ andũ akenu, no harĩa njikarĩte nĩ atĩ we also give credit atĩ this time round team ya Azimio ndĩnaima ĩratiga discussion ĩgĩthiĩ na mbere ta hĩndĩ merĩgĩte gwĩka ũguo. Nĩguo nĩ merĩga kuma. Maita maingĩ gũtuĩkaga no ũkorwo wĩ kĩguoya mũno nĩgetha weherere harĩa handũ ta hau ũguo Haratuithanĩrio macira. Handũ harĩa haratuithanĩria macira. No ira nĩ maratũkenirie atĩ nĩ mararĩ part of it. Koguo nĩ kuga they voice out, tondũ ndũngiuga atĩ ndũkwenda kĩndũ na ndũkwenda na worio thĩna wĩha ndũrahota kuga. Tũthiĩ harĩa thutha hanini nĩ atĩ nĩ ndĩramenya nĩ gũkoretwo kwĩna makaya maingĩ mũno kũrĩa macinani. Nĩ njũĩ maita maingĩ ngĩthiĩ kũgũra nyeni, ngĩthiĩ kũgũra okorwo nĩ waru kũu ũguo kwa mama mboga, nĩ ũkũigua there is a lot of complaints magĩgĩkaya nĩ ũrĩa maraigua mahinyĩrĩirio. No o ta ũrĩa Bibilia ĩtwĩraga nĩ atĩ just before the dawn, it is when is the darkest hour. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maigĩrĩirwo ma magoti rĩ, ũma wa ũhoro nĩ atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ magoti, tondũ gũtarĩ magoti rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Koguo tũngĩamba tũke to understand atĩ wa mbere ona Jesu na ndakiugire kĩrĩa what belongs to Kaisari. Kaisari aike anengerwo. Anengererio. So that is where twagwo nĩ kwamba Wanjikũ a understand atĩ ũruti wa magoti nĩ ũndũ wĩ hau nginya constitution-inĩ na nĩ ũndũ andũ magwo nĩ gwĩka atĩa? Gwathĩkĩra. No gwathĩkĩra, na nĩ wega mũno tondũ rĩrĩa marokire marakaya na magwo nĩ gũkaya through their members of parliament, tondũ mũndũ ũrĩa mwacagũrire e mũtongoria wanyu nĩwe ũthiaga kũrĩa mbunge akoiga, "Andũ akwa ũũ nĩguo marenda, ũũ nĩguo ndĩreciria ũkũmahinyĩrĩria kana ũũ nĩguo gũthiĩ na ũkũmaka." And I think that was well presented kũrĩa assembly. Nĩ twĩhe arĩa maikirie mwena wa yes na he arĩa maikirie mwena wa no, no tũtingiuga atĩ mũndũ kũringana na kura ĩrĩa aikirie atĩ kweri that was true representation ya Wanjikũ wake. Nĩ kũrĩ amwe magĩtũmaga. Yeah? Koguo nĩ tuge ndikwenda kuga ta mũndũ wĩrĩgĩte kuga atĩ andũ manyitie mũcibi tondũ the road ahead is bumpy. Ona reke ngĩkwĩre, ona tũtiracoka hĩndĩ ĩyo, Ruto tightens noose on employers, nĩ ũhoro wĩho. Yes, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa ngugĩte kĩambĩrĩria kĩa ũhoro maita maingĩ nĩ ũkoragwo you're not very sure, but remember rĩrĩa Thirikari itũ ya Kenya Kwanza yekaga campaigns, he maũndũ marĩa yatarĩirie na ĩkiuga maũndũ maya nĩ moga kũmwĩkĩra. Koguo nao mena ka report form karĩa magakorwo makĩenda gũ present 2027, nĩgetha mwĩke atĩa? Mũmacokerie kĩ itĩ. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩgetha mahote, and one of the key agendas cia Kenya Kwanza rĩ, nĩ ũgũkora he maũndũ megiĩ universal health. Universal health, mũtongoria wa bũrũri rĩ, rĩrĩa endagia agenda yake rĩ, oigire, "I want to see a scenario where mũkenya nĩ egũthiĩ thibitarĩ na aima atekũrĩha ciringi ona ĩmwe nĩ ũndũ wa ũrigiti ũrĩa eka atĩa, aheo." Aheo. Mbia icio rĩ, ciĩkuma kũ? Ĩti icio iria tũrarĩrĩria atĩ ũhoro wa kĩ wa NHIF. So they must sit down, makorwo magĩciria, how again do we come tuone mbia iria cigũteithĩrĩria mathibitarĩ in terms ya management yake, in terms ya ndagĩtarĩ arĩa twĩ nao, in terms ya ndawa iria tũkũheana, nĩgetha mũkenya ũyũ rĩ, athiĩ thibitarĩ rĩ, gũgakorwo kweri ndaneka atĩa, ndanarĩha kĩ. Na ũngĩrora ũrĩa models icio cikoragwo cithondeketwo nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no ngorwo nĩ tũkorwo nĩ tũraruta mbia tũgaciĩkĩra kĩgĩna kĩmwe o ta merry go round. Ngwĩciria if I use the Chama. Terminologies iria tũĩ wega kũrĩa ũguo ta chama. Koguo rita rĩrĩ rĩ, tũga contribute kĩondo-inĩ kĩrĩ ũguo kĩa mbia iria insurance fund ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo ng'ania Kĩmani nĩwe weka atĩa, nĩwe warwara, mbia ici cigeka atĩa? Ikamũrũgamĩrĩra. Cikamũrũgamĩrĩra. Nawe maybe nĩ ũgũikara mĩaka ta 20, 30, kana ona ũkaga kũrwara, no nĩ weka atĩa? Nĩ wanyita itemi rĩa gũteithĩrĩria kĩ? Kamau. Kamau. Then the other thing is that maũndũ megiĩ ngirigaca, ngwĩciria that one is also very nĩ kĩndũ kĩ hakuhĩ mũno na ngoro ya mũtongoria wa bũrũri. Nĩwe nĩ akĩrĩ once as a minister wa ngirigaca, na koguo nĩ ũgũkora atĩ nĩgetha nĩ kũratuĩka arĩmi no mũhaka maheo kĩ? Fertilizer. Eta kũrĩ bei Ya ĩrĩa ya thĩ. Bei ĩyo ya thĩ rĩ, ĩkuma nakũ? Ĩkuma na kumania magoti marĩa mũrataxwo in other areas, nĩgetha mũrĩmi nake rĩ, akĩnengerwo fertilizer rĩ, ĩkorwo nĩ fertilizer ĩkĩ. Na mau nĩ maũndũ manini marĩa ndĩrageria kũmũrĩka kuonania atĩ why then igoti no mũhaka rĩke atĩa. No nĩ gũkĩrĩ na iria cikoretwo ci very controversial. Ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa nĩ ũndũ wa gũthondeka nyũmba Affordable housing. Affordable housing. And remember, this is a continuation also kuma gwĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ. Na ngwĩciria nĩ ngwenda also kũgwetera Wanjikũ atĩ maita maingĩ nĩ ũgũkora andũ makiuga, aca, ĩyo yarĩ agenda ya mũndũ fulani, ĩyo yarĩ agenda ya mũndũ fulani. Ũrĩa gũthiaga bũrũri, ngwĩciria nyũmba iria maita maingĩ cianatherema nĩ mũkoragwo mũikarĩte thĩ mũkaiga tũngĩkenda mĩaka 20 ĩgũka. Wĩ mũndũ mũnini wĩna mĩaka ta 20, tondũ gũtuĩkaga ningĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, ũgeciria atĩ by the time I am 50 years, ngenda gũkorwo ndĩna handũ hakwa, njakĩte nyũmba, njĩkĩte njĩkĩte. Nĩguo. Koguo nĩ ũkoraga rĩrĩa mwoka nyũmba yanjia kũneneha rĩ, angĩkorwo still you had that agenda, mũthiaga mũkanyita achieve the goal ĩrĩa mwekĩte atĩa. Mwarĩ Koguo nayo. woka maũndũ ma bũrũri rĩ, he document twĩtaga Vision 2030. That's the blueprint ĩrĩa maita maingĩ ona andũ magĩũka campaign-inĩ, maita maingĩ andũ matithiaga nja wa Vision 2030. Mũndũ okaga harĩa ũguo Vision 2030, akarora, ehe, hĩndĩ ya Kĩbakĩ this is what he was able to achieve from Vision 2030, tondũ rĩrĩ nĩ rĩciria rĩrĩa twĩ narĩo twĩ ta bũrũri. Koguo nani ndoka ngĩetha gĩtĩrĩ, nani ngathiĩ harĩa ũguo blueprint-inĩ ya bũrũri, ngamenya andũ nĩ maikarire, aya metagwo think tank a bũrũri nĩ maikarire makĩona bũrũri witũ nĩgetha ũgakinyĩra mabũrũri marĩa mangĩ, kana nĩgetha ĩgakorwo ĩ on the same level na mabũrũri marĩa mũkũrĩre-inĩ na mabũrũri marĩa mangĩ, no mũhaka tũgakorwo okorwo nĩ mabarabara makĩtwo to this standard. Okay, thank you. Koguo andũ macokaga harĩa ũguo mageka atĩa? Mũkarora kĩoneki kĩrĩa Tũkarora mwarĩ nakĩo. Rĩu nĩkĩo andũ Magoti kweli magoti nĩ reke tũikĩrie ndĩrenda tũthiĩ break tũgĩcokereria no tũkũrika hau tondũ ndĩrenda mũno gũkorwo ngĩũria kĩũria niĩ na nĩngĩrengagwo NHIF rĩ mũndũ wĩ harĩa nĩ arĩhaga tũheagwo kinya paybill ya kũrĩha mũndũ ũrerĩhĩra nĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo niĩ NHIF nĩ ndũire ndĩhĩte kana ndĩ mũrwaru kana ndirĩ mũrwaru no rĩu thĩna rĩ ũgoka nĩ ungumania rĩngĩ maũndũ marĩa marahanĩka tũkũmamũrĩka macio mothe na tuone angĩkorwo nĩ tũtiregete wa mbere ona twĩhothete mũno no angĩkorwo mbeca ici nĩ ikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke tũikĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ twĩna Julie kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu na nĩ Julie Waweru kuma kũrĩa Kiambaa ningĩ no tũkũmũrĩka Kiambaa kidogo Kiambaa ndũyo nayo politically ĩrĩ o handũ ĩ handũ nĩguo haya thutha kahinda gatarĩ kũraihu na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria ũguo ithuĩ ti kũrĩa kwa Kawanjikũ. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kurugĩra karenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ kinya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Mũthabara ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales at lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Ngefiti ne murimi muramati kibindi giki kirikoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio. Ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Ngĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Julie Waweru, mũtongoria thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho na arũgamĩrĩra kĩgĩna kĩa National Youth Fund. Mbeũ njĩthĩ rĩu metereire mũno tũhoro wĩgiĩ advisor wa thĩinĩ wa ministry ya maĩ, na nĩ watũtara wega mũno na twakĩona ona ithuĩ nĩ kũrĩ part tũra play mũno na wakorwo wĩ challenge nĩ ma mĩtĩ nĩ ngũkĩhanda. Tũgũkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ corruption na ndakwĩra niĩ ndiregete kũruta igoti, no nĩ ndĩrenda mũno mbeca ici ndarengwo 500 rĩ, ici nengagwo mũthenya cia every month cia NHIF, ndikanathiĩ thibitarĩ ĩmwe njĩrwo gũkũ no ũrigitĩrwo na gũkũ ndũngĩrigitĩrwo, ndĩgathiĩ thibitarĩ ĩno ndukanĩrwo njĩrwo ĩno ĩrarũgamĩrĩra gĩtanda kana irio, ndawa ndĩrarũgamĩrĩra. Nona confusion ĩyo ĩkoragwo ho. Ndigathiĩ ningĩ njigue maũndũ marĩa marekĩka rũhonge-inĩ rũrũ atĩ tũthibitarĩ tũtarĩ na marĩtwa tũtoĩkaine tũngĩ tũrarugũragio ndiũĩ mĩthenya ĩrĩkũ, tũu nĩtuo tũraheo mbeca iria nyingĩ nyingĩ cia kũrora arwaru arĩa magĩthiaga kũrigitĩrwo kuo. Ngarigwo mathibitarĩ maya manene referral hospitals nĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere. Rĩu mathĩna maitũ marĩ hau, rĩu reke tũgũitĩrĩre mathĩna maitũ rĩ me hau ũguo. Okay. Ngwĩciria ũrarĩ ũndũ ũrarĩ kĩeha. Rĩrĩa nderoreire kĩrĩa expose ĩyo ĩrĩa yakĩrehetwo nĩ one of the media houses. Oh yes. Going through it, nĩ ndaiguire ndĩna kĩeha mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ genuinely me kũrĩa macinani magĩte gũkorwo mena ũhoti wa kũrigitwo nĩ tondũ matiraheo clearance. Oh, yes. Maybe kũrĩa NHIF and the other things. No gũkora atĩ rĩu ta ũrĩa marehire nĩ ũgũkora atĩ he andũ makoretwo ona magĩthiĩ kũmatha andũ, yeah? Kũmatha andũ kũrĩa macinani. Oh yes. Atĩ ũka wĩna gathĩna kanini, wathiĩ kũrĩa ũgakora bill yaku ĩrarutwo kĩ 300,000, ngiri magana ngiri tarĩ ũndũ tũngiuga substantive ũrakorirwo wekĩrwo. Ĩyo ndahũthĩra nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrarutirwo 300,000. Yes, yes. Na unfortunately ona mũtumia ake arakua. Yes. So it is actually very unfortunate. Maybe nĩ kuga in the near future tũtikuga atĩ gwĩtwo national dialogue at this point, no nĩ gũkwenda twanjie gwĩcokera twĩ ta bũrũri nĩ hatwatereire makinya. Oh yes. Gũkinyĩte handũ atĩ no nyendie muoyo wa mũndũ nĩgetha ahote gũkorwo ndĩna mbia cia gũikara mũtũrĩre wa gwĩkenia. Oh yes. So it is very unfortunate, na ngwĩciria ũngĩthiĩ katiba-inĩ itũ nĩ tũhete maũndũ some of the values na beliefs iria ciagwo nĩ gũkorwo cigĩtũ govern ithuĩ twĩ kĩ twĩ a Kenya, in whatever sector you're in, either you're in the private sector, you're in the public sector, ngwĩciria kũhe gĩtĩo andũ arĩa matehotete is one of the things that we should uphold na tũme uphold in a very high standard. Ngwĩciria ona no njage ciugo nyingĩ, but it is very unfortunate. But wa mbere nĩ ngũcokia ngatho atĩ waziri ũrĩa twĩ nake wa health, I like that onokorwo maũndũ mamwe no makorwo magĩkwo atekũmenya ministry-inĩ yake, ũhoro ũcio woka wamũkinyĩra, she's one of the person ũgũkora she's taking that whip and whipping immediately. Nĩguo, nĩguo. Thirikari-inĩ nĩ gũkoragwo na andũ arĩa metagwo, for lack of a better word, ndiũkaga kũmeta itang'a, Mete the ũguo. cartels, yeah? Atĩ mũndũ nĩ ekuga nĩ ũrokire watũkora haha nĩ watũtiga. Koguo ingĩ challenge nĩgetha ungumania ũthire na maũndũ marĩa matarĩ mega mathire, mũndũ oya gĩboko ndũkahure tarĩ karĩa gagwĩka atĩa, gakũbembeleza. Oh, yes, oh, Let yes. it be done and done in it cleans the system. Yes. Na ndakanacenjanio to thĩna ũrĩa ningĩ ũgĩkoragwo ho nĩ atĩ nĩ ndagĩbutwo gũkũ nĩ tondũ ndaiyĩte mbeca, no nĩ ndathiĩ ndaheo gĩtĩ kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ ta gũcenjania. Wanona mathukuru-inĩ mũndũ ũraingatirwo nĩ mahĩtia rĩngĩ ma maũndũ marĩa marekĩka ma lesbianism na gayism, ona mũndũ ũcio nĩ ahũrwo transfer no athiĩ kũndũ kũngĩ. Hiyo tabia tu inaendelea. I think ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga maita maingĩ ũgakora kĩrĩa gĩtũ gũtuĩkaga gũtirĩ watho mũnene gũkĩra constitution ĩrĩa twĩnayo. Koguo constitution ũrĩa tũmĩthondekete rĩ, ningĩ nĩ ĩkoragwo ĩhete mũndũ kanya that you become guilty when you're fully proven. Nĩguo, yeah? You, no, you're guilty until until proven otherwise. So ũgakora atĩ ona mũndũ rĩu ena ihĩtia ta rĩrĩ nĩ egũthiĩ akaiga aca, niĩ maratathi marĩa ma presentirwo ndonire me maratathi genuine na nini na nini nĩkĩo ndarĩhire. Koguo ngwĩciria kĩrĩa gĩtũkarangaga mũno nĩ he vipengere twekĩrire constitution itũ iria ciĩkaga atĩa, ciũkaga cigakorwo nĩcio ciratũkaranga. Iratũrĩa ithuĩ Yes, enyewe. Iratũrĩa ithuĩ enyewe. Ah. Katiba onako no tũbatiĩ tũgĩgaikarĩra thĩ rĩngĩ, ona nĩ gatene hũthagĩra 2010. Ĩĩ, nĩ ga 2010. Maita maingĩ maigaga after every 10 years nĩ magwo nĩ gũkorwo mũgĩikara thĩ mũkarora nĩ ha hata those reviews. Oh, yes. Na ngwĩciria nĩkĩo gwokĩte agenda iria yakĩrĩ kuo na even the beginning of this parliament, he hĩndĩ kũragĩte na debate kana discussion around how we can have some amendments in our constitution. Koguo ngwĩciria ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ ũgũkora nĩ tũgwĩkora tũkĩ review some of the clauses in the constitution. Yes. Hau no hagĩthiĩ wega kũngĩgĩtuĩka nĩ gũgũthiĩ ũguo, na nĩ wega. Thogora wa thitima kũrerĩkana nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, tondũ nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ KEMSA na kũu rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na rũu nĩruo rũrakĩoneka ta rũkuĩte mbũri ta tha hakinya nĩ ungumania. Harĩ hĩndĩ rwarĩ rũhonge rwa mathako, nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ Olympic na kĩ, anga cithiaga hokaga ũkĩrũhuho rĩmwe, no rĩu thaa ici kĩrahuhũkanĩra kũrĩa ministry ya health. Haya, ũhoro wĩgiĩ thitima, nĩgetha tũrĩkanie na hau, page 24 ngathĩti ya The Standard, ngĩthomere tondũ ngĩrĩ na Standard. Ĩrerĩkana ciringi mbeca ũngĩkorwo ũhũthagĩra 100 kũgũra tũ token, ndũĩ rĩu nĩ maũndũ nĩ macenjirie, kana 200 kana 5 iria ũhũthagĩra kũgũra token, rĩu wĩhotore mũcibi kiugo kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthema kĩu nĩ ũgwĩthemaga Julie, no mũndũ nĩ ehotore mũcibi nĩ tondũ ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, 31.7 ici iria ũrĩgũraga nĩ ũndũ wa unit ĩyo ĩmwe ũkoretwo arĩ ũguo, sorry, ĩkoretwo ĩrĩ ũguo, no kũrerĩkana nĩ igũthiĩ igũrũ. Ĩĩ, nĩ igũkorwo rĩu ikiuma ciringi 33 kuma 31. Thaa ici unit ĩmwe ya thitima yumaga ĩmwe, na nĩ njũĩ harĩ arĩa mũkĩgũraga na token na kana rĩngĩ ũthiaga ũkarĩha na mbirũ, nĩ wonaga magoti maya marĩa mararengwo maingĩ thitima. Ngathĩti yauga consumer will on average pay 33.5 per unit in June from 21.9 per unit in August 20 la, August thutha-inĩ harĩa mwaka mũhĩtũku rĩ, yaumaga ciringi 21 unit ĩmwe ya thitima. Thaa ici ĩrĩ 31, twĩrĩgĩrĩire gũthiĩ 33.5, yongererwo na ciringi ici igĩrĩ. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Yongererwo na ciringi, yongerereka na ciringi Kuma August it was 21 shillings. Rĩu ĩ about 33. 33. That's about 12 shillings. Ta imagine. And then ĩgũcoka ĩthiĩ igũrũ na 2. Mũthoni nĩ tondũ maita maingĩ nĩ tũthuthuragia marĩa marahanĩka na kũu nja wa bũrũri. Oh yes. Nĩ atĩ ũngĩrora factors iria ci contributaga kũrĩ mĩonere itũ ya thitima, nĩ atĩ twambe tũcoke o harĩa ũguo, nĩ atĩ nĩ tugire ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tondũ thitima ĩrĩa nyingĩ tũhũthagĩra yumaga mwena wĩgiĩ ũhoro wa maĩ. Oh yes. No kiugo ũguo rĩ, ũgĩtarĩria ndĩrenda ndĩhe token kũrĩha 200 nyone ngũheo. Ũkũheo mbia Ndĩrenda cigana? Kũwĩka haha literally nyone ngũheo mbeca cigana, koguo ũrauga tũkĩrora maũndũ ma na nja. Yes. Koguo nĩ ũgũkora ũhoro wa thitima internally, Oh yes. maita maingĩ ũroya mũkondo ũrĩa wĩna kũu nja wa bũrũri. Nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa though bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ ũgũkora atĩ tũkĩgũra unit gwĩ other cost associated kwĩ that unit. Oh yes. Nĩ ũgũkora kwĩ fuel levy ĩchanjagwo hau ũguo thitima-inĩ. Nĩ ũgũkora kwĩ maũndũ megiĩ nĩ kũrĩ VAT hau ũguo. Nĩ ũgũkora kwĩ mbia cithiaga kwĩ rũhonge rũrũ rũgavanaga maũndũ marĩa megiĩ energy. Oh yes. You know Oh yes. So there are quite a number of costs associated. So maybe in future what we intend to see, he marĩa tũngiuga directly no tũhote kũma control, na he marĩa tũngiuga they are beyond our control. Koguo ngwĩciria that is what may have contributed to that rise. But I know nĩ gũkoretwo kwĩna discussion ya twaruta rũhonge rũrũ rwa thitima and to make gũkorwo atĩ nĩ rwatuĩka rwĩna andũ kĩũmbe, so that it becomes competitive. Na rĩrĩa yatuĩka competitive rĩ, nĩ kuga one of the things andũ aya mangĩũka manengerwo, they will adopt other methodologies cia gũtũhe the energy that is required, rĩu ĩrĩa yũkaga ĩgagĩtuĩka thitima, tondũ nĩ ũkoraga nĩ tũhũthagĩra maĩ, nĩ kũrĩ ũhoro wa ici ciĩtagwo the geothermal. He angĩ ũkũigua nĩ megũka makaiga we can tap wind. So when you allow it to be competitive, then nĩ ũgũkora you have different sources of Then ya na energy. Ngwĩciria mĩaka ĩno ĩkoretwo ĩho ta ĩtatũ, ĩna, ĩtano, nĩ ũkorete rĩu akenya nĩ manjĩtie gũthiĩ mĩena ĩngĩ ya gwetha energy. Ũhoro wa solar, Solar, nĩ ũgũkora maita maingĩ rĩu andũ nĩ marathiĩ kahora kahora makĩadopt kĩ ũhoro wa Wa solar solar. ĩta means ya gwĩka atĩa, Ĩ, nĩma. ya ku access Na energy. angĩkinya biogas, Yes, ũkona na angĩ kũrĩa biogas. ũkĩrengera. Yes, so it is in that kũngĩthiĩ thoko ĩhingũrwo, ĩhingũrĩrwo andũ aingĩ, na of course gũkorwo kwĩna rules Tweherie iria monopoly. Cira govern, nĩ ũgũkora atĩ thitima no ciĩke atĩa, no Nĩguo. cicoke thĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga kwage? Ona nĩ ndĩyũragia tũgĩtũire we have sung the song. Reke ngũthomere. Ndagũra niĩ nyamũ ci haha, ndekĩra 300 kũgũra units. Believe you me, ndaheo units 10. Nĩ ndĩrona 300, ndaheo units 10. Marauga amount nĩ ciringi 300 iria ndarĩha. Token amount harĩ ici 300 rĩ, iria tu ndarĩhĩra thitima nĩ 175.4. Charges rĩu maya mothe nĩ magoti kana tu Hakuhĩ kana nuthu. ki 124. Yes. Ta kĩnjĩre nuthu ya mbeca iria ndĩrarĩha imwe irathiĩ magoti-inĩ. Ĩna goro mũno. Ĩĩ, na tũtiugire magoti no mwaka marĩhwo. Na ici nĩ cia 300, na 300 ti atĩ nĩ mbeca nini. Ĩĩ, ndĩrakĩona nĩ ategetũrwo kĩndũ mũkĩrĩ-inĩ gĩakwa. Na nĩguo twaiga atĩ in future, na ngwĩciria he bills iria cirarehwo ũhoro wa privatization ya some of the sectors, ĩyo nĩyo ĩgũtũma gũkorwo kwĩna andũ aingĩ maroka thoko metagwo players. Then when these players come, o ũrĩa maroka makĩintroducaga, nĩ ũgũkora atĩ nĩ kũrehe a scenario where whatever ĩracharge to the consumer is a fair rate. Yes. Until such a time, then tũgũthiĩ na mbere, anjĩkwa gũthiĩ na mbere arĩ under the masses. Ya arĩa makoragwo mamonopolizĩte the energy sector. Yes. Haya, tũkĩhoke maũndũ mangĩgĩkĩka ũguo no tũkĩone kĩhonia, no thitima gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ, maũndũ nĩ magũcenjia. Ĩyo nĩ ya kũruga na kuona, na ũmenye rĩu gĩa kũrĩa onakĩo Na ũndũ tũtikĩgũrĩte. Ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnote nĩ atĩ o ũrĩa thitima ĩrathiĩ igũrũ, nĩ kuga other, you, the other things that also becomes affected in your life, tondũ nĩ ũgũkora he andũ a iganda amwe makoragwo primarily o moĩ kũhũthĩra thitima. Ta welding. Ta welding. Koguo rĩrĩa thitima yathiĩ igũrũ, nĩ kuga the end product ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgũkinyĩra ĩgũkorwo ĩ igũrũ. He arĩa ningĩ mathiaga na ũhoro wa in their production mahũthagĩra okorwo nĩ diesel. Oh yes. Acio nao ũgakora thogora wa maguta wathiĩ igũrũ, no mũhaka mapass that cost kũrĩ wa njiko. Koguo ngwĩciria he maũndũ maingĩ mũno marĩa maplayaga, ũgakora that's how the economy is affected. Okay. Yes. Asante. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩngĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mathukuru, twakorwo twarora nawe hau ngathĩti-inĩ ĩno. Ah, mbeca nĩ ciarekereirio ministry ya gĩthomo, nĩ kwarĩ mathĩna macio pending bills, arimũ magĩkiuga nĩ rĩngĩ makũinũka, gũtirarĩo mathukuru-inĩ, ciana itirathoma, gũtirĩ irio cia kũigana, mathĩna macio mothe, na ngĩona nĩ harĩ ũndũ wagĩkĩkire na mbeca gũgĩtuĩka nĩ ũyũ wĩ haha, na gũgĩ page 12, na gũgĩtuĩka ministry ya gĩthomo nĩ yarekereria mbeca, no rĩu ndĩramaka kuona this confusion as some schools fail to get the amount ĩno gererwo nĩ yarekereirio rĩ, ndĩkinyĩire mũndũ wothe gĩra rĩ, ndĩaiganire kuma day one mbeca icio ciarekererio, gũgĩtuĩka ti ciothe ciarekererio, na ndĩrona rĩu kwĩna mathĩna mathukuru-inĩ. Okay. Ngwĩciria na magathĩti kana andĩki a mohoro, ndiũĩ kana mena I don't know what the agenda is, no nĩ ũgũkora maita maingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmũrĩkwo mũno nĩ the key agendas iria cirĩ cia thirikari. Ĩĩ, nĩguo. Education is also part of the key agendas ya Kenya Kwanza government. Na koguo gwakorwo kwĩna thĩna mũnini, it is good also to give that feedback. Koguo ũhoro wa mbia ici ciĩtagwo cia capitation, ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩigua o rita o rita atĩ kwĩna twĩna thĩna wa mbeca, na koguo my thinking is that priority he, priority yaguo nĩ kũheo agendas iria ciĩ cia Kenya Kwanza, the key agendas for ya thirikari yao. Oh, yes. It is a very unfortunate, ngwĩciria kahinda keho nĩ ũrakoraga, na maybe this is a challenge to waziri ũrĩa wĩkuo wa education, nĩ kahinda gaka tũrona atĩ ciana nĩ ciraingatwo, specifically during hĩndĩ ĩno kũrarĩ na COVID rĩ, na hĩndĩ ĩno tũrarĩ na session ĩno ya economic recovery rĩ. Na tũtingiuga atĩ nĩ ĩthirĩte, tondũ maita maingĩ it will take some time, 5 to 10 years nĩgetha tuge, 5 to 7 years nĩgetha tuge at least economy nĩ ya stabilize. Koguo kĩrĩa ingĩhoya kana kĩrĩa ingĩheana nĩ atĩ it would be important okorwo nĩ ministry ya gĩthomo ĩcoke na harĩa ũguo harĩa kũratuĩkaga atĩ mwarimũ ndaguo nĩ kũingata mwana thukuru nĩ ũndũ wa kĩ wa wa school mbeca. fees. If I go further and relate to the level of inflation na harĩa tũrĩ, harĩa Wanjikũ arĩ economically, nĩ ũgũkora atĩ ti kũrega andũ mararega kũrĩha mbeca. Mbeca, Nĩguo. But nĩ ũrĩa mĩhuko ĩikarĩte. Koguo ngwĩciria, and most of the time nĩ ũkoraga atĩ when it comes out as a directive, yeah, policy directive, nĩ ũgũkora atĩ ona kũrĩ ũguo the head teachers nĩ mekwaga gwĩka atĩa, kũingata ciana mĩciĩ. Tondũ angĩkorwo thirikari yenyewe nĩ ĩraremererwo kũrĩha the capitation money. No mũrĩmi ũyũ. True to it nĩ atĩ maremererwo nĩ kũrĩha capitation money, nĩ affectaga mĩtaratara ya thukuru. Tondũ angĩkorwo, for example, mwana agwo nĩ kũheo tuge 7,000 harĩ o mwana, nĩ kuga na and especially thukuru iria cikoragwo ciĩ cia boarding, nĩ ũgũkora mwarimũ ũcio nake ena challenge ya kũrĩha maybe arĩ kũgũra irio, gwĩka atĩa, mabuku na kĩ na kĩ. But I would challenge that nĩ wega kũngĩikarwo thĩ kũgĩe na a deliberate discussion ũrĩa megũ caution ciana kwaga kũingatwo nĩ ũndũ wa school fees, but at the same time have a proper arrangement na aciari nĩgetha ciana ciĩke atĩa? Cithiĩ na mbere na gũthoma, they commit mbia iria magwo nĩ kũrĩha na thirikari yethe mbia cia capitation. And then on this same matter, and maybe this is the challenge to the Ministry of Education, nĩ ũkora maita maingĩ when you go now again to the agenda of government, I think there is that nĩ gũkoretwo kwĩna, there is a lot of interest around blue economy, no wathiĩ thukuru iria cira support kana iria cira train andũ nĩgetha maima thoko megũkorwo me fit to serve now in the blue economy sector, nĩ ũgũkora, I think, kwĩna that gap that the students that are in there, they are not given capitation. Koguo maybe that is also a challenge that even as they review, kuria na nikio tũraiga magoti me bata, tondũ rĩu kwĩna mbia nĩ megwĩciria andũ arĩa me college for example ĩra offer these courses, then onao nĩ magwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũheo capitation. And yeah, I think as they do their policy review nigetha ma incorporate agenda ĩrĩa ĩkuo ya thirikari on matters education and specifically maũndũ marĩa megiĩ ũhoro wa tertiary na iria ingĩ, we will give our contribution. Okay. Yes. Asanti. Ndingĩenda tũrĩkĩrĩrie ũtatũhutĩirie ũhoro wĩgiĩ Moses Kuria. Ũyũ nĩ cabinet secretary na nĩ wega waku ndĩrakĩndina mũndũ ũkĩrutĩte wĩra ministry-inĩ na rĩu kĩũria ona nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩario yakorirwo akĩmĩaria, nĩ ngũmĩhutĩtie ikereka-inĩ rĩa mbere makĩria akĩmũrĩka nyũmba ĩmwe ya mohoro NMG, NMG, na nĩ ũhoro wĩgiĩ rũgano magĩkĩte rwa ũthuthuria rwĩgĩmainie na maguta ma kũrĩa na ũrĩa gĩthiĩte igũrũ na maũndũ macio, o ta ũrĩa cukari wĩkĩtwo, o ta ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ NHIF, no agĩkĩona ndanawiyũkia wega ũhoro ũcio na agĩkiuga kinyagia government advertisements citigakorwo igĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mohoro. Na rĩu ndĩrona andũ nĩ marĩtie mĩario ĩtiganĩte. Edwin Sifuna nĩ ũmwe ũraugire Moses Kuria akorwo akĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, he is unfit to hold an executive office tondũ mbica ĩrĩa arakĩendia na kũnja ti mbica njega. Nice. I think ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa waziri, CS Kuria as a person and capability yake, icio tũtigĩre ateti, no maita maingĩ gũtuĩkaga atĩ ũthaka wa mũhiki, the beauty is in the eyes of the beholder. Koguo there is a reason why president agĩkoretwo akĩmenya ũyũ no eke atĩa, no amũnyitĩrĩre, no amũnyitĩrĩre na atungate kĩ harĩa aratungata. No ngũka ũhoro wa mĩario, true, when you're holding such a position, then nĩ kũrĩ matanya maingĩ makoragwo meho, and looking at it now from a very balanced point of view, I would also want to challenge andũ a mohoro. Maita maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũ wa Kenya, nĩ ũkoraga andũ aitũ a mohoro rĩ, no ti othe rĩ, but majority of them matũheaga information half baked. Koguo no ũkorwo maybe harĩa CS arĩ rĩ, the other information iria nĩarona kũrĩ part ĩra miss. Gwĩ part ĩra miss. No naguo rĩ, ngenda kũ blame ithuĩ twĩ ta Wanjikũ, tondũ kĩrĩa gĩtũkenagia ithuĩ nĩ tuge nĩ ta Mũgĩkũyũ aigire nĩ gũkenio nĩ kĩro ta nyoni. We just want the juicy news, but on this issue ya mohoro nĩ atĩ notwithstanding mĩario ĩrĩa araririe, tondũ ngwĩciria ndĩrarĩ mĩario mĩega, and especially also bringing out that feminist bit of it, using the terms that were used, then mostly ũkoraga maita maingĩ they are to hit a lady below the waistline. So ũcio nĩ ũndũ I would not say the words, the wordings were right. There are other ways iria angĩrahotire kũrehe mawoni make kana kwaga kũigua atĩ nĩ akenetio nĩ maũndũ marĩa maratambũrũkĩtio nĩ andũ a mohoro in a manner that is also respectful. I think so. But I would also want to challenge the media fraternity. Reke twanjia ũhoro tũkaũkinyĩra nginya harĩa ũguo, tondũ rĩrĩa mwatũrehera ũhoro mũkinyĩtie nginya harĩa gĩtina, maita maingĩ nĩ ũkoraga nĩ ũhota gũteithia na ũkaruta maũndũ marĩa mabuthu. Yeah? Nĩ ũkora ũmũthĩ maybe nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro, for example, wa Tuge ta Shakahola. Ta Shakahola. Tondũ rĩu no no rĩu rĩ, wa Shakahola ũkambata, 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 rĩrĩa twĩ haha ũguo rĩu tũretera tuone ũrĩa gwathiĩ rĩ, ũgathiĩ gũka kĩ ũndũ ũngĩ. So I would want to challenge that there should be koguo nĩ gũkorwo kwĩna interest ona rĩrĩa bũrũri ũhorerete wa Shakahola, tacoka Shakahola ũtwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Bring it now to the end. Don't do it. That is why sometimes it becomes risky. So I think ũhoro wa Thank I think you. I have Thank you. addressed it in- Asante yeah. sana. Twakena rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ndũkĩarĩrie arĩa Kenya maratwĩrorera, mbeũ njĩthĩ, and especially ũkĩhutia haha ha kĩgĩna gĩkĩ kĩa youth, ũrĩa mabatiĩ kũgunĩka, tondũ gũkĩrĩ ona funds ta icio, andũ aingĩ matikoragwo moĩ na ũrĩa ikoragwo irĩ kĩguni kũrĩ makĩria mbeũ njĩthĩ. Okay, ũhoro wĩgiĩ I think rĩrĩa twatungatire in the Youth Enterprise Development Fund, kwĩ mogarũrũku maingĩ twarehire na ngũkũ no mathiaga na mbere na gũbuatĩrĩrwo. Gĩkĩ But of kĩgĩna-inĩ kĩa interest kĩa Kibaki kana kĩa President Uhuru? Is Uhuru. Is Uhuru. But I think as is now, nĩngĩ urge mbeũ njĩthĩ, and here primarily ngwaria nĩ ũndũ wa ũhoro wa Hustlers Fund, na maita maingĩ nĩ ũrakora nĩ ndĩracoka here blueprint ya Kenya Kwanza, tondũ ĩyo nĩ ĩtũgaindaga maita maingĩ kũmenya bũrũri ũrorete mwena ũrĩkũ. Koguo kahinda gaka kwĩna Hustlers Fund ĩrĩa okorwo ndihĩtĩtie, thirikari yaguo nĩ gũ set aside about 100 billion in a span of 5 years cumulatively. Nona koguo nĩ kuga mwaka wa mbere he 20 billion, which I think that we were not able to secure the 20 billion, but in this subsequent nĩ ũgũkora atĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũtũma atĩ nĩ tũretha magoti, tũretha nĩgetha tũke to feed into the Hustlers Fund, na gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩgetha andũ mahote ku access Hustlers Fund. When I look at Hustlers Fund, nĩ kũrĩ na andũ ũrakora, ta rĩu he anake nĩ ndaiguire kĩeha atĩ nĩ ũkuoya mbia ona ciringi ona ĩyo 1,000, ũgathiĩ ũkagũra gĩkombe ũkanyua. But this Hustlers Fund, I can tell you, ĩngĩrorwo wega rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa maraigua atĩ nĩ mekĩte atĩa, nĩ mateithĩkĩte nĩyo. Koguo ingĩra mbeũ njĩthĩ, any opportunity that government releases, especially maũndũ megiĩ okorwo nĩ wenda gwĩkũria, as long as you have that vision, you remain focused, kwĩ mbia nyingĩ mũno, kwĩ igĩna nyingĩ mũno thirikari ĩkoragwo ĩtengete and at a very fair rate iria ũtangĩhota kuona mabengi-inĩ. Waguo nĩ kuoya na woya, ndũkaige atĩ nĩ kambuni, woe ũrutithie wĩra na wĩke atĩa, Na tondũ I have wonjorithie. testimonies of so many who have established their biacaras kata cia mbia mahotire gwĩka atĩa, igĩna Kũruta. Mahotire Ah, kuoya Hustler Fund gwĩkĩra. na kĩ? So that is also a challenge to andũ arĩa andũ ethĩ bũrũri-inĩ, atĩ it is good always also to be disciplined. Yeah, I would say that, tondũ when you're disciplined, you would know hatirĩ bata wa kuoya mbia ũkĩmenya hatirĩ ũndũ ũgwĩka nacio. Okay. Yes. Thank you. Twakena mũno kũnyitanĩra nawe. Harĩ ũndũ ũngĩ ndahingĩrĩria tũtanathiĩ? Finally, nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ twĩ ta gĩturwa gĩa gatagatĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũnini wa president areka, Riggy G, ũhoro wĩgiĩ drugs. Ngwĩciria is a high time that menace ĩngĩtuĩka dealt with in our region, na I like atĩ nĩ kũrĩ na proper structures iria marekĩra in place. Ta rĩu nĩ njũĩ county assemblies nĩ makoretwo makĩhĩtũkia mawatho marĩa megũteithĩrĩria kũ curtail megiĩ ndawa na ũrebi in our counties, tondũ reke ngwĩre, mũthoni, wathiĩ kũrĩa macinani nĩ ũgũkora maita maingĩ na to anake, he hĩndĩ kũrarĩ atĩ no mbeũ njĩthĩ ya mwena wa ile ya Adam nĩo mararĩ na thĩna, but as is now nĩ ũgũkorwo na mũhĩrĩga wa Sara Onao nĩ aingĩ mũno, ũgũkora rũcinĩ mũndũ nĩ hĩndĩ araima harĩa ũguo kĩrĩa-inĩ, araima kũnyua, and they become, we are no longer productive in our region. Oh, yes. So I think we support that agenda, na mũthenya ũngĩ ũngĩgakinya ngwĩciria we will want to come and Twagwĩta. delve into it na twarĩrĩrie mũno ũhoro wake. No nginya tũgwĩte na tũgũkorwo tũkĩhutio kidogo na mũndũ ũgwĩtwo Jesse Waiti nĩgũkorwo agĩcokereria, no nĩ tũgagwĩtwo nawe na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtarwo na gũkorwo tũgĩkĩheo mawoni wega ũguo agĩtũhe. Thank you mũno. Asante sana and you're Asante very sana. smart, eh? Asante sana. Thank you mũno. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, nderwo mbeũ njĩthĩ ihinda rĩao ũkinyĩre o hau nĩ ũĩkaine, na kana nĩ ũrarũgama kĩamba icio nĩ ũgatwĩra. Na andũ nĩ mara okorwo ndũbangĩte, andũ nĩ marakũbangĩra nĩguo. Haya, asante sana. Tuma na Julie Waweru kuma kũrĩa Kiamba, kaunti ya Kiambu. Ũyũ nĩ mũtongoria anarũgama, anatongoria icigo citiganĩte, I mean in sectors citiganĩte, makĩria cia mbeũ njĩthĩ, oro hamwe na ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, thirikari ĩrĩa ĩrĩhoya Kenya Kwanza. Anjĩra no marakĩaria, nĩ mara negotiate, nĩ mara negotiate na nĩgetha one harĩa gũgĩkorwo agĩgĩkinyĩrĩra na gũteithia mũingĩ. Niĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩkĩria, it's 8:30 in the morning, na ndĩrona arĩa a kũrĩa Nyahururu no gũkaya marakaya, na gĩtũmi kĩao gũkaya nĩ marauga makirie gũkorwo makĩhinga thoko, amwe andũ matirakĩmagũrĩra indo, mũndũ nĩ agũra nĩ arehe indo, na macio nĩ maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria hamwe na Julie. No ũkona rĩu ahũri a biacara mahatĩkĩtwo mũico na kĩana, rĩu nĩ kũmaita kĩramaita, makirie gũkorwo makĩhinga biacara. Tũkĩamũkĩra riboti ĩyo, tũgũkorwo tũgĩcokeria na Jesse White tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi kũrĩ mbeũ njĩthĩ, arĩa nao Julie akorwo akiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩgunĩka na mabatiĩ gũkorwo magĩthoma na mamenye maũndũ ũrĩa magĩkoragwo matariĩ. Niĩ ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ, reke ngũtigĩre wone ũrĩa Nyahururu maũndũ maikaire, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Niseme wakati huu mambo imekuwa gumu sana, juu tunaumia, juu hata ukinunua kitu bei yenye unapata hiyo, kama ni hiyo kitunguu na bei yenye unapata nayo bado inatuletea shida. Sasa bidhaa vile vimekaa siku saa hii iko bei juu, iko bei juu kwa sababu kutoka kwa mkulima mwenyewe, ile input amefanya kwa shamba, amesha vitu viko na bei kali. Sasa nikienda kununua hiyo kitu nanunua na bei kali. Sasa kwenda kuuzia mteja bei yake itakuwa juu, nitamuuzia bei kali, lakini yeye bado wewe mnunuzi anakuja kununua kwangu anasema hiyo kitu iko bei kali. Hali ya hapa soko, unaona vibanda vingi vimefungwa. Si ati nini, hakuna pesa, hata vile tulikuwa na hiyo pesa mfukoni hakuna. Kwa hivyo hiyo huyo mtu hajiwezi hata kununua nyanya hiyo saduku 7,000, hawezi kununua hiyo carrot, hawezi kununua hata hizi vitu dogodogo kama hoho, mpaka goje tunakuwa na bei kali. Ile tu mimi naomba serikali ya central government na county ka government washirikiane so that mkulima asiwe akilia kila wakati. Matikarume mundu na gikoro. Ngatho muno mwiroreri witu rucini rwa umuthi ni twacokereria tukimurika uhoro wigie unyui wa njohi na ndawa cia kũrebia ici ndingĩithĩrania ndĩ wiki ndĩna ũmwe ũrĩa ũhũranaga nacio kũrĩa macinani ũgwĩtwo Jesse wa 80 njamba ndongoria njamba yaragia ĩkarĩria mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩta mbeũ njĩthĩ ĩkamonia bata wa gũkorwo mũkĩrĩ sober thĩinĩ wa mĩtaratara ĩtiganĩte na ngakĩona arendekithia maũndũ marĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria akiuga andũ matige gũkorwo makĩkuruhania na maũndũ ma njohi cia kũnyua cia ibango na hamwe na ndawa cia kũrebia. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Jesse. Asante sana. And you're very smart. Thank you very much. Karibu tukiambĩrĩria ndereti geithia mwĩroreri witũ tukiambĩrĩria na hau mwĩre marĩtwa na ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩka ndakeana ka brief summary na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Njuge rĩtwa nĩ Jesse Waite wa Wanyĩrĩ kuma kaunti ĩrĩa ya Nyĩrĩ na njuge ndĩ mũtongoria ndungataga gĩkundi-inĩ kĩa NCTSA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Wachira Kĩmũru. Ndĩ Mũkũrũni representative oho ndĩ Nyeri County Organizing Secretary wa kĩa Nyeri Young Future Movement na no niĩ chairman wa youth kanitha-inĩ wa PCEA DI-inĩ. Koguo njuge njũkĩte haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Yes. Tondũ kwĩragwo mũikarĩri gĩtĩ gĩtina no thambo ĩrĩaga. Koguo ngĩaria maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na ma mwana wa kahĩ ndĩĩkĩrĩte kĩratũ-inĩ kĩu na gĩtirahihinya. Okay. Nĩguo. Wow. Nĩngenaga mũno ndaigua mũndũ ambia na thimũ mũikari gĩtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Ũguo nĩ kuga nĩ ũramenya mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩramahihinya na kĩrĩa kĩramarĩa kũrĩa macinani. Nĩguo. Haya, Rware umĩte mwena ũrĩkũ? Kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Mwena wa Mũkũrũ-inĩ Kĩahũngũ. Nĩ wega mũno na kũu andũ kũu marakemba mĩena ĩyo rĩ tuge Mũkũrũ-inĩ Mũkũrũ-inĩ nĩ tũrauga hena gathĩna tũtingĩhenania tondũ kĩroko nyanake handũ ha gũkĩrokera cai rĩ ciamba kũroka kũrĩa kambĩ-inĩ ciaringa kĩgima nĩ ũguo muga ndĩngĩitwo ngĩonaga nĩguo maugaga nĩ nyuo no rĩu rĩ yes ĩrĩa ĩranyuo tũkĩarĩria ũhoro wa njohi rĩ tũrarĩrĩria ũhoro ĩno ya second generation wako na nĩyo mbeũ njĩthĩ aingĩ marakorwo makĩarĩrĩria nĩguo. Thank you. Njetereire live link ya kũrĩa Facebook tondũ ithuĩ ndereti citũ ciothe ikoragwo irĩ live mwena wa Facebook, mwena wa Instagram, Twitter guothe ona kinyagia YouTube na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra mawoni ma akenya aitũ arĩa maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo ũguo nĩguo njetereire na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ wega mũno makĩria. Ndĩrona andũ makĩnjĩra tũtumie link Mũthoni, nĩ ngũkorwo ngĩmũikĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ wega mũno makĩria. Twĩna Jesse wa 80 wa 80 ndiũĩ kana ndĩramiuga wega kana ndĩratweng na Gĩkũyũ nĩ Waitĩ wa Wanyĩrĩ nĩ rĩrĩa Gĩthũngũ nĩ gũbatithio ndabatithirie no ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩguo. Na ndakĩigua nĩ ũramataga nĩ thĩinĩ wa ũtungata kanitha-inĩ. Nĩguo. Wow. Asante sana. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya rĩ ma gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa nyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ njĩraga gũcera kũrĩa gĩcagi gwitũ niĩ ndĩ wa Rware kũrĩa Othaya na ndaiguire ihoru mũno ndainũkire ngoro yakwa ĩcucĩkangĩte icunjĩ tondũ ũrakora anake andũ arĩa mwathomaga nao airĩtu othe nĩ mathamĩire irabu andũ marakoma mĩtaro warora werora na wamarora rĩ ndirake expect ũkorwo tũhanaine ithuothe no ũkona hena thĩna mũnene mũno na nĩ ũnyui wa njohi. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mathĩna maya marauma kũ nĩ kinya to an extent deputy president arona rĩu nĩ tarĩ we batiĩ gũkorwo ĩkĩheo priority thĩinĩ wa Mount Kenya region. Thĩna ũyũ umaga kũ? Wa mbere tuge thĩna ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oh yes wambagĩrĩria na ikĩro nyingĩ. No wambĩrĩrie na ũndũ tũgwĩta peer pressure. Ũkona mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra tondũ nĩ ũrĩa gang yake ĩramwĩra kana nĩ maugaga tuko mbũngi rĩu areka tondũ mbũngi nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrahũthĩra mbũngi sasa nĩ gĩkundi ũrĩa rĩu kĩa mabeshte rĩu akorwo mũratagwo nĩ aranyua nĩ mũra influencer no na reke tũhũthĩre kũrĩ arĩa mahũthagĩra nĩ peer pressure. Oh yes. Na kũrĩ nao very young children marikurutagwo kũrĩa ciumĩri ciana ici cigimaraga hĩndĩ ĩno ya Dithemba-inĩ ũkona nyanake iria ciroka kũmũcerera rĩ kũu rĩ nĩ iramwĩra gucia kamwe tũgũkaribisha wanake-inĩ hũthĩra gĩkĩ nĩgetha onawe ũigue wĩ mwanake ta arĩa angĩ. So ũkona rĩu ahũthĩra harĩa rĩ, the moment agacama rĩ, rĩu mwĩrĩ nĩ wanjia kũ adapt, nyamũ ĩyo nĩ ĩranjia gwĩtia oro gwĩtia. Koguo mwanake ona agĩingĩra secondary rĩ, nyina ndoĩ kana nĩ ahũthagĩra kĩ Indo nyamũ icio. ĩyo. Oh, yes. Tondũ nĩ amũtwara boarding, no mwana ũcio yeah, we mwana wake nĩ mwega personally, but kĩhumo gĩake harĩa rĩ, aheirwo nyamũ ĩno o kũrĩa kanyũmba-inĩ tũrumu tũrĩa. Acio angĩ Koguo tũu tũrakorwo nĩ Tũthingira. nĩ tũthingira tũtũ rĩ, nĩ kũrarugwo maũndũ matarĩ mega. Nĩguo. Mũndũ ũcio akiuma hau handũ aume akĩrĩ o mũhonu aingĩre wanake-inĩ, arauma rĩu arĩ addict. Nĩguo. Ambia kũgucia bangi na maũndũ. Nĩguo. Jeshi no ndĩgĩũka ĩkamwĩra no nginya tũgũkaribisha. Koguo hau nĩ tuonaga ĩrĩ ĩgĩ play part nene mũno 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 mũno. Oh, yes. Wa kerĩ, no ta mathukuru-inĩ onaguo, ma university, rĩu hũthĩre ma university nakuo, ũkauma gĩcagi wĩ kamwana kahoreri mũno, warĩkia form 4, very innocent, woka gũkũ rĩ, kagoma na ũkerwo tige ũgĩcagi, ũkũ tũikaraga maica maya. Ndarutwo gĩcagi. Ĩ, ũkerwo rĩu rĩ, ũite ngũha. Ũkerwo wĩ mwanake rĩ, nĩ ũratũconorithia, no nginya twĩke 1 2 and 3, na kũrĩ ciugo irahũthĩrwo nĩ comrades very much, na ndũngĩmenya, ona wĩ mũciari ndangĩmenya mwana wake arauga atĩa. Oh, yes. Kuga twathi jungle punch, it is a new term, it is coming up. Jungle punch sasa ni nini hiyo? Nĩ tũkarehe gĩtangi, we ũke na Gilbey's, ũrĩa ũngĩ Crow, ũrĩa ũngĩ Allsops, all types of Atiko Jameson. Ciothe, mũke na mĩthemba yothe. Jungle punch. Wa, okay, ndandĩka ndakururĩra. Na ĩkĩre hau. Mũgoka na mĩthemba ĩyo yothe ya drugs, ya njohi icio ciothe, then you mix together, then you start, rĩu mũkahũthĩra thiĩ kana nĩ straw mũkanyuanĩra. Ũcio ti ũrogi? Rĩu ta njĩra nyamũ ĩyo rĩu, mwana ona rĩu ona nĩyo kiwango kĩa percent ya njohi ĩrĩa anyuire. Ndoĩ ma. Tondũ angĩkorwo ĩno ĩno ya 40 42%, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya 38, mwacitukanĩra. Na So kane okuo. Oh, cool. So like these are things that now we it is fun. Mwana we urari mwana mwega gĩcagi, woka town, you are Nĩ ma. useless. Oh yes. The moment ũracoka kũrĩa gĩcagi rĩ, you end up now becoming addicted, wĩ mũndũ rĩu ũtangĩhota kwĩji control nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte. Tambe tũkinyie hau, ũnjĩre atĩrĩrĩ, we Jesse, ũhotete gwĩtiria atĩa maũndũ maya mothe, ĩgũkorwo ũhĩtũkĩire campus, ndũingĩrĩte mawaganu-inĩ maya, wamenya pressure ĩrĩa ĩkoragwo kuo wĩ ikundi-inĩ ici ciothe ũragweta cia youth movement ya Young Future, kanitha-inĩ, nĩkĩ kĩu ũngiuga ũhotete, tondũ amwe rĩngĩ nĩ gũkĩaga makĩaga mwerekera, we nĩkĩ gĩkinyĩtie hau wĩta Jesse? Wa mbere, niĩ ta Jesse hakwa rĩ, harĩ kĩndũ ngoragwo ndambire ngĩ understand in this life, nĩ niĩ ndereba wa mũtũrĩre wakwa. Very true. Wow. Na nĩ ndĩ na mũtũrĩre ũyũ ndĩ leni-inĩ. Kwĩna leni inya ya maũndũ mega, ũhũra ũcerati na maũndũ mau mothe. Niĩ ngĩtua gũikara specifically, no nginya drive ngari ya mũtũrĩre wakwa harĩa ndĩrenda. Wa kerĩ, ngakorwo na andũ, they are mentoring me. You see, rĩrĩa ũrakũconwo rĩ, niĩ kuma ndaingĩrire Sunday school rĩ, njũĩ kĩ thomithĩirio kanitha-inĩ. So kwĩna andũ arĩa marakũmũrĩka because they are seeing something in you. Koguo nĩ marona niĩ ta Jesse rĩ, nĩ njagwo gũkorwo ngĩka ũũ no ũũ. Na nĩho ndambire ngĩnyitwo nĩ andũ moko. Also parental love. The moment I'm sitting with my parent, mam no hota kũni observe changes. Oh yes. If I'm, there is something ũru nani rĩ, nĩ arahota gwĩka atĩa, ku understand. Akwĩra, nĩguo. Anjĩre ai, nĩ ũcenjetie 1 2 and 3, nĩ ngũhota gwĩka atĩa, kũmumbũrĩra. But rĩu nowadays, na nĩ akoragwo atwĩrĩte wakinya gwake kũu ti gwa thimũ. Oh yes. Kũu nĩ mũikare thĩ rĩu mwaranĩrie. So the koguo nĩ kũrĩ communication, so akorwo kũrĩ ũndũ ũrangia rĩ, if I'm depressed and what, no handũ ha gũthiĩ kũrĩ arata manyonie kũhũthĩra nyamũ iria, ndĩna mũciari ũrakũkwĩra mũtũrĩre ũhana ũũ. So I think parental guidance niĩ nĩ nĩ mũno, community support, tondũ rĩrĩa ndarĩkirie form 4, the community supported me kabisa kabisa. Nĩ makĩenda nyume kũu thiĩ ngathome. Oh yes. Ndoka gũkũ na ningĩ ngĩmenya, wambe ũmenye background ĩrĩa umĩte, ũkona. Secondly, niĩ nĩ nyonaga I lost my dad. Dad tene nĩ ahũthagĩra njohi mũno, so harĩa yamũtindĩkire rĩ, ĩkĩita mahũri make and he passed, sorry. Pole. Na dad apasi, Niĩ nĩ nyonaga ndingĩenda nani ngatiga that pain to my children. Marĩa nini. Ĩĩ, tondũ nĩ marenda guidance ya ithe nginya ũkũrũ-inĩ wao. Ĩĩ, nĩguo. So nĩ njugaga emulate now, njuge though dad made ni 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 apasire nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno, niĩ ti niĩ ngũcokererwo nĩyo. Ĩĩ, nĩma ũkarega ũgakanja ũguo. Ĩĩ, tondũ nĩ andũ kũrĩ maugaga atĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya inheritance, anga ĩ genes. Rĩu nĩ nyendaga gũkana ũhoro ũcio wa Nĩ ũongo. Ambirie wega mũno uga wĩ ndereba wa mũtũrĩre waku. Yes. Koguo nĩ nyambaga kuona this life na no kĩrĩa endaga ku achieve family-inĩ yake, kĩrĩa eriragĩria akahingĩria ciana ciake. Njugaga rĩu nĩ ndĩna burden ĩyo ngahingĩria tũtũ twandigĩirwo thutha. Wow. Amazing. Nĩ mũrĩ ciana ingĩ mũciaranĩirwo? Ndĩna grade 5 na grade 2. So you see. Nĩwe first born? First born arĩ ho. No nake nĩonaga second born ũrĩa mũrũmĩrĩire rĩ, njĩra ĩrĩa agereire rĩ, so nani nĩ monaga rĩu ndĩ gĩcicio kĩao, so I have to guide them. Ĩĩ, nĩguo. Nĩguo. Perfect, nĩ wĩkĩte wega na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Rĩu gĩtũmi gĩa gũkorwo ũkĩhũrana na njohi, wauga nĩ research ĩrĩa wonete we wĩ mwenyewe, ũkona rĩu cigana nĩ cigana kũrĩ andũ mwathomaga nao na nĩ kĩndũ rĩu tũhũ thaa ici. Sure. Kaba kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ mũndũ twarĩkirie nake class 8, now arĩ o kũu community-inĩ rĩu, ona nauge nĩ guka tũngĩthiania nake. Nĩguo. You can no ĩcirie nĩ my grandfather. Akĩrĩ guo. Na nĩ agement yakwa mũno mũno mũno, so ũkona ũkaigua very bitter, ũkona mũndũ ũcio rĩrĩa arakwĩra mani tũtige kamani gakũmi mani ki bro, ũkona rĩu atano tu a beggar, mũndũ arĩ focused. Secondly, tondũ nĩ agĩire kũrĩ aciari atĩ tondũ nĩ agĩa marks below 200, mũciari akona this is not my child, so akĩmũhũthia, akĩaga interest yake. Rĩu mwana ũyũ nĩ wao, rĩu nĩ harĩa mwana ũcio akoragwo ye nĩ ta mũkũngi agĩkora kĩ mũcemi nĩ magĩteithanagia. Oh yes. Gũtirĩ ũndũ magagĩteithania. Gũtirĩ. Tondũ ta mũthiũrũra na rĩu moka agũthiũrũre rĩu gũtirĩ ũndũ agagũteithia in the community. So ithe the kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe, parent Parenting. Parenting nĩyo cause. Nĩyo maũndũ mothe. Nĩyo maũndũ mothe. Because Because parents, most of the parents, they abandon their kids a lot, a lot, ati tondũ ndanamake kana arĩkia form 4 wa mũirĩtu, sorry to say, nĩ ũramũtwara college kana campus, wa mwanake ũmwĩrage ihihe na tũkwambia ongerithia haha. So wamba kũmuonia yet ndarĩ valuable. So nĩgetha akuonie niĩ nĩ ndĩ mũgambo rĩ, no nginya oke ahũre kĩgima anegena na inyuĩ mũmũthikĩrĩrie, tondũ rĩrĩa arĩ mũrebi nĩ mũkũhota kũmũhoreria kire. Oh yes. No rĩrĩa arĩ sober mũtimũthikagĩrĩria, wambaga gũthikĩrĩria mwana ũmwe in the family. Nĩguo ma. So ũhoro ũyũ wa gũtenganisha ciana na family rĩ, na ciana family-inĩ rĩ, ina cause sana sana. Mwana wa kairĩtu akoneka ta ararũmbũiyo na gũpampwo. Mũno mũno. Ona ũkĩonaga mawĩra-inĩ kũndũ kũingĩ. Kĩmwana gĩkerwo kĩrĩithie. Amba ũhorere. Ĩni. Ĩ nduthi, tondũ nduthi onacio nĩ yonete mũndũ arĩkagia akĩgũrĩirwo yake ya gũthũkũma thũkũma. Ngwĩciria nduthi njerũ nĩ 80,000 kana 110,000. So that parent is capable wa gũthomithia mwana ũcio college, onakorwo nĩ mĩeri 6. Angĩkorwo wĩ mũciari mũgĩ na ngĩaria haha, why can't you take that child? Tondũ nĩ tũkĩrĩkia form 4 we are very young. Oh, yes. I think 18 years or 17 years, koguo mũndũ ũcio ajakoma ile kabisa. Then so athiĩ kũgomana na nyanake ingĩ athiĩ ndwakũrũ kũmũkĩra na ndũĩ nĩ a character ĩrĩkũ. Kũrĩ marĩmũthomithia ĩhĩ wathũkũma matano rĩ, mũndũ nĩ acokagĩria ngatho na 120 gĩa gĩkombe. Kũgũragwo. You see, koguo mwanake ũcio rĩ aingĩra nduthi agĩũka akĩrĩkia rarĩca no aingĩra rĩu sector-inĩ ya nduthi nĩ athũka. Angĩkorwo wĩ na ũhoti wa gũthomithia mwana ũcio, nduthi rĩu tiyo solution. Thiĩ ũmũ-feed knowledge atĩ no ahote gwĩteithia mĩaka-inĩ yake. Okay. Haya, thank you mũno, asante sana arĩa mũratwandĩkĩra mawoni manyu, messages cianyu twaciamũkĩra twĩ live Facebook kũhĩtũkĩra Mũthingi TV. Na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi cia na ndawa cia kũrebia. Twĩna JC wa Ituogo, wrong parenting, na nĩma aciari ona nĩ marakinya mathaa kũrĩ ciana ciao. Na ngakĩũria comrades, tondũ wĩ mbeũ njĩthĩ na haha ciana nĩ ciatũmwo ma college-inĩ, ma university, no kona mwana ũrĩa watũmirwo tiwe wainũka na rĩngĩ ndakoretwo agĩthoma hau, no tũkiuga nĩ mũciari hau, mũciari ndarokĩra. Niĩ mwana ndamũtwara university na ningĩ mwaragĩria no kũrĩa kũrĩ nakuo kũndũ akora mang'aurũ na ing'ang'i na pressure ĩtahana maya mamo marĩa matarĩ mo mũciari nĩ marĩkũ? Tama jack wameta Jaco Punch. Jago Punch. Jaco Punch, eh. Eh. Wa mbere, ciana ici twambe twĩtĩke nĩ mainũkaga holiday. Do you take any responsibility as a parent? Tondũ ti hĩndĩ ciothe tũgĩikaraga college. Nĩ twoka long holiday, do you care? We have nĩ twa disconnectirwo from the reconnectors. So, twambe tuge ũguo, tene ngĩheo karĩra nĩ athuri rĩ, manjĩraga nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo bonfire, magaikara thĩ. Na rĩrĩa family ciraikara thĩ, nĩ cikoragwo ikĩaranĩria. But nowadays social media have made us less social. Nĩma. Now we are not communicating. We are not having communication in the families. So the moment mũciari anyita thimũ ĩyo yake ũguo, the son, the daughter is in the phone, so there is no guidance. Ona mwana ũcio tokorwo kũrĩ ũndũ arerĩtwo nĩ mũndũ cukuru, nĩ angĩenda kwĩra mũciari, but there is no communication. Kwambe koguo Na communication gathiĩ akerehete maũndũ maya Kerehete. Marikĩru mambagia. Ĩni mũkanjia kũ make fun ũguo, ũkaigua mwana era nyina haiya na mbere nyuma na kaũndũ ga kuga. But now TikTok have made us now less social. Kwanja ĩyo nĩyo ĩgĩkuĩire mĩciĩ mĩingĩ meciria, tondũ everyone wants to enjoy. Nĩguo. So mĩrĩngĩti-inĩ kinya koguo family. Twambe tuge ona onawe woka cukuru-inĩ rĩ, kĩrĩa wathomithio rĩ, ndũnathomithio kĩũrĩre. Rutithia wĩra. Ndakwĩra niĩ ndĩ cukuru ndutithagia wĩra kĩrĩa thomithĩtio. And I still have people who are mentoring me, you get? Arata nĩ matiga gũkũmenta mũno. O ũguo njĩrire mũndũ na njĩre mbeũ njĩthĩ ũranjĩndorera, amba ũmenye who you are, the driver of your own life, tondũ mũciari ndagũgĩtũra thĩ ta ihiga akĩkũheaga kĩrĩra. Onawe no wĩhe kĩrĩra, tondũ kwĩragwo ũkũrũ ũrĩaga kĩ? Ũrĩaga wĩthĩ. Bas, koguo maũndũ marĩa ũreka wĩ mũnini rĩ, wakĩhũra Na meciria. tũkĩaria njohi ici cia ihũthagĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, and especially rĩu thĩinĩ wa mathukuru rĩ, nĩ ndawa ta irĩkũ, nĩ irĩkũ mũno ihũthagĩrwo? Ndĩramakire mũno kuona kũrĩ kinya igũragwo chemist-inĩ. Ngarigwo chemist mũndũ nĩ athiĩ anyitĩte, ona ndararia, athiaga agatindĩkĩirie ũguo nake akaneo kĩndũ, no ndatuire ngĩrwo nĩ drugs. Nĩ irĩkũ icio ihũthĩkaga mũno thĩinĩ wa mathukuru mbeũ njĩthĩ-inĩ yani? Second generation alcohol, which is affordable, bangi, tondũ nayo nĩ ĩkĩhanĩte ta soda, maji, biscuit ũrĩa cikĩũrũragio taũni-inĩ, gũtirĩ ona endia matiretigĩra. Wa kerĩ harĩ kubel, kanyamũ ka haha. No, it is Nĩ mbakĩ ĩyo? A form of baki. Nĩ karahũthĩka mũno. Koguo nayo nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ makĩmĩhũthĩra mũno, na ndũngĩ realize very much mũndũ ũcio akĩmĩhũthĩra, tondũ rĩrĩa aikara o ũrĩa akira rĩ, you see. Na harĩ ingĩ nginya cia gwĩtheca for the rich people who can be able to afford them, tondũ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ ndangĩhota kũ afford, no mũndũ wĩ kĩrathi kĩa igũrũ nĩ akũhota kũ afford nyamũ ĩno ũrĩa ĩno. So no tugire cia cindano cia gwĩtheca nĩcio popular. Hena kubel, akona bangi. Na bangi. Sure. Icio nĩcio tũrona ci mathukuru-inĩ mũno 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 mũno. Na nĩ kũrĩ ciana cikĩendagio mathukuru-inĩ mau, ĩti gũkiuga nĩ kuma na nja, within the students nĩ kũrĩ o arĩa makĩendagia? Yeah. Kũrĩ arĩa, because you know maybe the parent ena support, ena kĩndũ gĩgwĩtwo connection ya kũmũgitĩra, tondũ ndũngiuga no kwendia oro ũguo ũtarĩ na protection handũ. Most of these people who sell, they have protection. Koguo tuge ona akĩrehe cukuru nĩ araigua ona ngĩmĩendia rĩ, gũtirĩ ũndũ ndĩretigĩra. Yeah. Na agakenyeka na mbi wa kabebe kazoza kabebe. Mira, ĩĩ, nĩ hũthagĩrwo mũno, no rĩu rĩ, nĩ rĩu mũthiaga kwaria mũno mũkerwo nĩ cash crop ya andũ a Meru. Rĩu tũgũgĩka atĩa? Kũragĩtuĩka kũrĩ andũ maanaga, no those people in Meru, most of them maticonsumaga, tondũ no maũĩ nĩ nyamũ yao ya gwĩtongia. No rĩu ithuĩ twareherwo gũkũ moni kuma kĩroko, kuma nginya thinaca cia kĩroko nginya thinaca cia hwaĩ-inĩ, mũndũ arĩ o haha ahana kĩrĩa mbũri ĩgĩcokia makambĩ na ndĩhũmũkaga. Gũthagumia. Gũthagumia, gũthagumia wĩ base-inĩ kĩroko kuma hwaĩ-inĩ ũrĩ o haha. Wona rĩu ũgacoka nĩ ũtukanirie kabebe kazoze kau ka ũrĩa, ũgacoka rĩu kĩraiko nĩ ũkĩringithirie na njohi nĩ wagĩtukania, mũndũ ũcio rĩu akĩrĩ sober. Waikaraga rĩu weroreire mũtũrĩre na gata na nĩ ũiguaga mũndũ agĩkũgaĩra mũgũnda ũrĩa atarĩ. Akwĩraga ndĩna mĩgũnda ĩka 3. Kĩongo gĩtakĩrĩ sober. No rĩu no watigwo na ruo Nĩ nĩ nyina mwanake ũcio. Nĩma. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na ona ciũria imwe cia arĩa mawoni maraikia nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana nyingĩ, na ndikĩũĩ kana nĩ wĩkĩte ũthuthuria ũguo. Niĩ nĩ ndĩĩkĩire ndĩ ta mũthoni. Na quite unfortunate, ngĩringithania hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakũraga, waigua kwĩna mathiko kũndũ, waigua nĩ cũcũ wa ng'ania, nĩ guka wa ng'ania. Ĩ andũ kuona ti gũkua, nĩ kũhurũka. Mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie mĩaka akaigania na akongererwo mbacici, na nĩ kũhu ona gwetagwo nĩ arahurũkire. No thaa ici gũtirĩ kũhurũka, nĩ ikuũ cirĩ kuo, na nĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ kumanagia na maũndũ rĩngĩ ta maya tũrarĩria. Ndiũĩ kana nĩ wonete maũndũ ta mau. Ona gwitũ ũkona mũthiki nĩ mũrathika, tũrathika very young people, some with no families. Koguo na rĩu generation yake yakinya nĩ ruo mũrũnene mũno mũno mũno. Tũgĩthika young bright people, tondũ rĩu mũndũ ũcio maybe nĩ anyuire akoma mũtaro, nĩ kũringanire mbura, nĩ arekĩigua mũgĩũkĩra kĩroko mũraigua akwĩrĩire kĩ mũtaro. Mũtaro. Angĩ nĩ either nĩ mũndũ nĩ eũragire gwĩcuria, na twĩna ikuũ nyingĩ mũno cia gwĩcuria, kana mũndũ nĩ anyuire ainũka, mathiĩ makorogocana na mũkamũraga. Twĩna nginya family breakups nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa nyamũ ici, ndawa cia kũrebia. Twĩna njũragano nyingĩ cikosetwo nĩ maũndũ ta maya, tondũ mũndũ rĩu ona ena maũndũ make. Koguo I agree na I agree hau mũno ha ndawa nĩ tũrathika young people. Rĩu ona rĩu na mathiko mamwe makoragwo mena ruo mũno. Nĩ ma andũ akũrũ, andũ ona nginya makĩruta tributes cia makiuga nĩ mĩaka tũra celebrate wĩra wake. No rĩu mũndũ mũnini mũra celebrate wĩra wake ũrĩkũ? Gũtirĩ. Yeah. Okay. Haya, reke twĩkĩrie, tũgĩcokera nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩetha kĩhonia, na nĩgetha tũkĩone nĩkĩ gĩtũmĩte Jesse eyumĩrie rĩu, arĩa amwe arĩa maratetera boy child na makĩria makĩmũ nĩ tigai gũthimĩrwo tũnuthu. Njiguaga kũrĩ kĩirũ na gĩtune, kĩu nĩ kĩgi. Niĩ ndĩkoria ndamenyeire kũrĩ mohoro mangoragwo haha na messages, kũrĩ kĩgi kĩirũ, kũrĩ kĩigũ. Nĩ kĩbeko ũrauga? Nĩ kĩbeko gĩtagwo atĩa rĩu? Nĩ gĩkombe. Rĩu mauga ndathiĩ kũringa kĩbeko kũrĩ kĩrĩa kĩirũ ciri. Ta menya ma no kona mũndũ ũcio, and quite unfortunate, no tũthiĩ tũnyue nawe na niĩ nĩ ngaroka wĩra haha o ndĩ o mwega, na hau nĩho andũ aingĩ matamenyaga, nawe ũremererwo nĩ gũkaroka wĩra na wĩkore rĩngĩ nĩ ũretio, mwĩrĩ nĩ ũragwĩtia, na nĩkĩo wonaga arata nĩ tofauti. Arĩa amwe marakora mũthiĩ mũkagonge mbili tatu, rũciũ nĩ akaroka na atindĩke wĩra wega, we ũgatigwo mĩrĩngĩti-inĩ, ona ndũngĩũkĩria kĩongo, cigakwĩra hakiri ũthiĩ ũkarute lock. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩna ndereti ĩyo, thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Namba itũ ya SMS, hũthĩra WhatsApp thĩinĩ wa screen yaku ĩkĩrĩ ho, ũrĩtũtũmĩra namba ĩyo ya WhatsApp, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana wega twĩ live kũhĩtũkĩra Mũthingi TV. Na no waranĩrie na niĩ page yakwa ya Facebook, Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Tũrũgie ithaa rĩa thaa 3, na nĩgetha ngo ngĩcokereria na Jesse Waiti. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ, gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, na niĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra, nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya Itaha rĩa Maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana ũtwandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Asa, asa, asa. Ndarega, asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamaki. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Nĩ twacokererie cia ndito wega thaa 3 ikahĩtũkia ndagĩka 3 cia rũcinĩ. Twĩna Jesse, na Jesse nĩ njamba ndongoria arũgamĩrĩire honge citiganĩte, nĩ mũteteri wa boy child, na rĩu thaa ici tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩka campaign ya kũregana na ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi, na makĩria njohi citakĩrĩirwo mũkana na njohi cia ibango. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ aranĩria na ithuĩ at Mũthingi TV kũrĩa twĩ live kuo, ona ningĩ no ũhũthĩre page yakwa Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Tabarĩra ĩno nĩ ya igagũrĩro na tũmũrĩkaga maũndũ mothe, andũ arĩa othe makĩrĩ na mĩaka, andũ arĩa anini, andũ othe mbeũ njĩthĩ, atumia na athuri, tondũ ithuĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakorwo twamũrĩka maũndũ matiganĩte, na nĩyo ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere nayo tũgĩkiuga andũ nĩ marahũthĩra njohi na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na ndagĩbundithio kiugo kĩerũ kĩa Jungle Punch. Jungle Punch nderwo nĩ mũtukanĩrie, nĩ cocktail ya njohi ciothe ndũrũ, kĩndũ gĩothe ũngĩciria nĩ kĩrũrũ gĩtangĩmerũka haha gĩgatukanio na kĩu nĩkĩo kĩrahũthĩka harĩ mbeũ njĩthĩ, na aingĩ ao unfortunately matiumaga thĩinĩ wa ũnyui wa njohi ta ici, tondũ the moment matuĩka hooked kana addicted, nĩkĩo tũrakora tũtirĩ na athuri, tũtirĩ na njamba njĩthĩ, tũtirĩ na anake aitũ. Na ndikĩũka wababas marakiuma hau, niĩ ndirenda kũmĩskũtwo, no nĩwe ũgũgĩtwĩra, nĩwe ũkire na kwĩragwo mũki, nĩwe ũkaga na ũhoro tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Yes. Yeah. Tuma tũgũkinyĩtie haha ha itũmi iria iratũma njohi cinyuo, ũguo kũrĩ na ikuũ kinya njũragano na maũndũ macio mothe, na peer pressure nĩ ngũkĩmĩenda kũmĩingĩria tondũ nĩma aciari nĩ matiganĩirie hakinya nĩ ũreri, no toguo ugire aingĩ morĩire thimũ-inĩ. Tũgeragia mũno kwĩmũrĩka na angĩ nĩ mawĩra-inĩ tondũ nayo economy, no tũtirenda kwĩgwatia tondũ ningĩ ndingĩgĩthiĩ gũthũkũma njuge reke ngagĩthũkũme nake mwana wakwa agĩkue nĩ ũndũ wa macohi maya. Koguo tũrageria gwetha balance, no ndakĩũria haha hatarĩ mũciari rĩ, nao mbeũ njĩthĩ ao aya nĩ marakĩgũithia kinyagia aciari. Mũciari etungumanithirie, endia ng'ombe, endia indo na nĩgetha athiĩ athome, no akinya kũrĩa anabadilika. Yeah. Ũguo njugire yes, nĩ tũrona ithuĩ nĩ tũragũithia mũciari. Arĩmagia eyohete Karũrigi njohero ma nĩguo agũthomithie nawe ũgathiĩ kũrĩa ũkamũconora. Tuge ona ithuĩ nĩ tũhĩtagia ta ayuthi. Oh yes. Koguo nani no njĩtĩkĩre hau. We make a very nĩ tũconorithagia aciari. Na nokĩo njugire angĩkorwo we nĩwe ũĩ kũrĩa umĩte, rĩrĩa woka kũrĩa cukuru rĩ, ũmenye mwĩna nginya mwana maybe wa CS kũrĩa university, no mũreringithania nake we gaciringi karĩa ũratũmĩrwo nĩ mamu wanyu biũ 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 ehinyanĩrĩirie one 500 agũtũmĩre rĩ, ĩgakorwo nĩ maithori mũno mũciari ũcio agĩgũtũmĩra, nawe ndũrarora mũciari waku. Koguo mwĩra na mũrute anga cia nyamũ ĩyo mũthiĩ mũnyuanĩre rĩ, unatoa na ndũĩ ruo rũrĩa mũciari ũcio aragerera. Oh yes. Koguo mũndũ nĩ ambie kũrane, ambie ecũranie, niĩ ũrĩa nderetwo rĩ, kana mathĩna niĩ nĩguo ngenda kũrera ciana ciakwa. Oh yes. Ũrĩa niĩ nderetwo ta Jesse rĩ, ũguo nĩguo ngenda kũ bring up my child na maithori. Mũndũ nĩ eyũrie arĩ mbeũ njĩthĩ kĩũria kĩu. Oh yes. Ũkiuma kũrĩa gĩcagi ũgĩũka kwĩindaji na maũndũ maya rĩ, nĩgetha ũkenie mabeshte, nĩgetha ũkĩjoini ũigue nawe wĩ level yao rĩ, we ũkũkorwo ũhana atĩa ona the other side of the coin, tiga kuona o rĩu mwena ũmwe. Okay. Asante sana comrades, nĩ marauga mamwe ma mathĩna nĩ depression. Ndĩrona ngĩandĩkĩrwo messages kũrĩa page yakwa Muthoni wa Mbũgũ Nyarari. Depression, it's part of them, stress ĩrĩa ĩratũma rĩngĩ mũndũ akĩone wacha nikapige stress na nĩgetha rĩngĩ ngĩng'ethanĩre na mũtũrĩre ũkĩhana. Wa mbere Sunday rĩrĩa ndarĩ kũrĩa mwena wa Rware, nĩ ndacikomania na mwanake akĩnjĩra rĩu rĩ, yes, niĩ nyamũ ici tũticinyuaga tondũ nĩ kwenda, tũnyuaga nĩ maũndũ marĩa tũrekora twĩ hatĩka-inĩ yamo. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ndakĩinũka ndinona wĩra, ndatinda mũthenya mũgima ngĩetha wĩra, ndainũka kwĩ mũtumia ũrĩa rĩ, nake nĩguo okire mbĩrĩrĩki, anjĩkĩrire ma stress. Koguo rĩu nĩgetha ndĩ relieve ndiganĩrwo maũndũ marĩa anjĩrire aranjĩrire kana ũrĩa anjĩrire rĩ, thiaga nganyua ngoka ngakoma kĩongo gĩkĩ atĩa kĩ relax, ngĩũkĩra kĩroko ndĩ sawa. You see, kana maũndũ marĩa ngũtitikanĩtie rĩ, maruo marĩa ndĩ namo meciria okĩrage sawa kweli. According to them matwĩraga mwakagĩra wesa nĩ ingĩkiuga atĩ ũkagĩra sawa ndikage na ndũkĩrĩ wa kemba nja ici ndikanjie kuga he mwanake kumbe nĩ ũringaga kĩgima, ndĩmere ndiwe wakĩo, no ũriganĩte na ũigua magĩkwĩra no kamera, that is not the solution. Tondũ rĩu rĩ, no inũka gũtirĩ, no inũki kũrĩ kĩhonia wagĩetha, no gũthiĩ wathiĩ gũkoma. Koguo yes, depression nĩ marauga nĩ ĩratũma mũndũ anyue tondũ nĩgetha tũ relieve kĩũndũ kĩrĩa wĩna kĩo. Depression ĩno ĩrauma kũ? Nĩ twambe twethe ĩrauma kũ? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũrutwo thukuru-inĩ, mwana mũnini, mbeũ njĩthĩ, mĩaka rĩu tũkiuga mbeũ njĩthĩ nĩ gũka 35 and below, acio nĩo metagwo mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa bracket ya mbeũ njĩthĩ akona depression? Family status. Yaiko umĩte a very break a family na mbara ngũĩ, you know, kũrĩ kandũ wĩikaga magũrũ-inĩ ũgakua mũciĩ wanyu mũno mũno mũno. Ndũrathoma, ndũrahota nginya gũ concentrate. Nĩkĩ situation kĩrĩa ũkoraga mũciĩ-inĩ? Wa mbere mĩciĩ-inĩ itũ nĩ gũkoragwo mũndũ nĩ akuanagia maũndũ makuo. Wa kerĩ maybe nĩ loss of a loved one. Tondũ wa mbere men twĩyũmagĩria tũkauga twĩ mũndũrũme neke ndĩyũmie. Mũndũ ũcio wa kwĩyũmia na mbe ngwĩre Muthoni, andũ acio a gũkira mage gũita maithori mageragĩra depression iritũ mũno. Tondũ mũndũ ũcio ndanarĩra ũndũ ũcio mume ngoro, koguo aukua ngoro. Oh yes. So rĩrĩa a lose that person nĩ akoragwo na mũndũ ũcio tũraga ũndũ ũcio ũrĩ ngoro-inĩ yake, meciria mamũtũraga marĩ tondũ ndarĩtĩkĩra ũndũ ũcio no ahanĩkire. Koguo mũndũ angĩ lose a person no ĩmũ affect depression. Also yagĩkorwo wathire cukuru ũgĩthreatenwo, ũtwarana na meciria ma threats iria werirwo because you don't have someone to speak. Ndũrĩ na mũndũ ũngĩra niĩ kengwĩre niĩ ndirĩtwo kĩũndũ, I was threatened by another man. Oh no, you see. Oh yes, oh yes. So like you have wĩna nginya rĩu ndũrĩ ũreĩtĩkĩra hai kĩũndũ kĩu ũrĩa mbica ĩyo nĩ ũraona ũkĩmĩhũra. Rejection rĩu tuge kana wauga threats. You can receive threats from your fellow comrade. Aya. Yagĩkorwo wagĩcemania na kĩmũndũ gĩkĩ kĩa LGBTQ gĩa gũthreaten nĩ gĩgũkũhama hahama, ũgwĩka atĩa? Koguo gũtwa na meciria mau na guoya ũcio. Nĩ mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Ndũĩ haha tũrathaitĩra boy child mũno. But I'm trying to imagine mũndũ nĩ approach na ndĩ mũjamaa handĩ torn in between, kana njuge kũrĩ authority kana ngire na ũndũ ũyũ nĩ atĩa wega? Speak up. Find a friend who is close. Ndũgethe mũndũ ũkũhe ũhoro nake atuĩke nĩ mũheani. Mwethe solution nĩ mũndũ ũcio. Wĩitũrũre mwĩre niĩ mi niĩ ndĩ cukuru ĩno rĩ, I don't feel secure. Because 1, 2 and 3. And a man came to me akĩnjĩra akorwo ndigwĩka ũũ niĩ nĩ harĩ haha. Nĩguo. Then mu find a solution. Na arata aku nĩ magũgũteithia. Kana nĩ kũrĩ hĩndĩ mũmwĩraga atĩrĩ akwĩrire ũguo ĩ we na text akwa mũcemanie bas we thaka mĩtĩ ya jeshi yaku mbũngi ĩrĩa yaku. Mwĩre oke ndagũgũcemania nawe. Ũguo okĩte rĩ wacha jilete come baby come. Oka gũthiĩ na backup. Ĩ nĩ wĩna backup jeshi nayo yumĩre rĩrĩa yakinya. Ĩ mũndũ nĩ anogorwo. Ĩ ni ahũrwo naguo watho. Ndona naho no mũhũrwo. No rĩu rĩ wamba kwĩgitĩra. Ĩ nĩ mwambe mũmũ discipline na mũmwe ona mũgĩkĩandĩkithia threats icio ciothe. Tondũ rĩu rĩ ũgũgĩtũra ũkirĩte ũtũrage na guilty ũndũ ũcio na ruo rũu rĩu ũtũrage nginya ũgĩthiĩ kĩrathi wĩna guoya ndũkanacemanie nake. No etha kĩhonia jeshi no ĩ ni rĩmwe ona gwitũ twaneka ũguo ĩ tũkĩmwĩra erwo okay we wĩrĩhe na mwacemania nake wa LGBTQ agae yeah agiyĩte mwanake kamwĩra no rĩ Ruto no no ũregete kũnjĩtĩkĩra rĩ rĩu tũrĩcemania tũkĩmwĩra ihĩ mwĩtĩkĩre oro rĩu. Twatuire ithuothe hatha ũrĩa onire rĩ ndakerire hatha bai hatha rĩu akĩhũrwo nĩ anake na akĩrwo rĩu ũyũ nĩ wa mbere twagũkania geria tũmwana twa gũkũ. Koguo nĩ mwamba kũmwenderia guoya kũu inyuĩ anake mwĩkĩ no mũhote kwĩrũĩra tondũ rĩu nĩ tuonete nginya mũndũrũme rĩu akĩagagia mũndũrũme mwenzake no. So you see mwana ta ũcio rĩu nĩgetha meciria mau mamweherere rĩ akwĩka atĩa no anyure nĩgetha you see kana involve in drugs nĩgetha mũndũ ũyũ ũmweherere. Also rejection from the family. Na twambe tũrikio hau hanini to maya nĩ maũndũ meyumĩragia rĩmwe na I am happy tondũ we nĩ ũramarĩrĩria na nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ anekora hau no ndahotaga kinya kwĩyaria tondũ the moment ndwĩ na society ĩrĩa tũkoragwo nĩ ya judging society no thiĩ kwĩra andũ nĩ ndĩracogothirio nĩ mũirĩtu mwenzangu ague ũru nona ecirie nĩguo njĩkaga. Rĩu nĩ gũkoragwo na perception ĩyo ya society no ndakena we ũrauga niĩ nyambe ndĩcirie ũhoro wakwa niĩ mwenyewe. I come first ugire nĩ niĩ ndereba wa mũtũrĩre wakwa. Nĩguo mũndũ ũyũ rĩ yes you have to wambe wĩtĩkĩre ũndũ ũcio nĩ wakũhanĩkĩra. Society rĩ ambũtie kũrora society ĩno because we society no ĩrĩa kũrĩ yakaga na yakuna magũrũ kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe na Jesu nĩaremanirwo nakĩo. No ugaga okaga kũrĩ okio nĩ ũndũ wa andũ arĩa nini arĩa agwĩka atĩa akũhonokia. Na niĩ rĩu ndĩ ti andũ othe and I'm speaking to that few people arĩa magũcenjia na arĩa magwĩtĩkĩra kwĩyaria. Koguo nawe wĩ mũyuthi rĩ even though kana nĩ ũretigĩra mũciari rĩ niĩ nĩ njugaga angĩkorwo nĩ ũretigĩra nginya friends ciaku itigakwanĩke to mwĩko ũrĩ write a paper if you are fearing your dad. Athuri merete tũgoti tũtũ twa thuti mũno gaikie hau harĩa ũramenya nĩ ĩkagia mbia ciake and then you leave. Ĩ ndarĩ rutithanie na karatathi kau athome dad ũmwĩre dad I need your protection as your son. This and this is happening to me in college, this and this is happening in high school. So mũciari nĩ mũciari ruo mwana rumenyagwo nĩ mũciari mũciari no react na thĩna wothe ũrauma kũ gĩko gĩkĩ rĩ ici nĩ topic ona rĩu tũrabatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria but unfortunately cia haha na ithuĩ na nĩ maũndũ marahanĩka mathĩna maya maumaga kũ hakinyire ha atĩ mũirĩtu mũhiki nĩ arerirĩria mũhiki na ama nĩ arerirĩria a fellow man. Twambe twĩtĩkĩre we are in a society where we have normalized and romanticized evils. Nĩ tũracelebrate waganu ũyũ atĩ nginya social media and medias you are seeing nĩ tũra advertise mũndũrũme mũno mũno ekĩrĩte short skirt akĩdance na tũmũ celebrate mũno tarĩ ũndũ wa bata areka. So mwana ũrĩa ũrona rĩ tamenya by the way true. Kana karĩa karĩ thimũ-inĩ ĩyo rĩ kana karĩa karona TV ĩyo rĩ karĩa andũ magonako gwĩka ũtaguo gatarĩ na knowledge na ũmenye kĩrĩa mwana arona arĩ mũnini ona akũra no arie ndakariganĩrwo. Nĩma. Niĩ no ũhĩtĩrio ũmũthĩ na ndiganĩrwo no kũrĩ ũndũ wekirwo Kũrĩ ũndũ wathomithirio wĩ mwana, nĩkĩo tũtarĩ twariganĩrwo rwĩmbo ta "Jesus loves is very very wonderful". Wonderful. No kũrĩ rwĩmbo ũtũraga wĩrutaga na ndũkanyita. Nĩma. Meciria ma mwana is very critical. So maũndũ marĩa society ĩrĩa tũrĩ tũra embrace maũndũ ta maya ayo, TikTok ta ici, tũrakora rĩu mũndũ, sorry to say, tũronire ona nĩ arahũrwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa waganu tũronire agĩthiĩ live arĩ naked and is a man doing stupid things. Kamenyama. Na andũ rĩu no gũclap magĩkomentaga, "Wow, good work, good work." Nĩkĩ? Gorgeous. Gorgeous, excellent job. Nĩ kũraka ndakara nĩ kuona rĩu society ĩrĩa tũrĩ tũra celebrate Nĩma, by waganu. the way, quite unfortunate. Series that people are watching. Nĩ gũkorwo batiĩ gũkorwo na regulation, tondũ nĩ ũrakĩona rĩu ona kuo no kuo no maragĩthũkũma mbeca we okuo. No rĩu rĩ, angĩkorwo tũgũthũkũma, we lose the entire generation. Cigũgĩthũkũma ihũthĩrwo nĩma. Ĩ nĩma, nĩguo. Angĩkorwo tũkũ advertise waganu ũyũ wothe nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, then we are losing the entire generation. Nĩ wakinya toraira ngoro. Wega, tondũ nĩ kũ imagine ũrĩa ndĩronire. Nĩma, society ndĩrathiĩ wega. No rĩu rĩ, tũrenda rĩrĩ kwĩ equip, nĩ tondũ no nginya tũgĩ survive thĩinĩ wa society ĩno. No nginya njeci ya child, no nginya mũthoni akaroka akamemerekia, no nginya ciana iria irakũra tũci bring up wega. Nĩ kuga haha nĩ harĩa twĩnyitie mwĩhotoro. Haha nĩho kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Andũ manyitane, akorwo nĩ andũ arĩa me kũrĩa society mĩciĩ-inĩ, mũndũ ũyũ ũrananga ciana ciao na kũmenderia ciumbũthũki na njohi ici, ai rĩmwe nĩ mũkinyaga handũ mũkauga, mũkamũbangĩra, mũkauga we are boycotting for this person, nĩ gũthiĩ nĩ athiĩ rĩu. Yarĩki nĩ ithũkia ciana cia community nĩgetha ĩgune. Akorwo nĩ ta maũndũ maya nĩ mario, andũ nĩ matige kũhingĩra. No rĩu rĩ, ithuothe twĩhithĩte tũkauga we are born again, tũretigĩra kwaria maũndũ maya nĩgetha tondũ wĩ mũhonoku. Aria, tondũ rĩu rĩ, ona then mũtikĩarie. Also angĩkorwo nĩ ta kũrĩa society rĩ, tũtige kũhonoka Sunday, Monday nĩ ithuĩ different. What do I mean? Sunday as a parent wĩ mũhonoku, you praise, you okay, but mwana waku ndũrĩ wa mu embrace atĩ tondũ e mũtaro, tondũ arĩ kũrĩa English ndũrĩ wa mu embrace. Ũrathiĩ kũria, sorry to say, mũhunjia, "Do you want hot water or cold water?" No waku ndũĩ kana anyuire cũrũ kana ndũĩ kana arĩnyua mahehu. So like abo Jerusalem yaku rĩ, nũ mĩakĩte? Oh, yes. Let us ask ourselves, andũ aya me society, Jerusalem gwaku nĩ wakĩte? Twambĩrĩrie Ũgĩthiĩ na kũrĩa gwaka gwitũ. kũrĩa, ĩni ũgĩthiĩ gwaka kũrĩa, ũgĩthiĩ tondũ nĩ mwetwo harambĩ ya 100,000, ũratwara 10,000 na mũthuriguo arahihinywo nĩ mũrimũ wa njohi harĩa nyũmba, atĩ nginya na gĩthũri nĩ kĩhingĩkanire kĩa mũthuriguo, no ndũngĩmũtwara thibitarĩ. Sure, surely kana mwana waku wa kahĩĩ akomete harĩa agũmĩirwo, nĩ wagire kũmũthomithia, no nĩ ũra afford 10K gũtwara kũrĩa ona igũrũ rĩu wendaga kwĩriragĩria ndũkarĩona. Ndĩrona nĩ ũracira wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthoni. Ũguo Jesse arauga nĩguo, ona niĩ ndĩ ta mwanake. Thengiũ mũno. Ken arauga ndangĩtĩkanĩria na ũhoro wĩgiĩ anake gũkorwo magĩthũkia mĩtugo gwĩkĩra stocking. Ũyũ nĩ anga ndanakenio nĩ stockings. Ũyũ ndakenagia andũ arĩa mekĩraga stockings na gũkua handbags, na arauga indeed you are living in a very rotten society. Keep up the good job. Thank you mũno. Ndĩrathoma ciothe iria mũratwandĩkĩra thĩinĩ wa social media. Ndarora kũrĩa mwena wa WhatsApp, onayo ndĩna message haha, na ũkanjĩra rĩtwa rĩrĩa wanyandĩkĩra na message nĩgetha ngamenya no thĩinĩ wa WhatsApp, tondũ ĩragĩũkerio message rĩrwo "Good morning", na niĩ ngauga "Good morning to you too". Thank you mũno. Patrick Gĩcũkĩ, nĩ ndona message yaku, asante sana. Ũgĩtwĩra you are a student and a mentor, waragĩria mbeũ njĩthĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa Jesse, asante gũkorwo agĩtũtara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ ngũhiũka nako kũrĩa mwena wa social media, kũrĩa tũkĩrĩ onao andũ maragĩtwĩrorera, na nĩgetha ngorwo ngĩgĩthoma message cigana ũna. Mũtitũ wa Njoroge, thengiũ mũno, ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Ansley Newton arauga tuned from Mukurweini, well done Jesse wa ET, thengiũ mũno. No nginya tũhũrane na njohi cia ibango, ũcio nĩ Kisukata, asante. Njohi cia ibango rĩ, na cia ibango ti kuga ici packed, well packed. Cia ibango nĩ irĩkũ rĩu? Tũkiuga cia ibango nĩ irĩkũ? Nĩ ici second generation matikio ici. CS Moses Kuria araugire atĩrĩ, augire atĩrĩrĩ, njohi ici cia below 250, they are not safe. Below 250? 50. 250 shillings? Yes. Itirĩ na Nĩ Ti kũrĩ safe. njohi ya 250. Ĩĩ, kakũrũmu karĩa kaninaga kama 220. Ĩtarĩ ya tiga ici cia kũringia rĩu ndikĩũĩ kana ici cia cuba ici cikunũragwo na open na tiga icio. Ici makari. Makari mekuo. Matuchwani. 220. Na ta ĩngĩ tuonire yanyitĩtwo anga kwanja ũrothiĩ na nyuki. Tathiĩ mĩena ya Nanyuki ũigue nĩ kũrĩ ngumo ya tũcohi twĩho tũrĩ marĩtwa bici bici. Na no twa cuba. Nĩguo. O cuba iria ya cuba iria cia Na kirĩti. ĩgacirwo na karatathi. Na kũrĩ hĩndĩ yanyitĩtwo ĩkĩrehwo Nyĩrĩ gwitũ. Ĩnyitĩirwo na rumoro na ndĩarĩ safe. For consumption. Yeah. Na rĩrĩ na Nairobi rĩu Nairobi nĩ njũĩ kũndũ we kũndũ itakũgweta ndanahĩtũkĩra rĩu ĩyo ũrauga ya 250 rĩ, githĩ ti gacuba kau gakuota? Ĩĩ. Kũrĩ andũ makaringa rĩu kerĩ gakendio rĩu karĩ half. Ĩĩ, kana agakaringa nginya atekĩrĩte tũmaĩ. Ndirauga kũnyua, ndirauga kwendia. Karĩ kaigana ũguo rĩu karĩ half ya ĩgathimwo rĩu nuthu ya nuthu. Na kũrĩ tũrendio tũigana ũũ. Surely, surely. Nayo rĩu nĩ chang'aa. Go to Chania River. Ndĩkĩrĩ ngumo kũrĩa Thĩka. Nĩ mũtu na maũndũ macio kuo. Kũrĩa rĩu ithondekagĩrwo chang'aa Nĩguo. na andũ ici. Nĩguo. Na mũthia ĩgakorwo ĩkĩenderio society na nĩ society ĩno ĩtarakĩdeliver na ndikĩũĩ njohi ĩkinyaga ha ĩgathũkĩra andũ na makĩria arĩa mathũkagĩrwo, very unfortunate, nĩ andũ arĩa marĩ na very talented. Warora tondũ ũiguaga mũndũ auga Ngai ng'ania witũ. Niĩ kwa njiguagĩra tha mwanake wĩ gwitũ. He is an A product, nĩ very genius person. No niĩ ndĩmuonaga ngamaiguĩra tha, but with time to kũrĩ athuri ndĩronire makĩmũciria tũrauga atwarwo rehabilitation center na njũrie thirikari rĩu tũke nĩ thirikari no ĩrũe mbara ĩno. Mũno mũno nĩguo arageria na ya Andũ aya moywo rĩ nĩ mamoya mamathondeka rĩ matikamacokie the same society. Tondũ nĩ ona wagi wa mawĩra nĩguo ũragĩtũma magĩkorwo oro ũguo. Nĩ mamwethere ũndũ mangĩka. Like niĩ ona no njũrie kaĩ Kenya ĩtagwo kazi kwa vijana ĩtangĩcoka. Nĩ those people were busy. Kazi mtaani. Kazi mtaani. Yarĩ busy. They walikuwa busy day in day out. Tondũ mũndũ ũcio aingĩra wĩra thaa 2 arĩinũka thaa 11 anogete. Athiĩ thambe aigua arĩ mũnogu anokorwo nĩ arĩnyua tondũ ndarĩnyua that excess atĩ tondũ nĩ arecia tomorrow no ndĩrendeka kĩ wĩra-inĩ, you see. Na rĩu haha rĩ ona tũgĩũkaga haha wĩra na nĩ wa endekithia wega mũno rĩ tondũ wagi wa mawĩra wĩkuo no tũtingĩiganĩra ithuothe mawĩra-inĩ. We have to deal with the fact that ona andũ nĩ magaga mawĩra, ona ndanakorwo harĩa nyumĩte na ngakorwo itarĩ na wĩra, no ti kuga itarĩ na wĩra nganyue. Ndũrona tũngĩkorwo na mentality ĩyo nĩ twate rũrĩrĩ. Angĩkorwo rĩngĩ ndahĩtũkĩire mathĩna manene mũno gwitũ mũciĩ rĩrĩa ndakũraga, angĩkorwo nĩ ndathiĩ thukuru-inĩ university wathiĩ kũrĩa ndwaga gũcemania na andũ a peer pressure hanyu nja irabu cirakwo thaka mũno ciragwĩto igakũheneria. Rĩu niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ, niĩ nĩ niĩ batiĩ haha rĩu kũikwĩpwo. Ĩĩ niĩ nĩ batiĩ rĩu matharaita mau mothe. One twambe tũcire rĩ mũndũ ũyũ nĩ aga wĩra. We nĩ woka na ngari yaku nene wainũka gĩcagi. Ngari mũthuri. Ĩĩ, nĩ woka mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ akwĩra rĩu nĩ woka rĩu gũkũ nĩ gwakĩagire maĩ we ũmwĩre atĩrĩrĩ ĩyo ona nĩ maĩ ona ngũthiĩ harĩa kũnyua ndĩũke ngũgũrĩre mũcuba. Surely nĩ tũrĩ andũ ta acio in our society. Mekuo. Handũ wĩcirie ũrĩa ũkwĩra mũndũ wĩhĩ na nĩma no ngwethere handũ kana no ngwethere kaũndũ ũngĩ ũngĩka mamwĩraga atĩ nĩ wakinya nĩwe ngwethaga twambe tũthiĩ tũnyue mũgima ũigua wĩ mũthuri ta arĩa angĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnyotete. Surely waka mũndũ ũcio kana nĩ kũmũmomora wonia mũndũ ũcio mũtũrĩre ũrĩkũ. Secondly, mũndũ nĩ aga mawĩra. Go back to the family, the same family where kwĩna ũthutũkanio wa mwana wa ciana. You see kũrĩ handũ ũiguaga mũndũ akĩrũgama na nĩ ngwĩciria wĩ mũkanitha ũkaigua mũciari agoka akonta nĩ kwĩna ka event ndatũmĩrwo 5,000 nĩ mwana wakwa wĩ Kajiado ndatũmĩrwo 10 nĩ mwana wakwa wĩ Nairobi ũyũ wa gĩcagi ona ndũramũ-recognize ta mũrũguo atanagĩtũma no ona angĩkorwo nĩ akũheire merĩ ugaga nĩ ndaikĩrĩria ndaikĩrĩrio nĩ mũriũ wakwa nĩ gũikĩrĩria matiugaga very true ũguo ũrauga. Ũyũ koguo ona rĩrĩa arĩ Aba ona I'm not appreciated, nginya the effort that I am making, I'm not appreciated. Kana rĩu niĩ itarĩ kĩndũ rĩ, ndironwo ta ndĩ mũciĩ mwana wa mũciĩ ũyũ. So what will I do? I will try na kũmonia nyue kuma bara mambe mekũnja maigua nani ndĩkuo niko kama mwanaume okay anyuĩte. But hiyo nayo ni very wrong mechanism. Hiyo nayo ni wrong tondũ warĩrĩ That's my nani boy child. ameumia? Nani ameumia ukifanya hivyo? Now that is the way we are coming hard to our families nigetha tũgĩtĩke tondũ nĩ twakĩmenirwo rĩ. Andũ aya maretha solution ũguo mũgambo wao ũiguĩke nĩ agĩũke ũguo. So nĩguo ndamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, the family and the society itself nĩ ramba nĩ kĩhumo kĩa gũtũma tũgĩkore anake me gĩtengera-inĩ gĩkĩ kĩa maũndũ maya tondũ rĩu you see that pain. Mũciari mwega nĩ ũrĩa ũkaga akauga atĩ ndatũmĩrwo 10 ona ti kaba ũrutĩre mũrũguo magana mau uge onake onake nĩ mũmũĩ wega mũno nĩ wakwa nyane mau agĩcemania na andũ amwĩra hi mamu wanyu ndũgĩkire wega mani ndũgĩtũrutĩire 5 matigĩũkire maitũguo. Ah, nĩ akwĩhũra ngoro uge ĩ kaĩ mathe anisapotaga atĩa ndananjonorithia. You see that nĩ akũigua kũrĩ kawendo. Nĩ ũrauga ũrĩa gũkoragwo. Nĩ akũigua kawendo. Ũraria maũndũ marĩa mataragio mabamĩrĩ-inĩ na nĩguo Nĩ gũthiaga. Akũigua kawendo. No, but the moment you discriminate him, onawe nĩ ũgwĩkora, onawe nyina nĩ ũgwĩkora mũrũguo nĩ agũka arĩ mbĩrĩrĩki. Na maita marĩa maingĩ, very unfortunate, andũ aya famĩlĩ ciria ikoragwo gĩcagi-inĩ nĩcio ona aya angĩ na nĩ brothers na sisters, no nĩo wĩragwo nĩwe ũramarugĩra, nĩwe ũramathĩnjĩra, yani ũrahana rĩu tarĩ we ũramatangĩkĩra. Na ũrĩ Ũkaigua mwana kaĩ waku. wĩra, na ũrĩ mwana waku. Aya tondũ nĩ marauma Nairobi kwanja gatherings aya makerwo ingĩrai nyũmba ĩrĩa nene mũhorere. Ũkerwo tũgĩthiĩ ũtunĩre ngũ na kũrĩa na nĩ wa kũu sure mwana ũcio akũigua atĩa nĩ wamwĩra akaunĩre ngũ arĩa nyina, koguo nĩ mwana wa wĩra. Ti wega. Watigĩrwo kĩrĩa Nĩ ma ti matiga wega, eh. Matiga gũkwĩra, "Mam, thank you." Ciana ici ti ũndũ wa ũrĩa wamonirie mũrũ wa nyina ũyũ wĩ haha mũciĩ ti wa bata rĩ ona matimũtigagĩra kĩndũ. Ah, irio icio ciuma thaka mũno nĩ weka wega nĩ kuna nginya ngũ icio nginya ona kagana ga kũmũtigĩra matinamũtigĩra. Nyina nĩwe watigĩrwo ehumba ciothe. We ũkĩhumba gĩtenge na ciana iria ingĩ mageragia kũhithĩrĩra kana karĩa. One day na nĩ njugaga they can transform. Andũ aya nĩ rekei tũmahe mwĩhoko, tũtigei kuona ngoma. Rekei tuone athamaki tondũ kĩrĩkanĩro gĩtiugaga Ngai Maigananio the. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wao no oke kũũrĩkia. They can change. Ĩ nĩma. Nĩ tũcenjie Ngai Jesu onokire ti ũndũ wa andũ arĩa ithuothe ithuĩ tũkĩhonokete nginya nĩ ũcio. Koguo nĩkĩo ahunjia mametaga ũkai tũhonoke tondũ nĩoĩ Jesu okire nĩ ũndũ wa amahonokie acio. Koguo we mũciari ũraikia ũrĩa arĩa na ndũraruta wĩra wa mwathani. Ndareka tondũ nĩguo gũthiaga harĩ ka video gakoragwo gagĩ trend kũrĩa mitandao-inĩ mambura-inĩ ma thigũkũ itanathoma message ĩrĩ haha no kona nĩ ma andũ arĩa makoragwo kũu icagi-inĩ ũrerwo ũnyue andũ a Nairobi manyue maĩ maya ma tũcuba aya angĩ mabange raini itangi-inĩ. Macai. Eh? Ũrĩa gũthiaga andũ a Nairobi itĩ cianyu ciĩ haha na inyuĩ andũ a gĩcagi kũrĩa marigũ-inĩ no mũikare kuo. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũretwo Jesse rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithuĩ tũretha kĩhonia na aciari nĩ moĩ mũkĩrwo tigai gũthutũkania gũthutũkania ciana gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Ciana reke cigananio ciothe wĩ kanyamũ no tarĩ na gũtirĩ hingo cikaiganana ona arĩa marĩ kanyamũ gatiko kaiganaine. Nĩguo. Kũrĩ na ciringi 101 ũngĩ arĩ na 100 na gũtirĩ hingo citikaiganana na nĩ ciana ciaku we wĩcirĩrie. Aciari nĩ twagĩkorwo tũkĩheo motisha tondũ Jesse araria maũndũ marĩa akĩiguaga. Ririkana, he is the voice to the boy child, koguo maya nĩ maũndũ marĩa maya nĩ makaya marĩa ũrehagĩrwo we na nĩ mwarakĩaria nĩgetha tũgakĩmũrĩka kũrĩa tũkĩrĩ tugaga ithuĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema na nĩ ndĩyo ngũgeithie nĩ Agnes Nyamiro Mwangi arauga unisalimie kwa TV. Agnes nĩ ndamũgeithia mũno. Eh, Nĩ asalimike mwarimũ. Hewani. Ah, nĩ mwarimũ mwena ũrĩkũ? South Teto. Ah, okay. Yeah. Asalimike sana Agnes, thank you muno. Ansley Newton arĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ arauga good work. Thank Keep you. it up kisukata no nginya tũhũrane o ĩyo nĩ ngũthomete. Alex Karanja arauga tune from Thika PCA Ngoingwa. Nĩ ngatho mũno. Ngoingwa nĩ kũrĩa Gũthomaga. Thika, eh? Gũthoma rĩrĩa nĩ ngĩrĩ gũkũ Thika njikaraga Thika rĩmwe ngainũka weekend. Oh, nĩ wa kũrĩa Thika. Koguo na ndĩ wa PCA Ngoingwa. Nĩ manyamũkĩrie wega. Monire hena kĩndũ thĩinĩ wakwa. Wow. Yeah. Nĩkuo wĩkaga atĩa? Ndũthakaga keyboard kana? Aca, niĩ ndĩ wa mwena ũyũ. Niĩ ndiũĩ kana ciakwa no ihote kũhũra, no mwena wa kanua ndĩ mũrathime. Ĩĩ, koguo kwaria, kũhunjia kana seminars kana? Kwaria na kũhunjia. Nĩguo. Ah, nĩ ũhunjagia? Yeah. Wow, nĩ ũhana. Ĩĩ, ũkĩrĩ mũndũ wa ngobia nyingĩ, nĩ wega ũguo. Christine Wangari arauga ngũgeithie mũno, ako tuned, ndũnauga wĩ mwena ũrĩkũ. Na Mũtitũ Njoroge nayo nĩ njamba ĩũkĩrĩte mũno ya mbeũ njĩthĩ. Yes sana. Karanga Nĩ chairman Thaki wakwa. Nĩ chairman waku? Yeah, wa Young Future Movement. Yeah. Acio kĩoneki kĩa rĩu mũrongoreirie kĩ? No Na nakorwo nginya. na mũtitũ, ehe. Rĩu tũtirakĩenda tũcoke kũrĩ icagi-inĩ. The message ndĩrauga haha rĩ, twambe nĩgetha we challenge the parents and the society itself. Yes, no nginya tũrĩingĩra macinani. Tũrakĩũra icagi-inĩ, icagi-inĩ nakuo nona tũkũrĩire. Ta rora ngathĩti ĩno nĩ The Daily Nation, ĩronania ũrĩa ũkĩa wĩkuo, na ĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rural, gũkũ icagi-inĩ, ũkĩa nĩkuo, the poverty 13.7 million. No nĩ ũthuthuria wa 2021, kwĩna ũkĩa icagi-inĩ. Rĩu kũnjĩra njoke harĩa kiugũ-inĩ hau. Kĩrĩa wa mbere, ũkĩa ũyũ ũrauma na rĩrĩ, niĩ ta Jesse ndarererwo gĩcagi. If I am toko ndarererwo kũndũ people marakuna magũrũ, for example, maybe you went in maybe ona kanitha-inĩ nĩ unirwo magũrũ, ndũra embrace wo. The moment wona kamweke ga kumagara Oh yes. ũke gũkũ Nairobi na na ũthereme, handũ ha gũcoka ũthiĩ kana ũthiĩ ũririkanaga kaũru karĩa wekirwo, ũgeciria kaba gũkũ embrace. Niĩ rĩu gũkũ ndaoka nda embrace ũtangwaingwa rĩ, ngũ appreciate andũ arĩkũ aya Acio manjoire, aku, nĩma, arĩa nĩma. makunire magũrũ matiganagĩria oro hau. Reke twarie ũira wa ma. Na nĩ wonaga andũ aingĩ, na nĩkĩo ũrona most of the churches in Nairobi, they are, nĩ mansions. Go to our villages. Oh yes. That's the reason people, mũndũ athoma, aririkana kaũru aneka kana society ĩrĩa ĩrĩa ĩmwe, ũgakũnjũka maraihu maraihu. Koguo andũ a gĩcagi nĩ mambe matheke humagia gathĩna kao. Mwaremwo nĩ gwaka na ithuĩ reke itumagare. Okay, #TheYoungFuture nĩguo ndĩrona kuma kũrĩ andũ aingĩ. Christine, thank you. Kamau Musenango ruga pamoja kuma kũrĩa Kĩamwangi Division, Gatundu South, Kiambu County. Na Timothy Gacau nĩ akũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũcio nake nĩ mũhunjia. Ndageithĩka. Alex Karanja nĩ tuona rauga ngũgeithĩrie Jesse, nĩ ageithĩka. Gacau akanjĩra Muthoni Kanyangia hapo, asanti. Caro Bildad arauga niko mitamboni gwĩtwo Jesse, thank you. Murugi Job, Murugi Job akoragwo gũkũ na kĩbindi gĩtagwo Mwĩhang'ĩri, acemanagia na njamba iria ciĩrutĩire gũtigĩrĩra nĩ ciagacĩra. Rauga ndĩraigua gĩkũyũ-inĩ no mbu maroria mũhari mũhũri wa mbeũ angiuma kũ narĩ thuna ciume ingĩ na thitima nĩ ciakĩũrire kuma Laikipia. Asanti. Kisukata jeshi nĩ itigane na njohi. Thank you mũno Nick wa Mũtitũ, asante. Good morning wĩ mwena wa Kitengela, twaicokia ngatho mũno. TTI ũcio nĩ Alex, asanti sana. Na ndĩrona Edith Kimani arauga arĩ mwena wa Thika, akauga mĩtambo-inĩ ngũgeithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Jesse. Mũhũri wa mbeũ angiuma nakũ na nĩgetha ithutũke ingĩ, eh? Tũigua ta tũngĩ clear, nĩ gũ clear stock. Wa mbere twambe twĩtĩkie, tondũ rĩu jeshi nyingĩ ĩno mũrakĩona ĩ kambĩ-inĩ. Surely rĩrĩa kwanja tũraigua yarĩtwo rĩu marĩtwa mangĩ, tũraigua ruo ruo mũno mũno mũno. Rĩu ĩkĩrwo anga na jeshi ĩno noyo yahũthĩrirwo nĩ andũ gwĩka campaign. Na rĩu nyambe challenge, nĩ twa challenge society, rĩu twambe tũ challenge atongoria aitũ. Nyambe ndĩmere jeshi ĩno ya kambĩ mwahũthĩrire ĩrĩ he class atĩ woka, tondũ nĩ ũramenya mũheci nĩ aroka, ũkĩmenya rĩu we jeshi no kũmĩhũthĩra wega mũno mũno ĩkũine. Surely no ndũrona tarĩ ciana Ĩkugĩrĩrie. Rĩrĩa yakugagĩrĩria yarĩ ya bata, no rĩu ndũrĩ ya bata. Nĩ wamambatĩirie icicio jeshi no ũkĩmerĩra ndũrahingia, wamerĩire matu-inĩ, no rĩu ũra deliver hell to them. Surely rekei atongoria aitũ nĩ mahe, nĩ tũĩ government nĩ kũrĩ igĩna cia youth, nĩ kũrĩ funds, rekei cikinyĩre mbeũ njĩthĩ. Na kwĩna ka Hustler Fund kau kau nĩ ũrikĩtie magũrũ kuo? Ndarikirie gũtest. Wagũthanda cigana? Matano, rĩrĩa yambagĩrĩria ya matano. Ĩĩ, no nĩ ĩrathiĩ yongererekete. Niĩ ndarĩ ho no ndambire gũtigana nayo, tondũ rĩ, ambe twĩrorere no tũrauga rĩu wa mbere, for us to fight this thing, let us involve mbeũ njĩthĩ in agricultural revolution, industrial revolution and technology revolution. Oh, yes. Nĩ tũkũhota kũhĩta mbeũ njĩthĩ. To involve mbeũ njĩthĩ ĩcoke mũgũnda-inĩ. Last week Friday ndarĩ Agri Expo ĩrĩa ĩrarĩ KICC. Ah, okay. Na ngĩ andũ challenge ũrĩa maugaga. Na jeshi, I hope nĩ mara take notes. Yeah. Ũrĩa jeshi ũngĩgakinya haha jeshi akinyĩte amerithia ngarama. Nĩ andũ aingĩ maiguaga expo ta icio ũkona ta cia andũ arĩa mena mabiacara, we ti iganda ũkĩrĩ nacio, Nĩ ndirĩ. ũrenda gũthiĩ kwandandũra meciria. Ignorance nĩ ĩkoragwo na mbeũ njĩthĩ, na rĩu mũndũ ona wikarĩire haha ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ ageciria nĩ Ngai waku ũraumanire na kũndũ, we nĩ kĩama, eh? Aca, nĩ mtu kujituma. Nĩ gwĩtũma. Eh. Koguo rĩrĩa ndathire ĩyo Agri Expo yarĩ KICC, ciũria iria ciarĩ kuo, andũ arĩa, I'm so sorry to say, twarĩ youth, oh, I think 15 expo ĩyo, conference ĩyo yothe. Koguo andũ youth ndĩrĩretĩkĩra kũingĩra sector-inĩ ya maũndũ ma ũrĩmi, gũthoma ũhoro wa farm. Ugaga nĩ ma andũ akũrũ. Rĩu rĩ, tondũ nginya nĩ ũiguaga nginya thoni, tondũ nginya andũ arĩa mana advertisaga maũndũ ma mũgũnda rĩu mũrehaga gathuri gakũrũ kena theci kana mũndũ wĩna gĩko. Koguo andũ youth ĩtĩkagia mũndũ mũkũrima. Yakĩũrĩria kũrĩma tondũ wa rĩrĩ niĩ ndingĩrehe mũndũ hana ndũĩ advert ndũngĩhana nĩ ĩrahenania. Na imagine ũhana ũũ na thuti ngũne theci, andũ makuona ĩyo nĩ acting. Ndetha mũthuri ũrarigĩrana no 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 metĩkĩrie kũrĩma ũguo ũrauga. Ĩni rĩu twambe macoke tuma involve in agriculture. And na nĩ ta interactire na foundation ya Smart Foundation ĩrĩa ĩtongoragio nĩ patron wao nĩ Charlene Ruto, twa interactire nao. Akĩnjĩra rĩu, for example, yanjĩrire ngae na mĩatũ 500 Ya njũkĩ. Ya njũkĩ. Koguo mũndũ ũcio rĩ, nĩ ambire gũcoka mũgũnda-inĩ. So they are trying to say nĩ marageria kũrehe vision yao ya mbere nĩ youth to farm. Na rĩu ndamerire in August magerie ũrĩa magoka niĩ gwitũ Yarĩ mũkũrũ. rĩ? Nĩ ĩrĩa yarĩ Friday. Ĩno ĩrarĩ kũ Friday? I think Wednesday, Thursday, Friday. Oh, Yararĩ yes. ya thikũ 3. Oh yes, oh yes. Na niĩ ndamanĩjire gũthiĩ Friday. Na ndathire ngĩlearn a lot, ngĩona to nginya in a white collar job, you can no ũtuĩke kĩndũ important nĩ gũcoka tĩri-inĩ, tondũ nginya no ũtuĩke mũrĩmi njorua wĩ mũndũ mũnini mũno. No I quote, wĩna capital, tondũ ndũngĩambia ũrĩmi ũtarĩ na capital. Nĩ ũrabatara bataraitha na kĩ. Koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ involve youth in agriculture by kũmahe capital ya gũcoka mũgũnda. Kũrĩ ũranjĩrire ndĩmwethere mĩtĩ ya mĩkorobia, na ndĩrahoya Ngai mahandeithie, na ndĩramwĩra niĩ ndigũkũhe mĩkorobia twĩ gwoka ngũnengerere taũni, ndiũĩ kana ũgathiĩ kũmĩhũra. Ndaugire nderie Ngai andeithie kũrĩa ngaruta mbeca ndĩmwĩre mĩkorobia ndĩnayo ta 10 ĩti mĩaka ĩrĩ ĩgũkũra ĩno ya hacia. Ndĩmwe tũrathiĩ nayo mũgũnda ndige nĩ aingĩra mũgũnda. Wamiumbĩka. Kĩrĩa ũranjĩtirie niĩ ndũnanjĩ anjĩ niĩ ndũkahe cai, thiĩ tu ũnjethere mĩtĩ. Ndamwĩra nĩ ai, you see, kũrĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ ara ena wendi, but rĩu mũtĩ ũmwe nĩ araremwo nĩ kũ afford. Koguo I urge the government, youth nĩ kũrĩ maretĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ. Let them come to you, the youths. Akorwo nĩ sports, nĩ mama support you, let's empower the youths in their sports. To kwanja niĩ njugaga kwanja rĩrĩa kũngĩkorwo na competition, akorwo nĩ ta gwitũ nĩ kũrĩ ward nyingĩ, Mũkũrũ West mũkamaĩra ĩhĩ, Mũkũrũ West rĩ, kwĩna competition ya teams nĩgetha tũrute kĩ, tũrute the winning team. Andũ acio marĩtũra practice evening, so they will not have time for idleness. You see, andũ acio nĩ marĩkoragwo very active nĩgetha makinyĩre kĩ kĩheo kĩu, then mũgacoka mũgakĩrehe ina constituency level. Timu icio ciothe ciarĩ ina ward level rĩ, mũcirehe ciũke competition nĩgetha kwagĩa kaũndũ kau rĩ, I think youths nĩ marĩkoragwo marĩ busy. Akorwo nĩ ta mahenya oro ũguo, tũmaũndũ rĩu wonaga niĩ, for example, ndarĩ na project ndarĩ nayo ndĩ high school, but when you lack support rĩrĩa waingĩra college kana rĩrĩa uma form 4 rĩ, cikuagĩra hau. No mũndũ akorwo ekĩrĩte meciria mothe hau project No rĩu icio. a watu tuko nao bado wako huko, marĩ kũu kambĩ-inĩ, arĩa marĩ na project marĩ high school. Nĩguo. No No rĩu- irio meciria-inĩ. No, irio meciria-inĩ. Koguo mũndũ ũyũ nangĩtua kũnyitwo guoko hanini rĩ, no tũ ngwĩciria tu no tũkorwo twĩ hanene mũno. So I urge the government, reke tũtige kuona kajeshi ĩrĩa kũmĩhũthĩra. No rĩu no makenaga rĩrĩa maramahũthĩra ũguo makamadamp. Ũkahũthĩrwo wĩ blogger, ũkadamp. Oh yes. Surely, kaĩ tũkĩrĩ ciana cia Na nyau. maandamano-inĩ ũguo kugĩrĩria na kĩ. Tũrĩ ciana cia Mbeũ njĩthĩ. atumia ma. Nĩ tũtige kũhũthĩrwo ũguo. Mũtongoria nĩ ũrĩa we-empowerga the society, na ku-empower the society nĩ kũ-empower the youth. Njugaga nĩ ithuĩ political climate. Ya ũteti, ya ũrĩmi na technology. Koguo nĩ tũhũthĩrwo wega. Na twahũthĩrwo wega, Kenya ĩno nĩyo maũndũ maya twĩriragĩria gũthiĩ nja wa bũrũri, no twake America itũ gũkũ. Oh, yes. Ona andũ angĩ nao mathamage moke gũkũ onao kũ learn more if we engage youths in several activities. Okay, asanti. Munio nĩ akũgeithia mũno rũguo ũracira wega mbeũ njĩthĩ, keep it up, thengio mũno. Na Prince Kirori oro hamwe na Buda wa Mai marauga ngũgeithia ciothe arĩa othe Ndageithĩka. Mũratwĩrora kũrĩa guothe mũrĩ, asanteni sana. Ndereti ĩgĩthiĩte wega, no harĩ kĩũria ingĩenda kũria. Tayari kũrĩ arĩa makĩrikĩtie magũrũ nĩ maranyua njohi thaa ici tũraria, ona matiragĩtwĩrora tondũ me mũng'etho, na ti atĩ gũtiũĩkaine kũrĩa kũhingũragwo tene, tondũ mũtutho nĩ agĩũkire na watho warĩ mwega mũno wa njohi na irabu ciambagia kwendia kumanagia na thaa 11, no ũkona kũrĩ andũ magĩkungirie mawaganu macio mothe, na maũndũ maya nĩ mekĩkaga harĩ mama pima arĩa metagwo mama pimas, mahingũraga tene mũno, na nĩo kamjeshi gathiaga gakaruta roko na rĩu thaa icio na matiragĩtwĩrora, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ makinyĩria ũhoro ũyũ o kũu maranyuĩra. Nĩ atĩa mangĩkwo haha? Twarĩrĩria mũno arĩa tũngĩgirĩrĩria, arĩa tũngiuga matianjia, aya manjĩtie, nĩ atĩa rĩu tũngĩka, tondũ mekuo acio marakoma mĩtaro, aya marathiĩ makabunja ndirica, makendia scrap metals? Nĩ ũnjũĩ, nĩ ũiguĩte kũu Rware ũguo nĩguo gũthiaga? Kesi nyingĩ mũno. Andũ marendia mabati, ũkona mwana nĩ akũra mabati, nĩ endia thaburia, nyina akĩinũka gũtirĩ thaburia. Ngũkũ ciene. Cienjanirio. Yes, ngũkũ, ngũkũ ici wa ngũkũ tũire Kĩrĩnyaga, tũire tũmĩthomaga mohoro-inĩ, mĩrwo taguo. Njohi cirathiĩ igathikũrio kwa andũ makĩruga, angĩ makona protection ya andũ acio, ũrĩa ugire kwĩna backup thutha wao. Nĩ atĩa tũngĩka kũrĩ aya rĩu tayari me hau? Nĩ kĩhonia kĩrĩkũ kĩu tũngĩmahe? Harĩ namba ĩkoragwo ĩrĩ 988 na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ safe. 988. Ũngĩtũma message, we wĩ hau wĩ community, wakora mwanake ũkomete rĩ, tũma message uge in this community hana, uge for example opposite a certain shopping center hena mwanake ndakora akomete. Nĩ we wĩ safe, o mokaga, they will not deal with the tagwo atĩa, matiko deal no, na, na, mu- na, ma, nawe amatikwenda kũmenya we no. Rĩu mokaga kũrĩ mwanake ũcio watũma message ũcio, gũtirĩ kĩroko wakora anake makomete. Acio a report nĩo mokaga magakorwo. Ũkamba kũhonjwo wega, nyamũ ĩno nyuire kũ kona, tũtware. Now they deal with the person. Ũguo nĩguo andũ mangĩka. Ya wakora mwanake nĩ anyuire, nĩgetha tũkĩrigwo atĩrĩ kaĩ ena license ya kĩrabu kĩa mathaa 24, kana nĩ aya nginya ingĩ ciendagio na bagi. You see decent ladies, mũndũ very decent, no kĩrĩa akuĩte bagi nĩ njohi arathiĩ akĩendagĩria andũ. Ĩni na mĩtong'i. Bas. Andũ nĩ mathũkire. Andũ nĩ mathũkire. Rĩu ũkona nĩ tũrenda gwĩtongia mũno, no nĩ tũranina generation ĩrĩ yothe. Very true. Na mũndũ ũyũ nake ũyũ ũraenderia andũ aya tũcohi tũtũ kana tũbeko tũtũ rĩ, ũngĩmũria kana nĩ arĩa nĩ ũrĩa camaga, ndaũĩ. Aingĩ matinyuaga na matihũthagĩra. Harĩ mũndũ wanjĩraga atĩ mwendia wa njohi yarĩ ho cang'aa rĩ, nĩ mwendia wa cang'aa. Kĩrĩa ekaga ye rĩ, amendagĩria cang'aa, no aikarĩire cuba, aikarĩire sinatabu yake, akorwo anyitĩte Guinness. You see, ndũraigua kaĩ andũ magire ũmũndũ. We ũranyua nyamũ ũramenya ndĩ safe harĩ we, no ũrenderia ciana ũciroragĩria ũguo. We no kũmera ũramera ĩkĩrĩa pesa kĩmanengagĩrĩria kũ. You see, nĩ andũ rĩu twambe tuge atĩrĩrĩ, andũ mambe magĩe ũmũndũ. Surely. Na tondũ campaign ĩno ĩrĩ igũrũ mũno na deputy president rĩ, na nĩ mathabu akĩhũrithanĩtie, akona gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gũthira kĩrathira, mbeũ itũ nĩ ĩrahuka, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, tondũ twanakona initiative cianakorwo kuo, kwanakona ka soba kũrĩa Kiambu wa Waititũ, na kinyagia ũhoro wĩgiĩ licenses arĩa makoragwo magĩkĩendia njohi, nĩ gũkoragwo na board icio ciothe na cia kũmahe marũa na maũndũ macio mothe. Tũkĩona mĩkakati ĩyo nĩ yagathĩkwo, no tũtirĩ twakinya hau, na ndĩragĩciria nĩho deputy president aronire oerere gũthiĩ na mbere. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre rĩ, nĩ atĩa abatiĩ gũkorwo agĩka? Tũbatiĩ rĩu twĩke atĩa rĩu twĩ ta bũrũri, tondũ maya nĩ mathĩna? Tũburi nĩ tuongererekire Mount Kenya region, atumia maratigwo matarĩ athuri, athuri magatigwo matarĩ atumia, rĩu thikũ ici nĩ vice versa, ciana nacio igatigwo itarĩ aciari, na andũ magagĩtonga o gũtonga, tondũ ũguo wauga tũrĩa tũbatiĩ nĩ ihinda rĩu tũbatiĩ tũnyitanĩre ithuothe, o ũguo tũrakĩgeria gũkorwo tũkiuga. Wa Thirikari tondũ nĩ ĩhotorete kũrũa mbara ĩno rĩ, if they are serious, let's not deal with the irabu. Let's deal with the manufacturers. Arĩa, tondũ andũ aya mahũthagĩra kĩndũ gĩkĩ nĩ ũndũ nĩ ũndũ kĩna access. Tũtikĩambe tweherie access ya na nĩ nyamũ ĩno. Kĩhĩtũkirio kuma o harĩa. Na nĩ kĩhĩtũkirio oro harĩa. Angĩkorwo if they are serious, let that, reke makĩrũe kuma harĩa kĩhumo, tondũ yakĩrũĩrwo harĩa kĩhumo ndĩrĩkinya gwitũ Nyĩrĩ. Ndĩkinya gwitũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Secondly, akorwo nĩ ta nyamũ ici bangi na kĩrĩ cirendio nĩ andũ, tondũ nĩ mambe madeal na magodfather arĩa magitagĩra andũ, endia aya megũkũ macinani. Magodfather aya othe me haha, tondũ nĩ mokĩũĩkaine, thirikari nĩ ĩkĩmoĩ, ti atĩ thirikari ndĩũĩ, tondũ tũkĩragwo nĩ ĩrĩ guoko kũraihu rĩ, ndĩkĩndiru nao othe aya magitagĩra andũ aya megũkũ macinani. Tondũ mũndũ ũyũ wa macinani wonaga anyitwo, thutha wa wiki 2 nĩ acokereria biacara-inĩ yake. Na agacoka nginya akehũra gĩthũri, akamwĩra gũtirĩ kũndũ kũnene mũngĩhi mũngĩndwara. Bas. So tũtikĩehererio godfather, na twehererio nyamũ ĩno kuma o harĩa kĩhumo, handũ ha kũhũra PR in public, tondũ no tũhũre PR nona tũtitũkĩra andũ tutapigana na pombe haramu, no tũthake PR thaka, no nyamũ ĩno no ĩra access. Oh yes. Twambe tweherie accessibility. Na nĩ tũgwĩte tũngĩona nĩ yeherio accessibility ya nyamũ ĩno, no twĩtĩkie yes, kwĩna kaũndũ karekwo. Ĩ nĩguo. Ndakena kũigua ũkĩrĩ kanitha-inĩ, na ndĩrĩa ngũgeithia Pastor Mimiosis KST Sacco, arauga ĩ mĩtambo-inĩ mũno, na ndĩrakena tondũ ũkĩrĩ kanitha. Kanitha nĩ ĩrĩ na handũ ĩngĩnyitĩrĩra, Nĩguo. ĩteithĩrĩrie nĩgetha tũkĩrũe ĩno twĩ ithuothe. Nyambe njuge ndĩ mũpresbyterian, na nyambe njokerie kanitha wa Presbyterian ngatho, tondũ Sunday nĩ macetete ĩrĩ Drug Awareness Day. The coming Sunday? Yeah, this year 25. Ah, okay. Nĩ PCA ciothe nĩ gũkorwo ikĩhold campaign ya kũhũrana na njohi. So I think the church playing a major role, tondũ nĩ gũgĩthiĩ ĩ create awareness to the public. Na nĩ gũcoka kũrĩ arĩa ũrona maroya ciana iria mangĩhota cigana ũna, ũkona mauga tũgũtenga kĩgĩna kĩigana kũrĩ anake tũronire me bright marĩ aitũ. Maybe arĩ wa Sunday school maramũkora rĩu in glitters, ũkona mauga ũrĩa tondũ arĩ wa witũ rĩ, reke no tũtenge kĩgĩna tũmũtware rehabilitation. We are seeing the church. Koguo tũtingiuga kanitha ndĩraruta wĩra ũcio. Na nĩkĩo wĩigua ndauga nĩ ndĩra appreciate kuona ũguo kanitha ya Presbyterian ĩraugire. Na ndĩrauga I will be part of it. Akorwo nĩ magathiĩ kwaria na kũu mũingĩ-inĩ, niĩ ndikaremwo nĩ kwaria. Ĩĩ. Harĩ ndagĩtarĩ ngũkuonithania nake, nake rĩ akoragwo na rehab, arutaga wĩra mũno kuma ngoro-inĩ, arĩ na card ĩtagwo Elizabeth Jani. Rehabilitation yake ĩtagwo Safe Care Haven kũrĩa mwena wa Dumberi, Kiambu. Nĩ andũ arĩa rĩu ndaigua mũgambo-inĩ rĩu ũmwe nake gũtetera that boy child ũcio ũthinĩkanĩrĩire harĩa nĩ njohi, na amwe nĩ makoragwo marĩ willing kuma, no nĩ kũremwo. They are nĩ aremwo very mũndũ ũngĩmuoya. Willing kwanja harĩ wanjĩrire ma ima ndĩna mĩaka 27 na ndĩrona ndĩrakinyia 30, na iguo ngĩthakarire tũirĩtu nĩ njũĩ kũcogotha, no rĩu ndigagwo agũka akome harĩa ngomaga thĩ, gathaburia nĩ kamwe nĩko karugaga kahiũhagia, ngĩmũiguĩra tha, ngĩona surely ũkona mũndũ bado arĩ na intention ya mũtũrĩre. Nakona mistari. Na ĩ tondũ anjĩra ah ndiremagwo nĩyo, no rĩu akinya kũnjĩra ndĩmũhikie nyitũ gwĩtanagĩria hau. Ĩ nĩguo. So ũkona Ĩyo na ithuĩ nĩ tũroraga, ndũĩ ndũĩ rĩu rĩ ndingĩkĩigĩrĩra mũrigo naniĩ, koguo tũbatiĩ gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki ithuothe. No unfortunately mathĩna maya to matirio kũrĩ o boy child, marĩ kinyagia kũrĩ girl child. Ndiũĩ kana nĩ ũcemanĩtie na airĩtu onao makwamĩte kũu. Nĩma. Rĩu gũgĩka atĩ andũ aya, so let's say me very willing, koguo nĩko andũ arĩa makũhota, arĩa magũteithĩka rĩ, rĩu to ũigua mũndũ akĩaria rĩ, ũngĩ kwanja aranjĩrire niĩ ndĩna mĩaka 27 rĩ, thiĩ makarihabu mĩeri 6 rĩ, njoke njokio kĩrathi. Kwanja ndahithaga akĩnjia njoke njokio kĩrathi, ndigatwarwo technical tondũ ndikũnyita gĩthũngũ thaa ici nĩ ngũrire. Ndwarwo vocation training school tondũ mwarimũ nĩ agũndaũrĩra nginya na Gĩkũyũ. Oh yes. Ngie gakothi ka carpentry, nyika na nyone kabeca kanini, nyita makanini ndacenjia. Kona mũndũ ũcio arĩ very willing. Arenda kothi ya moko. Arenda kothi ya moko, ũkamũria wagire gũthoma nĩkĩ, ũkaigua gamba gwitũ no nĩtathomithirio tondũ nduĩtwo mwena wa mzae na mami, na mzae nĩ apacire, koguo mami nĩ ndonaga ciana cia mwena wa mzae tarĩ cia bata. So like mwana ũcio ũkona ara regret from the family ũrĩa njugire family nĩ ikĩtie ciana imwe kĩ nja. So mũndũ ũyũ rĩ, the way angĩteithĩka rĩ, mwanake ũcio nĩ ndĩrauga the way angĩteithĩka ta makare, tondũ nĩwona ena passion. No nĩ akwenda gũthoma tu no no igua akwenda na mĩaka 27 ndaratambũra mĩaka arona no njoke kĩrathi no ndienda tekniko to gĩthũngũ ndikũnyita no atwarwo Ome ona 27 to mĩingĩ nĩ agũthoma na neke kĩrĩa gĩothe arenda. Koguo jeshi rĩ nĩ oyo mũthuri wetagwo nĩ Mĩrũngĩ kana etagwo ũũ ũkũrika the old guy ũrĩa wathiaga na twana thukuru guka wĩho wĩna mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka I think 70 something gĩthomo gĩtithira koguo mũndũ ũrenda gũcoka kĩrathi rĩ koguo thirikari nĩyoe nĩũke tũhatĩre jeshi ĩno nĩ matware kũrĩa rehab wakwenda gũcoka kĩrathi acoke wakwenda kũrĩhĩrwo vocation training school nĩ athiĩ koguo nĩ oyo atwarwo wakwenda gũcoka mũgũnda nĩ oyo aheo capital acoke mũgũnda na tũgĩthaitagĩra acio rĩ aya nao matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa nao tũkĩmarore mũno mũno kwanja rĩu acio nĩo tũramũrĩka nĩho tũrauga mathukuru-inĩ nĩ gũthio oh yes ma kanitha-inĩ nĩ rĩu ihunjio tukihunjagia guthii iguru ri ni twambe tuhunjanĩrie ũhoro wa Earthly Kingdom mĩikarĩre ya gũkũ tondũ rĩu wakĩaga gũthomithia maũndũ ma mĩikarĩre ya gũkũ thĩ ona igũrũ rĩu ũtagagĩkinya ndũkariona ĩ tũtige kwĩranaga atĩ igũrũ no tũgathiĩ no tũtiramba kwĩra andũ gũkũ thĩ mũikarĩre hana atĩa nĩguo. Asante. Nĩyo nĩ Daniel Njogu ngwĩre keep up the good work, thengiũ mũno na Purity wa maĩ arauga Gaturi Murang'a well represented kaunti ciothe iria mũratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ asanteni sana. Twĩna mũndũ ũretwo Jesse wa Iti na ũyũ ararĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno mũno ndĩraigua boy child ĩ ngoro-inĩ yake na nĩyo ararĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wĩ hau tiga gũtindĩkĩrĩrwo nĩ mathĩna we aria aria wega mũno ahutie kinya arĩa othe makoragwo makĩenderio guoya ĩ ma threats mau ambire auga we nĩwe ndereba wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngũkũhe kanya gaka tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nderwo ngũgeithie mũno nĩ Jane wa Gĩthũrai na nĩ ũraruta wĩra mwega. Thengiũ mũno. Rĩu ũkoragwo mĩena ĩrĩkũ? Personally thaa ici ndĩ Thika but I do travel nĩ ũndũ wa Nyĩrĩ tondũ kũu nĩkuo kĩhumo gĩakwa kĩrĩ na nokuo mama kĩrĩ no most of the time ndũngĩenjaga mĩena ya Thika nĩguo nĩguo. No nĩ ũrĩkĩtie thukuru nĩ ũrĩkĩtie kana nĩ kũrĩkia second year? Wĩ second year ngĩka quantity survey. Oh yeah. Ah kothi ĩyo nĩ ĩrĩa ya mathabu na andũ ĩyo ndĩendaga itherũ yendaga mũndũ ũrĩ sober nĩkĩo itangĩkĩhota kũringa kong'o ndũngĩroka ĩyo ndũngĩkĩhutia kong'o tondũ no nginya mathabu ũithĩrie nĩguo nĩguo. No rĩu rĩ nĩũrona kwĩna ũgwati atĩ rĩu mbeũ njĩthĩ you can imagine rĩu harĩa wĩigĩtwo hau ũrathoma hatuĩke no make a slight mistake ta imagine kĩo kĩu gĩothe gĩgĩthiĩ thĩ nĩ ũrona no hakorwo na ũgwati ta ũcio mũno. Nĩ ma tondũ hata ũngĩroria mami kaburi-inĩ nĩ kũtarania mbeca iria ahũthĩrĩte nani ĩno ndingĩtĩkĩra nĩguo. So we have to be keen very keen tondũ alafu mahitia mangĩ kũrĩ andũ mangĩinĩte trust in me the society tondũ nĩ ĩrona there is a bright future ahead then make a slight mistake andũ rĩu ona ndaũraga nginya anake aingĩ ngoro you see tondũ kũrĩ mũndũ maybe ũranjĩrorera ta role model wake then the moment ndamake slight mistake akuga ai ona nĩ toka ngakinya hau njĩke atĩa so I have to ona nĩ rĩu ngoro cautious na challenges nene mũno nĩ wĩtangagwo to bash wega no rĩu ona nginya icitagwo atĩa nyamũ ici freshers night ũkĩrwo nĩ mũndũ twende freshers night anga twende bash niĩ nĩ ngwĩraga bas nĩ wanjĩta ĩ ndahenda ithaa rĩu rĩmwe raini ĩyo kũhũrĩire nayo ngamba gũkũhoreria nginya rũciũ kĩroko ngakwĩra rĩu ndikĩnyitirwo nĩ kajamu bara-inĩ ngwĩringagĩra nyũmba thaa 8 rĩu handũ onakorwo tũrĩ ahonoku nĩtũhenanagia rĩmwe nĩgetha wĩhonokie wĩhonokie wega mũno ugire we nĩ ũrĩa wambirie ugire we nĩwe ndereba nĩguo wa mũtũrĩre waku. So I have to find all means tondũ ndikwenda angĩkorwo ngũthiĩ njoywo video nyanjie gũtrend na nĩ wakĩra social media nĩcio ici wanjie andũ gũtrendithia makiuga ũyũ nĩwe waragia ũhoro wa njohi cia ibango na nĩwe tũranyua na you see like I don't want I have to avoid silly things nĩguo no no na ona ona ũtagũtrend rĩu we mwenyewe rĩu mbere nĩwe kinya rĩu na ona conscious yakwa nĩ kũnjĩra nĩ ũrahĩtia tu warembo na vile siku hizi tunajituma kujituma wa mbere kwanja kuma rĩrĩa ndaumĩrire monire rĩu mwanake ena mbeca but I ndikwenda kũhũthĩra tondũ ĩno nĩ thiri ndĩmahenagia ĩno nĩ ya family no I know ndagũrire ya kuma kũmamba kũmera we nginya iburĩki o aya ĩno nĩ ya gũtica please mũndũ anjũria are you married yeah no ũramenya wĩ married chini ya maji ĩ tondũ nĩ Mũingĩrire inbox, maybe nderwo heane namba. Ndũgũgĩte karĩa karoka gakĩrĩ serious, karĩa ndũgũgĩte kĩrathimo gĩaku o ũguo ũtakũmenya. Ndirĩ na ihenya rĩa kũhikania. Ndũrĩ na ihenya, wĩna I'm priority still, I'm ciaku. still very young. Maybe yagĩũka akorwo nĩ akũnderia na acoke arĩrie andũ aitũ. You see, Nĩguo nĩ ma. Ndirĩ na ihenya no, kwĩragwo haraka haraka ina baraka. Ihenya rĩrĩ takorwo ngũthiĩ hĩngĩrwo gatagatĩ mũtũrĩre wakwa ũbaragacane. Oh yes. Always the best na Very true. Yeah. Haya, ciugo cia mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngĩũĩ aingĩ matinagĩkena makĩria mũhĩrĩga wa Sara, no ndũngĩkĩaga ciugo igĩrĩ cia kũrĩkĩrĩria tabarĩra. Nĩ tũgwethananga nawe na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũtuĩka tawa na kĩmũrĩ gũkĩrĩ bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩma nĩ kũrabatarania andũ makorwo makĩarĩrio maita kwa maita, na nĩgetha arĩa nao marakĩona ta magĩkinyĩte mũthia makĩmenye nĩ kũrĩ ona ihinda rĩngĩ. Nderwo ngũgeithie mũno nĩ Elijah Mũrũgami oro hamwe na Kabildad, acio nĩ matwandĩkĩra message. Kũrĩ mũndũ wetwo Darlin K, onake rauga ngũgeithie. Michael Karuga, asante sana. Mũtito wa Njoroge, nĩ ngũthomete yaku othe, na Boni wa Hiũ marauga ngũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndereti njega mũno. Yes, tukĩrĩkia, Helen Nyakianda wa Njũgũna, Jane wa Gĩthũrai, wa Mũtito, Elijah wa Kĩmani Kandara wa Kĩamara comedian, asante sana. Na nĩ hakĩrĩ rwĩmbo rũmwe akĩinĩte, ithuĩ nĩ na taranda ciothe twĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Kanya nĩ gaku tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya igagũrĩro, na nĩgetha ngĩkorwo ngĩgĩkuohora. Yes, arĩria mũkenya na ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkia. Nyambe njĩre mũndũ mũnini, tambe twĩmenyerere, tũkorwo twĩ very cautious. Menya o ũguo njugire, ngari ya mũtũrĩre waku nĩwe wĩnayo. Wĩkĩre maguta, ũgĩcenjagia, ũgĩkagĩra spare part nĩ thĩna waku. Rĩu menyerera ngari ya maica maku ndĩkaharagane oro rĩu tene wĩ mũndũ mũnini. Asante. Kerĩ, mũciari ona handũ anahana atĩa, itĩo itigũragwo. Tũtĩei aciari aitũ. Niĩ nĩ njugaga we respect our parents very much, ona mahana atĩa, tondũ hau nĩho twambaga kũrĩra ikinya. Twenda ũkona baba guo kĩrĩa arakwĩra ta gĩtarĩ gĩa bata. Ũgĩ wa mũciari nĩ wa goro mũno, ũgĩ wa mamu wanyu nĩ wa goro mũno. Njoke njĩre aciari a mwena wa Sara, inyuĩ mũmenithagia ciana cianyu kũrĩ maithe, nĩ mũhĩtagia. Nĩ tũrona twanacemania na athuri aingĩ magatwĩra ciana ciao itimonaga ta irĩ andũ, nginya ona mwana no amũkirikĩre tondũ nyina nĩguo amuonirie. Tũtigai kũmenithania ciana kũrĩ ithe, ona arĩ mũru atĩa, no no mũthuri wa ciana icio, no ithe wa ciana icio. Niĩ ndũgama na nĩkĩo ũraigua ngĩtetera mũno boy child mũno, to athuri acio no boy child na no magĩtũrerete. Oh yes. Na gũtirĩ ũndũ hĩndĩ ngingo ĩrĩa yakĩra kĩongo. Oh yes. Koguo rĩ, tũtikegitĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ itugĩ cia mĩciĩ, ithuĩ boy child. Na mũthuri ũgĩkũyũ maugaga we are the high priest, na inyuĩ mũkĩrĩ high altar. Koguo kĩgotho nĩ ithuĩ, so tũmenyererwo tũ boy child. Na njoke njĩre andũ a PCA Ngoingwa, I'm very proud of you. Support ĩrĩa mũhete, mentorship ĩrĩa mũhete, na mbeũ njĩthĩ nginya arĩa mũhete ũigĩrĩrĩki ndĩmũtongorie. Gwakinya nĩ NCTSA, MCCA, Nyeri, the Young Future Movement ya Elijah Mũtito wa Njoroge. Oh, Thengiũ yes. mũno nĩ ũigĩrĩrĩki ũcio mũhete. Ngĩgeithania ngeithie Ngai yakwa ya kerĩ, my mom. Rĩmwe ngũtambũrĩte tondũ kũhe rũtha nyumĩre in public nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. No aheire rũtha nyumĩre kũrĩ andũ ndĩmarĩrie na kũni support, support ĩrĩa nyonete, tondũ tiga nĩwe na wendo ũrĩa ũnyonetie nĩ ingĩakuire ngoro tene. Ngeithie andũ a harĩa Ngoingwa Classic, wa Ijo. Ndakwĩra ngeithi ũgũtũmĩtwo na kĩrĩa. Wa Ijo wa Makara. Na chairman wa wanduthi ũcio mariganĩtie na wa Ijo. Na Jude Kimani, mũyuthi wa kũrĩa Ngoingwa PC. Na yuthi othe tũcemanie Sunday arĩa tũkĩaranĩria maũndũ maingĩ. Oh yes. Ngeithi nĩ nyingĩ. Ici itirathira. Ngeithie kayũ nyothe. Thimũ-inĩ yaku ndaigua cikĩgamba ti ti. Makĩenda ndĩmageithie ta kĩcukata, ndamageithia. Ndĩmere next time. They're still next time. Oh, and yes. greet them. Nĩma. Nĩguo. Tũngiuma na ihinda nĩ tũngĩamageithia othe, no nĩ thengiũ ndaigua uma na mbathi ng'ima ya ngeithi. Ndũĩ watwĩra atĩ nĩ ithuĩ ndereba, niĩ kĩu ndirariganĩrwo, na uga twĩ ndereba a ngari citũ, na niĩ yakwa kumanagia na ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ nderwo nĩ Jesse yakwa nĩ ndĩrambatia icicio, ũguo ũngĩngora wone niĩ ndirageithĩka ũmenye ni macicio nimepandisha. Na nĩtwakena mũno kũnyitanĩra nawe. Ndacokia ngatho mũno. Asante na Nĩ karibu kũhe tena kanya. na tena. Asante. Ah, nĩ ũraruta wĩra mwega. Thank you mũno. Kinyĩro hau. Nĩguo. Jitume kabisa, na ithuĩ mĩrango nĩ mĩhingũre, ithuĩ gũkũ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema, na hĩndĩ o ciothe nĩ tũrĩgĩgwĩtaga tũgĩkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra. Asante sana. Asante. Ndacokia ngatho. Thengiũ mũno nĩ arĩa mwakorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa session ĩno tũkiuma nayo.